ati nie negothie thiete rwimbo rwega muno we Gordon karibu sana kwero atia tugitithanagia nawe uri ho mundu itu ndi hodie na uru ndiriganga kwaria kuma kugia na maundu maria marari ku wiki hituku ndo yari fitina ya gikonyore ni roho wa kuhura andu ndakwira urenda kunja rika niria ngiririo warie ndiko ona kuma wathie ri na ndambire guthie rutha ndi agicokire twacokereria kabicere nuko meiganania niguo riri oiganjo ndakarehe chigo chia hara nehoti ndamuni handu na ndege ndiramuonire na ningumuhoya muthenya umwe thie handu ngeganithie na ni angirajitio na ni thie ngenderie guoya thu ciakwa kuria Nyandarua kuria Ndaragwa twarikanire atiriri na Oiganjo atanahirwo ri akatindikira arata ake nyamu ti nyamu tauta haria tondu riu na tumire nyambirie riri kuhanda nyuki haria handofa ini horo ha kuigirira maguru riu yoka yomba hau ri na ibu haria ndu no wega guikario ni ndege mugikina nyama ojo wake tirie vodo na muthenya umuthi tukurwo remember tuko thini wa Facebook already ni tuigirite thini wa Facebook na YouTube live na no tuko tugikira nyamu icio thini wa X na kindu gitwo Instagram na TikTok ogu mundu wothe ukuhitukwo na rucio ngenda korora kindu no gacoka thini wa page citu na ukarora direct ya hwaini wa umuthi na no wega ukira rika rikimenyo horo igie ngenda tori mwe turamarwa tugatheka turi wiki wakora mundu ringi ni ahitukire iguru na riri na nironie China ne mari zire yao ni ndamena na nadu maririkane atiriri Cybercrime Act ekuo ya tondu kwina andu mogitaga ari angi tondu kwina andu mareciria atiriri ati kwina kindu gitagwo media freedom ati freedom of press no wega ndemere atiriri umuthe na maigwe aria mekwenda weathi waku ri ukinyagia haria wakwa wabiriri wewe ama tuhu andika uria kwe no we gukuringana na uria ungi uria akwenda witagwo weathi wakwa haria wakinya niho na guo waku wabiriria tondu kau ni kaundu ndorete ngona karuthangirio guo kona gakiona ngoro ni andu anenda ni megubatara kwirwo atiriri ni kuri kindu gitagwo media law ni undu wa ku govern maundu megie nyumba cia mohoro na riri thimwe hana mucinga mucinga ri oko moko ina mano nugo kado yugo ona kuria France no akirikana kwi andu merega kuohwo no ndo waigie maundu ma megie cybercrime. I think it's last year ona hena cira munene kwandika maundu megie mutumia Macron no menyere mwandu ni makoma maria hugo ina njere no urandika mutumia wa mundu ni mundu rume wethira waku ni uriku riu andikia mohoro merega gwika uguo kuwi makauga ati kuringana na uria marona mauthi ma mutumia wa Macron marona ni mundu rume makiuga ni mundu rume na ati ni mukuru muno na tiga uguo makarehe mbica yake na makarehe njikariro cia athamaki ta mutumia wa Donald Trump na magacoka makafocus tumaguru twa mutumia wa Macron ati ni tuhenju muno andu acio mohetwo uri utari wona ni mohirwo tugakurikiria mwaka wa 2025 ni undu wa magicukiro na mahitia ma cybercrime ona guku ri watho ucio wikuo niguo gwenda kwira andu no ukirio ro uguo na hi mundu ni akira no ringi ni mararia na wakirio kahora niguo na ni uwi ndungitharia kaundu gothe wandika tau twaragia na kandemwe koragwo nureke makio Oiganjo twaragia na kandemwe koragwo kura Pentagon wethero ikana nake gite kimwe
araheire horo wigie ati riu America rikoragwo na bata muno na kungania kuhitukira FBI kana CIA gietagirira tu urehe njuku ciaku ng'enda-ini that's enough tau ukari horo wigie maundu na ni urenda guthie taru gutire andu me ukorwo makigirio uguthie America na Europe ta andu a Kenya ni uhuthiri moru wa nenda-ini horo wa ma muhuthiri tondu riri oigua mundu akiuga atiriri Facebook yakwa ti yaku ni ya Zuckerberg X ti yaku ni ya mundu witagwo tumwitaga Elon Musk Instagram ti yaku no uigua ndina arumiriri Instagram na kuga YouTube ti yaku no ne marahota kuhuthira ng'enda icio gwika data mining na nikio wonaga China ni yaciregire umathondeka aciao horo igi kugetha nukuona ciana citu ciguka muthenya ungi haikagethwo imone no menya nyamwe yetagwo irari kuo mwaka muhituku ni ciana citu ikagethwo imone haha muthenya ungi riu kuguo no wega kwira andu mamenyerere muno ukiandika kiri urandika ndaiguire munene wakwa witagwo Jeff Kuria uga atiriri mundu akandika kindu aruire wakorwo nduru tiga o uguo tu hena mundu urekiri uguo tutamanyita Waiganjo ugeni nona estate ici tukoragwo no ti kuria jikara ni one of the estates iguti ni kuri WhatsApp group ya estates riu andu makacokaniria kada ngwici umite ikombe-ini ikaruma mundu ngurubu-ini ingi murari horo wa security na keke mwana riu muthuri akimuinbox kiwithdraw horo ucio kiparathie thiuga kue ndio niguo agikoma maita mainga meyarithagia kada egikira yetha wakiri ndio no kungania conversation ni kada urari milioni 5 million ona he kandengi Hawaii gucene ni ira o mundu witu guko colleague witu guko akoya miario agacoka kauga ati niwe ugite no rari undu wa maheni amuria aramwira atiriri wambe unifollow ndiramenya ni mundu urethaga likes na mutu na ritwa riene na mundu ucio ndaramenya ati ni kuri watho wahitukirio last year wetagwo Cyber Crime Act nona githono giki twerekeire andu aingi me gukora macira-ini marahe kwa horo giki twerekeire ni undu wa tariu kina kindu kiretwo disinformation ukoya Waiganjo ukamwikira ithanduku ugiciria ati wina nyamu twitaga tumetaga pseudo account there is nothing like pseudo ni andu tu uguku matatindanagirwo nao no ngirora network ciothe tono wega tugakeeducate andu aingi every network ni wega tumere tondu ndoni ona nginya rika riakwa ta rirakiga maundu mamwe taramenya even networks na mabengi ni mako matashitwo security personnel rwanyitwo ndago ni ndanyitwo rauga so kane mbeca marahorania kane atia gatagati-ini kau ringi wakorwo that network ina andu igana wira wao tu no kunyabara uria mureka ona gugwitu mundu tugeragia kuhanga ni TikTok yago kwina andu 800,000 hena tu mundu nyona tukeragia kuhaki ni code yukago kuri ni yukaga kuri ni ikandu methe riri methe mutu matekuhuthira maritwa mandu na kwaga riri tanyu mundu akwira turugura to honge rwa rohoro igimainie na kuria twerekeire uhoro igwithio ni uri already ni mena AI tools cia kunyabara uhoro wigi kana miario kana kiria urandika no gicogere ngui miario na ni oi na gutumira thimu yaku ito wathi ukigura thimu uthi ukiandikithia no ndu mutungita kwira ta Safaricom Airtel tondu nio major ni gutigirira thimu ciothe Kenya irahuthika ni registered iyo kwa njira njega muno ya gutimwa andu hari maundu maria marathi na mbere ine
twina muthuri witagwo Paul Waigajo karibu sana ndona we kai wa maka no athikiria no kenda ndakirire ndereti iyo ya watho cio wa cyber crime na no agiriirwo muthenya mwa mithenya wite mawakiri ni kwita mawakiri ha nigetha riri marikie kweretera andu aitu horo wigi watho ucio tondu wikuo ndi mwanake munata wakwa munite kwenda kugweta haha biacara ira rutaga endagia nguku wathi wariha na kindu gigwitwo M-Pesa of course namba yaku ni gutigwo thini wa database ya biacara ya mundu ucio akoya namba icio ciothe agatumagira andu message cia Merry Christmas cia Easter cia Eid cia kumaririkania no arendia nguku aikarite onire irwa inene muno na ni arateng'eririo muno na arahurwo fine ya 1.5 million good riu arakinjathaga akiinainaga tatharai kutangĩnjĩra ndo ndaigua ndakena akinjatha ndu we rumwe no waga kwenda thayo ni nyendaga rikuona rĩrĩa thakame ĩratherera nigetha ũgĩkene riu mwanake ũcio yabindirie thiĩ njaririe mũndũ ũcio tondũ kwa mũnyaka mwega ũrĩa wamũtindĩkĩte wakiri wake nĩ mũrata wakwa mũno na cira ũcio ndũrĩ ũrathira atĩ na njĩra njega mũndũ ũrĩa no araigua ena henwa riu ni negotiation ya kuma 1.5 to around between 500 to 700,000 mwendia wa nguku 2 WhatsApp group yo wagweta ri ya ati mundu warumanire ri ni estate joy ikopa mlolongo hapa yes githia driver koguo andu nimekwenda kumenyerera muno no horo wa gukira rucini ukaingira Facebook ya mundu kamuruma ati wina pseudo account yo rageria kuga there is nothing like that actually magiro kurome very careful hidire wokira waruma mundu ndumuwi na warie muhahi wake no kungania njuko yes tondu ndurakora nginya andu arika riakwa marongania njuko ati no gatua ati iyo niyo information iyo iri thiini no kamiuni by the way tondu kanyamũ gaka ngwiciria Gordon ĩrĩa wĩkĩra nyamũ ĩtagwo follow kanyamũ gaka ka rangi wa blue is an authentic account rĩrĩa wongania njuko woka wa mĩcuria ndũĩ nĩ kũni wao ni content iyo niwe na no approve video na ikorwo wĩna mũndũ wandĩkaga rĩ watho ũĩ ati ona ikorwo wĩna mũndũ ũramanage niwe koguo no agirwo kũrĩa na mũndũ ũramanage tarĩu niĩ ngenda ciakwa cia ũkinyanĩria nĩ irĩ mwanake ũrĩa ũrutaga wĩra ũcio kana timu ĩrĩa ngoragwo nayo kana YouTube yakwa kana Facebook kana TikTok no nginya proofread kĩndũ gĩothe kĩrandĩkwo hau na akũrie na anjũrie nĩgetha gĩgĩcurio hau andũ mathome matirionaga ũcio kana guoko gwa kerĩ marionaga mũndũ to Waigajo ugo tugirwo kimenyera muno ni wega muno watho ucio ena bata muno wa ni ngwita ni ndera ndandikira wakiri wetagwo Nguju wa Mathenge yes na ndamwira ahe muthenya umwe niguo tuke twariria andu aitu by the way tutikaria tumateithia riu mekira nginyete ni ndirenda guteithia andu yes ni uhige o make toga you empower yes people yes to ndona maita maingi kwina mental cases nyingi muno cia andu yes riu urakora maita maingi ringi mundu atwikire is a psychopath kana agira na mental no watho ndukuhagira ni undu uguo reka ati ugage ati he ni ngurukaga kwagia heho gutire kindu ta kiu he mutumia murata wako wiriga gukua na ni akioikaine ari na twaine retwo Madam Liz Wanyoike wa Nibs na rahukuro kohoro muthenya mwe twikaria nake tukiaria nake ngimaka muno ngimuri horo wa biacara tukiaria ari murata wakwa anjiria atiriri ni amakite muno ni aciari ari karere yakwa tondu twana twao twatwaro cukuru hindi wahinguririe akorirwo hingura preparatory school ni wetene ndiraga na college itheri twana twathi cukuru to misbehave na tweka tumitugo tutari twega twapanishwo aciari amarika yakwa moka manegenete muno no makambia kwa video kuma kiugaga ni mego post maundu macio ngende ndo shokinyirire nigetha mathukie ritwa ria cukuru ucio
atĩ nĩgetha mamakie mwene thukuru no kĩhoto nĩ atĩ mwana wakwe no ũtarĩ na handabu korwo andũ ta acio no mamenye hinya na ũhoti na guoko gwa thirikari ũndũ wĩgiĩ Cyber Crime Act no mahorie bora koguo I support that tondũ nĩnjũĩ ũhoro ũcio naguo ũkĩrĩ kuo ng'enda-inĩ mũndũ agokĩra wambĩrĩrie kambuni ũmĩakĩte mĩaka 10 mĩaka 20 no akarehe njuko na mũhahe ũtarĩ njĩra tondũ harĩ mkanda nyonire ĩrathitwo ikoya mbica tau no noguo hana na thaa yaku igakweheria ũthiũ ikenda gũtũmĩra mbica tondũ nĩ rakĩona tarĩ thuti cia goro ikenda gũcihũthĩra kũgemia tarĩ yo ĩraria mũndũ akagucia wakiri rĩu nĩ mũthite tondũ na nĩ ũĩ thikũ ici to nginya ũcabwo physically nĩ ona ũcabwo virtually ona online ona WhatsApp WhatsApp nĩ gũtũmĩrwo kwenda auctionia merĩga hakahĩngĩcana makandũmĩra tũrũa ahĩngĩcanĩte handũ oro ũguo ũkagĩa na misinformation rĩu ndatũmĩrwo tondũ ndiarĩ na kesi ĩyo na ndionaga atĩ nĩ ũndũ wĩho-rĩ ndiatekire ũndũ ũcio serious mandũmĩra social media-inĩ thikũ igĩthira magĩũka gwakwa mena order kuma igoti-inĩ yahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno gũteng'era nĩ ũndũ wa 14 days cia gwetha orders to stay koguo andũ nĩmagĩrĩirwo kwĩmenyerera mũno no wega na ningĩ rĩrĩ o ũguo gĩa mahinda maingĩ ma njuko ng'enda-inĩ thoma takora twĩkire Kenya nĩ ithuĩ andũ arĩa aingĩ maita maingĩ matũmagĩra ng'enda ndĩronire atĩ mũndũ ũkoraga nĩaikarĩte ng'enda-inĩ mathaa mana na wĩtĩkie andũ maciugo icio no ekore na nĩ Akenya nginya arĩa matarĩ Kenya no nĩ Akenya ndiũ kana ũrĩa wahũrwo nĩ mũndũ wĩ America akũhe ndeto cia gũkũ agacimenya gũkĩra na wendi we wĩkuo kũrekire ngũthekire koko icio irarĩ kuo nyingĩ na nĩnjũĩ ngondũ nĩ acimenya mũndũ ahũrĩra thimũ oro ũguo no tiĩrĩkĩte kwaria akĩnjũria rĩu rĩ ũguo ndĩraigua nĩguo ngamũria atĩa hĩndĩ ĩyo eko ndarĩ gũkũ arĩ kũu Rũraya na aranjũria ta etĩkĩtie ũguo arona nĩguo ngĩmũria ta njĩra atĩ no twĩrĩga kwaria rĩ kahinda yani wahũra tuma kũnjũria njuku cia ng'enda mũrata wako ngĩmwĩra ĩtĩkia ũguo arona ũgũkĩhũragĩra nĩkĩ yani nginya we tũrĩ na ũhoti wa kuona nĩ njuku kana nĩ ndeto itarĩ ciama rĩu rĩ ũgakora andũ nginya ona ithuĩ tũkaiũkia mũno ndeto itarĩ na kũrĩa irĩ na twagweta ũguo nĩ tondũ rĩrĩ harĩ maũndũ marĩa twerekeire kwaria thaa ici ũhoro wĩgĩmainie na nĩguo tũikĩrie Waiganjo kwĩna ndeto twambĩrĩrie kwaria ũhoro wĩgiĩ suitability andũ nĩ marauga taguo nĩ gũkoraga kũrĩa mũgĩthaka mũbira wathikĩrĩria mũbira wagĩrĩirwo kwĩta golf tondũ mũbira no ũkorwo nayo wa manyore na no mũbira no kũringana na niĩ ũguo rakinya no ngĩkorwo thiĩte gwĩthaka ma manyore ĩkarĩ kĩ ũkwenda gũconora ringa ndathikĩrĩirie mũndũ akĩnjĩra nĩ arũgama-rĩ nĩ nyumaga kũu njĩtĩkĩtie ũcio haha ti nĩ gũte na angĩkorwo andũ acio magathura mũndũ ũcio nĩ andũ a wana mũno so twaguo ũhoro wĩgiĩ suitability track record mũndũ ũyũ-rĩ no competence gĩtĩ gĩkĩ aretia-rĩ nĩ atĩa ũngĩ aneka na harĩ o kaũndũ kangĩ ũtongoria and integrity harĩ maũndũ macio ta njĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa mũraceracera kũrĩa-rĩ kana rĩrĩa mũgĩaga itha kana nĩ KEPSA kana nĩ mabiacara marĩa mũrutaga-rĩ conversation ĩyo nĩ ikinyĩte kũrĩ andũ ũhoro wĩgiĩ kũria atĩrĩrĩ Waiganjo no tondũ kwĩna kaũndũ kamwe tũkũhũra mũno nako ũhoro wa andũ kwenda kwĩhitha thuti-inĩ cia ciama gĩthuti gĩa kĩama na rũhuho tondũ tũrauma kũrĩ
njũngũrĩe twathi kwĩ ngomerie na ndarora kwĩna andũ ndĩrona makĩrũgamio gũkũ kauga atĩ ĩno nĩ njũngũmerie twerekeire kuma mwaki-inĩ rũgĩo-inĩ tũgwe mwaki-inĩ ma nĩ maũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria Iganjo mene bata mũno no mbere ya njoketie kĩũria kĩu rĩritũ rĩ ndũĩ nĩ ũhutirie handũ tondũ niĩ my first diploma ĩrĩa ndekire nĩ ũndũ wa kwenda kũmenya to nyendete kũmenya mũno yarĩ ya ICT na mawatho macio nĩ ndĩmoĩ mũno na ngacoka ngoka biacara-inĩ so nĩ ũhutirie handũ ndaigua nĩ wahutia ngoro yakwa nĩ ngwenda gũkĩcokia ngatho mũno Ndiritu tondũ wa gũkorwo atĩ twĩna we mũthĩ na mwanake ũgĩtwo Gordon gũkũ kwa Inoro FM na Inoro nĩ mũciĩ tabarĩ no yakera ndũĩ nĩ endetwo mũno na mũno makĩria andũ akindĩrĩku nĩ mamĩthikagĩrĩria tondũ nĩ yaragia maũndũ ma kũnora andũ thank you na kĩhoto nĩ mani atĩ hĩndĩ ũkũigua nĩ Inoro nĩ kũnora rĩnoraga andũ na rĩkamohegia na niĩ hanĩte ũguo hana by the way na ndiĩ ndakũhe ndeto icio ngwĩciria nĩ ndĩoka na keki nene mũno gũkũ njokie ngatho nĩ ũndũ wa Inoro rĩa na njeka wega rĩa na nduga wanatugwo ndanatugwo nĩ Inoro itũndũ na ngĩcoka na thutha tondũ nĩ ngũririkana tũthiĩte Gatũndũ North kũndũ kwarĩ kwa Reverend Angang'ang'a njĩra iria wagera icio nĩ tũtige nĩ tũkaria twakũra okay sorry andũ hĩndĩ mamenye ndio kwa Inoro nĩ mandũmire na ngeithi nyingĩ mũno na no ndĩrona magĩthiĩ na mbere kũnyandĩkĩra makĩnjĩra ndakinya gũkũ kwa Inoro ngeithia athikĩrĩria othe Inoro na mũno makĩria ngeithia Ndiritu na nĩ makwendete mũno tarĩu ya mũndũ ũranyandĩkĩra arĩ kũndũ gũgwĩtwo Molo to mwarimũ Chege wa Ithũki no kũrĩ gwitũ Ngorika na andũ gwitũ guothe Ngorika nĩ matũmanĩte ngeithi nyingĩ mũno na kũrĩa Nyandarua yothe handũ ya rũma na nĩ mathikagĩria tabarĩra ĩno ngaikana tondũ tũkire ha nĩgetha twarĩrie mũingĩ witũ mũno makĩria andũ a nyũmba nĩgetha ciugo icio ũraria nĩ cia goro mũno na mĩario ũraria nĩ mĩario ya bata mũno tondũ mũndũ wothe harĩa arĩ na nĩ kĩhoto kĩa Mũkenya wothe as far as you qualify kũrũgama gĩtĩ kĩrĩa ũrenda tondũ nĩ gũkĩrĩ watho ũrĩa ũkĩigĩtwo nĩ kĩama kĩnene gĩa gũthũrima arũgami gĩtwo kĩa IEBC but mbere ya tũkinya handũ hau no aria kĩndũ gĩgwĩtwo suitability na gĩkũyũ ngwĩciria nĩ wĩigĩrĩrĩki are you suitable to that position that you are seeking to serve the community one nĩ tũtete atongoria aiega mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo wave na euphoria na ngũcokia gĩthurano kĩu kĩrarĩ ho mwaka wa 2022 hĩndĩ ĩno twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo William na Itinga nĩ twateithia atongoria ega mũno mĩgumo andũ a bata tondũ matiarĩ ciama iria tũrenda tũgĩte atongoria marĩ great pillars no tondũ matiarĩ ciama iria tũrenda tũkĩlose atongoria bata na niĩ ndarora hena namba ĩho ĩrathiĩ kiuga na rita rĩrĩ tũtigũthura kĩama tũgũthura mũndũ no andũ aitũ nĩega mũno na kuga ũguo hĩndĩ gũtarĩ gĩthurano no na gwakinya gĩthurano andũ mariganagĩrwo mũndũ ũrarĩ wa bata mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩki na mũndũ wĩna networks ciake to tarĩu Ndiritu gĩtĩta gĩkĩ kĩa mũndũ gwĩtwo governor kwa mũhano kana mũmbunge nĩ gĩtĩ kĩrenda mũndũ wa mbere wĩna exposure kando na maũndũ marĩa mangĩ mothe ararĩ ũ mũndũ wĩna exposure nĩgetha oke gwetha gĩtĩ gĩkĩ rĩ kũrĩa hihi athiĩte kũraihu tokorwo nĩ kwa mama makĩgĩra mbũri cia Milino na gũkũ Busia nĩ tũkwenda mũndũ atĩ no ahiũke ũguo arie na andũ a World Bank mamũrehere mbeca oke ateithĩrĩria andũ akwa wari ũhoro wa mbũri cia nuthu atĩ rĩu kũndũ kũrĩa mũndũ ũcio athiĩte kũraihu mũno rĩ oĩ mũno rĩ nĩ mwaka-inĩ wa Busia I mean kana kũrĩa kwa nyumba ima kana gwitũ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Pasenga kũrĩa rũriĩ nĩ kwagĩrĩte mbũri cia nuthu mena mama we cia ithemba kana cia kũrenga kĩande ũguo nĩguo mũno nĩ tũkwenda andũ mena exposure wa mbere atĩ mũndũ ũcio no ahote kũlobby atĩ ona angĩkorwo mbeca iria nĩ cia CDF itikũigana ena guoko kũngĩ kũngĩhota kũgucia resources ona nja wa bũrũri arehere andũ ake number 2 mũthuri wa mũrata wakwa nĩ mheshimiwa anjĩrire atĩrĩrĩ
we hĩndĩ ĩrĩa athurirwo nĩ akenire mũno tondũ aneo mbeca cia mbere cia nyũmba na car grant ndatwarĩte V8 akĩmĩgĩra ambire akĩrarũra iratathi kote kunuru ũcio nĩ mũtino mũnene mũno ndĩritũ no igĩkoragwo ici cia ngari noguo ĩ ũthukagĩrwo noguo ndirarega ũigĩrĩrĩki wa wabici ĩyo no tamba tũra nĩ kĩũria ũrathukĩrwo cia ngari na nĩ wega na ti thĩna na ndĩraigua niĩ mũndũ ũtarĩ ngari ndagathurwo no angĩkorwo haja yaku ĩrarĩ kwamba gũteng'erera ngari nĩ kuonania nĩ harĩ handũ ũtarakinyĩte wenda kuga atĩa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũrĩa ũkũrĩa gwa thigiriri wĩthĩ nĩ wagĩrĩirwo wambe nderagwo harorarorwo tondũ nĩkĩo ũrona andũ maingĩra mũndũ akwamba kũhang'ania indo ciake akakũiga mũingĩ mbere ũngĩ nake rĩ nĩ mũbiacara tũragia na mũthuri na twakwa mũno mweshimwe gwĩtwo Ndende Nyoroira nĩ arĩ kũ mũno obici twĩ ndũgũ mũno wa Kĩharũ na ũtanathiĩ mũno rĩ ũmwĩre mũndũ arĩ mbere kĩrathi ndagethage mũndũ arĩ thutha wake kĩrathi mũno ũmwĩre tu oke twarie cia economy nĩguo nĩ ũkũnginyĩria ndũmĩrĩri ona twarĩtie maũndũ macio nĩ ngũmũhũrĩra thimũ rũciũ aranjĩria atĩrĩrĩ ũngĩgakorwo wĩ mweshimwe na wĩ mũbiacara 80% ya mathaa maku nĩ biacara ciaku nayo 20% nĩguo wĩ kwĩ mũingĩ andũ acio matikona services tondũ ũtongoria waku gũkorwo ũrĩ mũru so tũkĩaria ũhoro wa kiugo gĩkĩ are you suitable for this position you're looking for one no nginya ũkorwo wĩna track record atĩ he maũndũ wĩkĩte thĩinĩ wa community ma kuonania leadership wĩna makinya ũkinyĩte wĩna makinya ũkinyangĩte ũgathianga mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ andũ makarora mwakona mũndũ ũyũ no atũteithie tondũ mũndũ ũtuĩka servant kana gũtuĩka mũtongoria nĩ kuonia andũ capacity and capability are you capable what have you done wĩna ũhoti even with the little you have at individual level ona nĩ ũkĩage kũramata kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo ona nĩ ũkĩage nyingĩ no nĩwe engineer wa Kenya Power ũngĩaria nake lobby tu aza mũndũ wa kawaida arehere andũ matarĩ na huanyu ga transformer kamwe oya kana neighbor wambe ũtware cukuru no ndũgakorwo atĩ wĩ mũhũrigani oro ũguo mũndũ oro ũguo ekorwo ũka wa gũtha wĩ mũkũthi wa taũni mũndũ wa wash warara ndũraini ona harĩ ũmwe waugaga yes anjĩra thikĩrĩria ona heno mũtu wacomania nake anjĩra eke ngũhe ũhoro njamba ya wĩra niĩ nĩ mwere ndĩracokanĩrĩria yes ngakora nyoni icio mĩeri ĩyo yes ĩtatũ na no atĩ ngamaraga raini ndietagĩrĩra andũ mauma ndigatonya kanitha andũ akũrĩa gwitũ rĩ ndietagĩrĩra andũ mauma kanitha ngamara raini hau nja andũ akũrĩa gwitũ rĩ kũndũ gwĩtwo Olkalau rĩ thĩna ũcio nĩ magiĩte mĩaka mĩingĩ mũno kuma ndĩ kamwana kanini andũ manamũrĩkithio gwitũ gũtiaragio ruga igĩrĩ tondũ mũrata wa atongoria Mũrang'a nĩ maikaraga na andũ wao wa Mũrang'a na magacokanĩria na makaranĩria no gwitũ gũtikoragwo na mweke ũcio nĩ andũ 10 merĩ njiguaga atĩ manyitana 10 ũguo atĩ no nyite ũngĩ ndũkamũrekie mũnyitana 10 mũndũ akaringwo make merĩ rĩu ona nĩ meyataga makauga ithuĩ nĩ itũ tũgũraga na rĩu ekora nĩ itũ tũkĩgũraga rĩ ithuĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũiguithia nĩkĩo tũrauga andũ nĩ magĩrĩirwo kũrora andũ arĩa mena wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa wethi wa ũtongoria wa mũingĩ no nginya ũkorwo wĩna track record atĩ nĩ wekire ona nĩ wateithirie ona number 2 andũ nĩ mwe wathire cukuru kũ gũtirĩ ũndũ ũbatiĩ ũkorwo wĩ mũhithĩku ta rĩu Grace City yes arĩ thiri ngĩaria Inooro kuona ndĩ mũndũ ũikangĩtie nĩ ũregeire haha mũthuri acha ti kũrekera weri werekeire kũnyitanĩra na tho ciakwa Ekatoba tũnyite Grace City nĩ MCA kuma kũrĩa Kanyanya-inĩ karibu sana Grace City thank you mũno Waihũra ũrĩ oho ndĩ ho wega kurĩte uma Kanyanya-inĩ ndakwĩra ũguo ndauma Kanyanya-inĩ harĩ wetagwo Gatang'ara Kanyanya-inĩ nako Kanyanya-inĩ nĩ Kangema constituency ya Kangema constituency ya Kangema
na nĩ makũgeithia mũno ĩ manjĩra ngeithie ndungata ya Ngai ĩ haha mũrata wakwa o nĩ mũyaine njiguaga mũkoragwo atĩ mũkoragwo mũrĩ a kĩama kĩa matũ ndĩ cambĩki hau nĩ bani hakwa ndĩ cambĩki wake na akĩrĩ mũrata wakwa njũnge mũhera nĩ gũcererwo hatirĩ thĩna karĩ wendi wakwa nĩ mbura yurĩte karĩ thĩ gakongoya na nĩ tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mbura mbura nĩ kĩrathimo na ithuĩ andũ a Kanyanya-inĩ matimenyuaga na mũtwe na andũ a Mũrang'a rĩu rũciũ twĩ mũgũnda kũhanda kwĩ kũndũ ndaiguĩte anga ũgĩkũgweta mũthuri atĩ nĩ aragia kĩndũ kĩa goro ndĩrakĩra Ngondo nĩ ta njethera ngaro ĩno atĩ watũthikagĩrĩria twĩna professor mĩaka mĩingĩ cũĩ ĩno rĩ reke nyambe ngeithie mũikari wa Kanyanya-inĩ na wa Mũrang'a na ndĩmwĩre nĩ ndakinya gũkũ kwa Inooro na ndaigua mũthuri mũrata wakwa haha auga Inooro nĩ rĩega nĩ rĩnoraga nacio nĩ ũhoro wa ma mũciĩ ũtarĩ Inooro nĩ ũtuhagia tũhiũ na ndakĩgeria thikĩrĩria ithuothe a bũrũri wa Kenya handũ marũma na nja ya bũrũri wa Kenya na ngiuga Inooro nĩ mũtũheaga tabarĩra cia gũtwaka na gũtũnora rĩu niĩ ũteti wakwa wacipirwo nĩ tabarĩra ĩno no nĩ ndĩraheanire kaũndũ ga gũthekia andũ na kaũndũ kega bwana Waiganjo niĩ ndaiguaga Waihũra na the late professor magĩtetera Wanjikũ atĩ Wanjikũ arenda bara Wanjikũ nĩ arenda bei ya macani Wanjikũ nĩ arenda iria rĩa Ngarigu atĩrĩrĩ Wanjikũ karũgũyũ ndeciragia nĩ mũndũ specific person wĩtagwo Wanjikũ niĩ na ndaugĩte ahike Wanjikũ ũrĩa athĩnire agĩe mwene no literally no mũthenya ũmwe niĩ nĩ ngakorwo ngĩtetera na ndũgamĩrĩire Wanjikũ ũcio inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũmire ngamenya tacokera hau nĩguo Ngondo nĩ ahote kuoya wega atũiga twĩna professor mwĩna the late professor ndaiguaga o hwainĩ ndathikagĩrĩria kameme karĩ kama yanko mũkahũra ndereti mũno hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya IDP warĩ thiri warĩ class kĩ hĩndĩ ĩyo I think I was in class 6-7 ngaigua mwahũra maũndũ mwateta mũno na icagi kũndũ mwatetagĩra icagi mawingu kũndũ kwarĩ na IDP camps mwamaragĩrĩria mũno kũndũ marĩagwo nĩ hiti rĩu mwametaga Wanjikũ mũgacoka mũkaigua Wanjikũ ndaivara Wanjikũ nĩ arenda irathi njega niĩ ndiũĩ niĩ ndĩ Wanjikũ ndacokire kũmenya njikarĩte mũno atĩ Wanjikũ nĩ mũingĩ na nĩ raia na nĩ ma ũmũthĩ we can comfortably say nĩ arabatara indo icio na akabatara indo njega kũguo tabarĩra ĩno nĩ ndĩmĩtĩĩte mũno again hĩndĩ ũrĩa njĩtaheane rũgano rwakwa nĩ ndĩrũheana but part of my story is bwana Waiganjo tabarĩra ĩno ndamĩthikagĩrĩria kwa mayanko tondũ ithuĩ gwitũ gũtiarĩ na radio na nĩ ndĩrenda kũigua ũrĩa bũrũri wĩikaire rĩu ndiagĩthire menyete Wanjikũ nĩkĩ na ũtongoria na atongoria na nĩ mũthathaũraga ũndũ mũndũ ekũnyita na nĩ mũtetaga na njĩra ĩna wĩigĩrĩrĩki mũno mũtirĩ irumi mũrĩ athuri ahoreru mũno tawe ona ũkĩingĩrĩra mũndũ ndũhana atarĩ kũingĩrĩra no nĩ kũingĩrĩra no nĩ kahora no tabarĩri na wĩigĩrĩrĩki mũingĩ mũno koguo niĩ nĩ nyendete ona mũthĩ ndothikagĩrĩria but the best thing is ona niĩ nĩ njukaga kera kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa asante sana thank you mũno na gĩtũmi gĩa kũmwĩta nĩ tondũ twarĩrie ũyũ wĩtagwo rĩu Wanjikũ rĩu reke nguongerere kiugo kĩmwe Wanjikũ nake nĩacokire akĩgiwo mũno tũkĩmwĩta Wagio no nĩ nyonaga atĩ maita maingĩ moya magarĩtũmĩra ũrĩa rĩtagĩrĩire gũtũmĩrwo itũra maita maingĩ to nginya hihi ũkorwo ũgĩtũmĩra koguo nĩ tondũ nake rĩu ũguo wagweta Wanjikũ ũyũ nake nĩ agiwo mũno kũgiũranio no mũthĩ ona angĩkorwo nĩ tondũ nĩ njũĩ no kwao nĩ mwĩna bata wa kũrũgama itĩĩthĩ mũtwĩtĩkĩrie nake Wanjikũ tũmwĩre ma tondũ twatigaria mwaka gũcina kĩndũ mĩeri 6 ũguo hau ũguo nĩ andũ magakorwo marĩkĩtie kũ make decision tondũ nowe ũcokaga ta ithuĩ tũna njega nĩ twaregire kũhũraga andũ arĩa athure tondũ tugaga wa mbere ti mũndũ ũthuragwo nĩ ciana ta ũrĩa twana tũmwo nĩ coaches nĩ wa MD wa cira wa rũrũ nĩ atũtũmaga nĩ mũndũ korũranga na ti ndakora mwana ũikagia kura ciana iria ngoraga ikoragwo tu ng'ong'o rĩu tũranagia atĩrĩrĩ wathura na ũmũthĩ ũcoke ũhũre thimũ Inooro tũrumie ũcio tũrathurire
kwina ciugo murahuthira muno kuria muri na nĩ tũciregaga gũkũ ithuĩ tondũ ithuĩ tugaga we are regulated platform koguo ithuĩ maita maingĩ ithuĩ tũtũmagĩra ciugo cia tũhũ cia gũcamba no twenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio mwakorwo mwĩ nake rĩ tau nĩ ngũgweta hanini ũhoro igie maũndũ marĩa no tũgũtonyerera na thirikari kuga atĩrĩrĩ ma nĩo marauga mĩaka 3 mekĩte ona Grace ũyũ no tũkũmũria mĩaka 3 nake nĩ atekĩte we nawe nĩkĩ kĩratũma nawe nĩkĩ ũrathiĩ gwĩka ũcio nake nĩ atekĩte tukorania atĩrĩrĩ Wanjikũ ũyũ rĩ watũra negenaga rĩ kwa mũhiano tohoro igie barabara nĩguo tũroranagia okay gũkũ gũtirĩ bara okay constitution cio yambĩrĩirie kũ 1963 okugo nĩ ciana ithuranaga mũgathurana mĩaka 5 mũtihĩtie kana mwahĩtia ĩngĩ 5 ũcoke ũhũre thimũ gũkũ tũtiteithagio ĩmũtihagwo mĩaka 5 ya kũrũnga maũndũ ngũcia nĩ ũranyita maũndũ macio koguo no nginyagia no mũthĩ tũkwĩra mũingĩ atĩrĩ no nginya onainyuĩ mũtuĩke accountable ona inyuĩ tũtigithie iyo na inyuĩ mwĩna tondũ kũratuĩka atĩ mũingĩ rĩ ũrenda atongoria makome accountable no guo ndũrenda ũrio tiguo hau kuna andũ mauga tũkamũingata rũcinĩ hena mũndũ wanjĩraga makaingata ndamoria nĩ mũrũguo ararũgama kana nĩ mwarĩguo ũcio ũrehĩtĩra ũingate rĩ no ũyũ ũcio nake nĩ atĩa anjĩra atĩ tondũ rĩrĩ nyendaga ũndũ mũrĩkanĩre ĩtoti mũhake njiguaga nĩ mũkunyagira andũ kũrĩa we arenda kĩndũ gwĩka atĩa nĩguo tũcokererie tondũ nĩ ngwenda ona ithuĩ tũrore ona nginya ona ũhoro igie thirikari na we nĩ njũĩ no tũgũkũiga ona ratiri-inĩ rĩrĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere rĩa gũthurwo tiguo kũrĩa Mũrang'a we nawe nĩ hĩndĩ ndĩrerwo ũregeka gĩtĩ kũrĩa na ũrarũgama rĩngĩ aca nĩ rĩaku rĩa mbere okay rĩu rĩ wĩ wa kĩama kĩa UDA ndathurirwo na kĩama kĩa UDA koguo wĩ wa UDA ndathurirwo na kĩama kĩa UDA nĩyo mbathire ndahũthĩrĩte kũingĩra mbunge no kuona tarĩ ngathi nayo nĩguo tũhote gũcira cira mwega nĩndĩkwenda ũnjĩtithanie nayo no ndauga atĩrĩrĩ wĩ MCA wa UDA ndĩ MCA wa Kanyenyainĩ wathurirwo ndathurirwo na kĩama kĩu na nginya 2027 ũgũkorwo ũrĩ MCA wa Kanyenyainĩ wa kĩama kĩa UDA angĩkorwo nĩ ũgarũgama na kĩama kĩngĩ tiguo hau nĩ twatharia kana ũkorwo umĩte mbere no gũkĩ ũndũ njomoke haya rĩu rĩ no igo nĩ areka tondũ ndenda atuĩke accountable kuga atĩrĩrĩ nĩ ndathurirwo ndĩ MCA ndĩ MP ndĩ governor wa kĩama kĩna tondũ ĩyo nĩyo tigiti no nakorwo nĩ ngatua cira nĩ ngarũgama hihi na kĩama kĩngĩ angĩracokia atĩrĩrĩ tondũ Grace nĩ ndĩramenya harĩa arokĩra athurirwo na kĩama kĩa UDA na nĩkĩo kĩrĩ kuo thaa ici na mabuku-inĩ rĩtwa rĩake nĩ rĩa UDA no ngoro rĩ nĩ thamu okay ngũcia no amũteithia no nĩ wega tũmũririkanie atĩrĩrĩ egũkorwo MCA urungura kĩama kĩa UDA mĩaka 5 koguo akorwo nĩ agathura kĩama kĩngĩ rĩ nĩ mweri 10 wena na 2027 hau nĩ twarũnga hau nĩ hega nĩ hau nĩ ndateithio kũrũga no nĩ oneka ngoro yaku nĩ oneka hĩndĩ nĩ araiguĩka ngoro ĩna ũmocu athikĩrĩria no rĩu rĩ harĩ thirikari ĩrĩa no tũkwenda kuga atĩrĩrĩ nĩguo mũnyite harĩa ndĩrokĩra tondũ ti ciana ithuranaga rĩ mũmenye mĩaka 5 mwathurana mũgũikara ũguo mĩaka 5 mũndũ ũcio mwathura wakorwo nĩ MCA ta rĩu nĩwe president wa Kanyenyainĩ nĩguo no kũndũ kũu kwĩna MP kũndũ kũu kwĩna nyina county kwĩna senator na kwĩna governor icio nĩ ite 5 tũgacoka rĩu tũgoka gũkũ rũgongo gĩtĩ kĩa president nĩguo tũrania atĩrĩrĩ andũ aya 5 athurire rĩ are they accountable okay we nawe rĩ we accountable andũ acio wamekĩrie rĩu rĩ nĩguo tũcoke tũikĩrie tũcoke rĩu tũkĩbanga rĩ rĩu kĩandĩke ihaha nĩguo mũnjĩra nĩguo nake Grace na ũtũra marĩa nake ekĩte no nĩ wega ndikareke mũririkanagia UDA nĩ twakinya mĩaka 3 na kanyamu tondũ twatigaria mwaka nĩgũcira mĩeri kĩndũ 6 ũguo inyuĩ na nĩnyuĩ mũramenya marauga atĩrĩrĩ mũkĩingĩra ithuĩ na arata aku twendagia itinga
teretha muno kuria na twacokire guthekererwo tondu ramuna ha ni kuri handu twena kiage tuthekerera na mitheko yo by the way yari mirugu no gukira na kurirwo ni hiti yes makauga tukauga atiriri siasa ona kuru mwiko mwe na mungethaniro ri rekei tugie no ngima wa kurania maundu maria thirikari ireka ri inyuĩ na inyuĩ mũrametetia rĩ mũngĩka wegega kana atĩa mũndũ ũrafinga Grace aikora kũrũgama gĩtĩ kĩu gĩa Kanyanya-inĩ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ararũgamia wa mbere rĩ na arua hindĩ ĩkĩra andũ marauga atĩrĩrĩ ciringi mũkĩingĩra yarĩ 162 rĩu nĩ 129 nĩ mũgũcokia kana nĩguo katiguo makauga inflation yarĩ 9.6% rĩu 4.5% pay reduced from 30% to 0% for 30,000 mundu ina hasora fa ndio kana ikinyete ndo inyu ithu twikara huko matawa-ini nyu ni murathie kura matura-ini 86 billion loan for 26 million Kenyans ndio kana ciekuo kana gutire no mwira athakania kuhitia ni ngucoka kumbuhe mweke wa kuruka aikotiguo kwatuka kwina mawira ni ndio kana niguo affordable housing mawira 520 digital jobs ndio kana muraciona 320,000 kazi maju half a million nyota fund ndio kagwa kunire kukora twika o wodire irafatara biashara 70 makaheo ciringi 50,000 ndio marabe ndio kanekuo katiguo na watu twika ciana iria i benefited today it's 820,000 sha yatwika ne 28.5 million are registered orakoru taithu twina mwana kio turarego 2.75% ona ko twina insurance to private ndio kuria gwaku kana hina auta wira kana ndia auta wira mwathie kuria kuno horo yegemainie na arutani ndio kana mandikitwo maruga atiriri arutani ngirigana ni andike na arutani ngiri 330 TVET trained employees they are employed kwino horo yegemainie na Juakari ndio kana ni mwe maundu macio kana ikikinyite to ndenda kuikara ngiririkania city ati no ni thirikari yao na 11 billion for Juakari NSMEs na ninge e-citizen ndio tawe mwendia wa migunda niguo maraika maundu mane nona nikio watu thikagiriria e-citizen makauga atiriri na no ndauta thino website ya kiama kiao e-citizen makauga ati services riu iria tohoro wa wendia wa migunda uria utaga kana hito ni Jona Grace ni utaga maruga ati 23,000 services registered boosting efficiency and curbing corruption ndio kana those services are there ria muicori gwakitwo kilomita 6,000 66,000 kilometers of roads under construction siriton hedo wa Kinyari maundu macio ndugithagumie mwena wa Iganjo tondũ tũkĩrio ro hanini ko tũgĩcokera ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkana tũigire ithuĩ no ndereti harĩ maundu marĩa tũtarĩ na hũhi rĩu nĩguo tũkauga atĩ maundu maya nĩmo marerwo nĩ makatigwo tondu maita bingi ukoraga rimwe ndeta andu ri makarehe matuhugo mangi matari maria meho riu no akiona na miaka yako no igua athikagiriria thiri ni gukorwo ndehitetie mu twikirie tugicokeria kahinda gatari haraya twina Paul wa Iganjo na ningi twina Grace City by the way urira gitu kuria kiria kule gwitu muna ora Karau Nyandarua gitu kia bunge na tucokagia ngatho ni tuheaga biacara ni muno nawe uria urugamo MCA aca ni waigania kuigania reke jokie kiugi uyu we ni to mwana kuria mwakiruta flyer atiri toroka inoroi ni gukiri local politics to mwana tukuathiriria mwari wa ithu itu muno uyu no tukumwathiriria muno ni Nyandarua ule gwitu kanjo kwa juiri maruga okaruga bakwa makamugana muno makamuhaka iguta kireru hakwe we urenda o nie ni njokagiria andu akanyini ngatho no ni kwenda mandeithie twambate hau hangi na ni njaritie na ni ndiraria na andu a Murang'a County metikire ndimarugamagirire bunge-ini ya bururi the women rep wa Murang'a County tuikirie tugicokereria kahinda gatari haraya
eni nä rwä rwega rwa Chege wa Wiri atä twandä marũa mangä irumi twanarumwo nä rwä rwega må no ngå ciria nä ngeka backup we Chege hä ndä wengi wake ina ndiå kana nä ngakä hota no kwä na hä ndä ndacambä tio nä kä gå thakä njä ra atä na profesa twainaga rä mwe nä kä gä tå ma muine ta mbåri atä kuina gwitå na profesa tondå må rata wakwa biå rä ndå naigua ta ingä ina ndirä ndaigua handå ahutia gacibao tå rä ona å guo ng'enda-inä ndå må ndå ndä akoragwo tå tianathiä nginya rwarä no no iguire selection yakwa ä gä kå makia no ndå rä å rä a kå hamu atå igue må ndå å cio enda å ndå enaguo gwäciria aini othe mangä hora Kenya gå tingä gakorwo rwä mbo ngä tigwo wä ika wahä tia å ndå no wega no nategå kä ina ndå no kä arie no ndå by the way reke ngwä re waiganja nyoni rä ndä inaga tondå nä rä må gambo inaga tondå wä na rwä mbo å guo ina hä ndä wä na rwä mbo atä rä rä na pore sana ndaigua Chege nä atigä two nä ithe na ngakahuruki må thenya wa rå cio akahurukio må thenya wa Thursday o må thenya wa Thursday na nä ngwenda kuoya mweke å ndä må he pore no akå rä a gwitå må Rang'a kå ndå gwä tagwo Gathaithi na nyuma kuo å må thä nyuma kuo Gathaithi na baba wa Chege nä archbishop må nene må no wa kanitha wa Akorino na nä akä hurukä tio nä mwathani na niä ararä må rata wakwa personally Chege nä må rata wakwa na andå ao mũini wä tagwo Sara nä aratakwa må no makamå hurukia Thursday Chege nä brother ya Sara ĩni å rä a warä MCA kä munyi gå kä kamå hurukia kå rä a Gathaithi primary school Thursday na no wega tondå kå ratanyä two Friday gwacoka gwacenjia gwatuä ka nä Thursday bamä ä yo makä å mä rä rie na Ngai akä meke wega na kå rä ona bamä rä ingä kå rä a gwitå må Rang'a na Kanyanya-inä itigä two nä andå ao ona subchief wakwa wa kå rä a Icici nä njä rirwo nä atigä two nä må ciari wake kä rä hamwe må no andå acio othe momä rä rie tuma kå rä a Kanyanya-inä kå ndå gwä tagwo Gatang'ara mwecimua ũmwe wa Kiambu wa Gĩthabai Bai ward nä kå hurũkagia baba wao mwecimua Hezron na nä må rata wakwa Hezron na ndina å horo ũcio nä akå må hurũkagia kå rä a gwitå wodi-inä yakwa na nä ho ndagä ceracererwo tondå nä tå gå kä arangagia tuma kå na cimua aingä må no akå rä a Kiambu county megå kä rehete må runa wao tuma na mũhecimiwa Mahĩnja mũhĩnja wa kå rä a Gĩthũngũri na tuma na mũhecimiwa wa township ya kũu tuma na Francis Koina MCA wa Kiambu mũhecimiwa Shogi wa Ndumberi mũhecimiwa Cedric wa Ikino na Susan Mwaura a Kiambu county arĩa mekũnjereire wodi-inĩ yakwa no wega ngiuge twatinda nao na tũkĩhe mũhecimiwa ũcio pole na no tũkĩrĩ na mũcimba ũngĩ kũrĩa o Gathaithi mũirĩtu wĩtagwo Esther mũrata wakwa nake ũrĩa tũgũthikaga cũcũ wao rĩu ningĩ Thursday tũgathika mama wao nyũmĩrĩria andũ acio amwe acio nĩ arĩa njũĩ na arĩa itoĩ na no agwitũ kangĩ magwitũ Kanyanya-inĩ nĩ agwitũ Mũrang'a na bũrũri wothe wa andũ a Rũma Ngai amarathime na ameke wega agithio nĩ njamba ĩtagwo Mũhĩa Peter Mũhĩa akũrĩa Icici ndacokia ngatho ndakunĩra ritho tondũ chairman wakwa kiumĩte Mũrang'a koguo ngĩigua ndahota kũrokerwo ndahota gũgathondekwo rũciũ na ti wega tũngĩtonya harĩ maũndũ macio tondũ tũroiga tũgerie narĩ gwĩka siasa ya 2027 tũrĩa twekire tũrĩa ndĩronire ya America ĩkagwo atĩ gũkinyaga hĩndĩ ũkauga there is issue based twambĩrĩrie kuona kana nĩ mwena wa mũng'ethanĩro kana nĩ mwena wa kuga atĩrĩrĩ ndoigire ngwĩka ũũ City augire egwĩka ũũ ekĩte atĩa arĩa nao maramũbinga rĩ item by item nĩ ndagũthomera maũndũ maya Waiganja maũndũ maya rĩ woni waku rĩu rĩ thengiũ mũno Nderitu wa mbere ekiuga ũngenageria mũno mahinda mothe marĩa tũraria na ndũhithaga ũhoro ũcio tondũ waragĩria nginya gũkũ media-inĩ twambatagia itinga nawe kĩrĩma tondũ niĩ ndarĩ wa Azimio ndoka TV-inĩ haha gũkwa Inooro nĩgetha twarĩrie ũhoro andũ aitũ ũhoro wa andũ megwĩtwo Azimio na tũmathikĩrĩrie
na tuthikiririe the former president Mugabe Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu ndathikiririe manifesto ya andu aria mari kuma itaga Kenya Kwanza ni ndonaga ni ihurite dosari na ndona kwina maheri maingi muno na maundu matangituika practical na ndathikiririe ningi muna witu wa Azimio otiga hamwe ndonete hena hatiri na woneki mwagiriru ati muthenya ugite ni akaheaga andu 6,000 o mweri. By the way, aciari makenete muno ni ndonaga hau no hareme na maundu macio ni macokete gwicokera muno twarora maundu maingi maria mari manifesto-ini ya Kenya Kwanza ungirora riu andu acio mathiete mwaka wa nathi wa kana ni kuri maundu maingi muno matekikite no ningi no gukire maundu hihi mekikite. One, ndigwa ari uhoro wa kindu gitwo SHA ndimigwete nie andu akure gwitu all Kalau na Nyandarua na arata akwa ndimeraga ona tugikaga fundraise ya murimu wa mundu nie nigetha ngutumire ciringi thimu-ini yaku aba unjire wina SHA nie ni njirigite kuganda mwaka muthiru wacoka ni ngai kwenda ni njirigite kuganda mwaka muthiru mweri wa gatatu ngikoma mata na no akomaga ihinda muthuri ndahurukire hau SHA nie ni yandihire ciringi 212 ona message yo ndina thimu-ini koguo hindi njiguaga andu makiuga SHA ndiraruta wira ndie ndakuga ati ni mandiraruta no nie SHA ni yandiheire na to ndanarwaria na ndahuthagira NHIF kwa mahinda macio NHIF ona wathi Nairobi hospital kana thibitari ya goro no ikurihire gitanda 1,400 koguo gutaikorwo hi systems ciao ciena thina. Of course ni njiguaga my complaint to taru he mundu ndirateithirie kuriha bill last week mwanake murata wakwa wa kuoya kamera aranjirire kari ha icio ringi tondu arerirwo thibitari iyo SHA ndirariha thibitari cheko kurihira we murwaru no nayo SHA ndigucoka irihe thibitari oguo thibitari nyingi cia private cia ndukiumbe ni irarega SHA na koguo ni wega muno tukira maundu macio tukoragwo tukiri practical. Number 2, hena undu wigi inflation ya dollar na ni quality horosho na ni wega dollar ni cokete thi muno no na dollar igicokaga thiri niki mihuko itu yagia na mahoro oguo tondu coin iratuigua ikagira mwena uyu ungi ati gututua mihuko na turagia na mundu muthomu irai an economist aranjira korwo thirikari ino iku no itikire ire pending bills no kugie na circulation ya funds na biashara cia andu no irugame na maundu mao moke wega tondu andu aria mekaga biashara cia iguru muno makinegena ni undu uria kugire na wagi wa mbeca ona mutumia uria arendia matharu mutumia uria arendia nyanya ona kino arauga mbu mundu ndirathire unyenjaga ida arakora boekete ndamuria niki mumiru ni mumiru eto vaite niki wa boe ko gajira bwana hakuna kazi ndamuria niki hakuna kazi ndamuria njuire na no nginya kimereri njuire tondu gukenjwo no nginya uri kenjwo kahinda haria wenjagirwo ndirito agoro enjagwo wiki 2 kana wiki 1 kana wiki 3 aranjiria hi andu maraikara na njuire ni undu wa wagi wa mbeca ndathie kinyuthi-ini kiu warora ite icio ciothe ona hatiri andu hatiri muhatikano twana kuri hindi wanakora hakihatikano ona ndanathie ngainuka tondu mutingihota kwenjwo tokone andu marara njuire na andu aya ni matwiragira maundu mari mega muno ona matuhotagiriria muno kwanje ndikana hinda jitu kurungurirwo ndi bururi-ini wa London hindi mari Kasarani makilaunch manifesto yao mena yuru othe na munene wao egatagati akihiurio ni kamera izingi cia ndari London, Central London kule bururi wa Britain riu andu atwaragira nao majikagia ciara maitho muno makiugaga mbeca ikuma tukwambiriria mekwambiriria economy kwambiriria thi ithi iguru na ngaigua biu anga andu a mena undu mena yetagwo bottom up better gugituika ni bara ya itonga na thini ati thini ni mekugia kindu mihuko-ini yao nie ndi mubiashara na ndi munjuria munene guku bururi-ini na nie tutie twekora ihinda-ini irio tutari atu ni murahota kuriha micara muthuri ni kurito muno tugucoka mihuko nie 'Muramariha na cia tene. thirikari ino ya UDA ikiingira office 'Muramariha na cia tene. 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 'Muram
ndarĩ na aruti a wĩra 65 of them rĩu wĩna igana thaa ici ndĩ na 22 na nĩndĩraigua no nenge gĩcere hũrata gĩa 10 tũtindaga gũkũ TV-inĩ marendio-inĩ tũkĩgathĩrĩria indo ciitũ mũgathĩrĩria woma no reke ngwĩre andũ matirahũtha thimũ matikwenda matarenda ũgeciria Nĩ kũhotwo. kathiĩ biacara-inĩ niĩ ndĩ nginya health sector I mean mental health na mũrimũ ndwetagĩrĩra andũ mararehe arwaru tarĩu gwakwa thibitarĩ I have a mental health facility kwĩna arwaru meku marehirwo andũ nĩ morire niĩ ndarangĩhoya ngĩũragia roira macaba kĩthani wĩ Jehova Ngai kũrĩ maroka Tondũ rĩrĩ- kũrĩ maroka nĩ ũndũ wa gũthĩna tondũ rĩ mũndũ wa mbere nĩ arwarire na arwarire mũrimũ wa meciria na nĩ arehirwo gwitũ thibitarĩ nĩ araheo ndawa nĩ araheo gĩa kũrĩa nĩ arehwo nĩ psychiatrist nĩ arehwo nĩ I mean ena counselors no andũ acio mwageria kũhũrĩra thimũ andũ ao nĩ mahũrire rũriĩ mũndũ ũcio ndũngĩmũrekereria I mean na no ararĩa na no ararĩa no aranyua no abuatĩrĩra kĩci ũkaigua mũndũ ũcio mwamũgia mũno ũkaigua biru ya 200,000 akamba gĩkia 5,000 na nĩ mũrwaru enake tamba ũrũgamire hau tondũ no ngũkũhe o mweke city gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩoneki kĩanyu tondũ ota Trump ta rĩu ndonaga ithuĩ niĩ nĩ supportaga Trump twarĩ na kĩndũ gĩtagwo project 25 ĩyo nĩyo tũrahũthĩra kũrĩa Rũraya ũguo nĩguo mweraga andũ bottom up ũkĩriganĩria atĩ tondũ ndona ngoro terĩ thamurĩ no tareke tũcoke harĩa 2022 na ndagũthomera maũndũ marĩa maya nĩmo maũndũ marĩa ũngĩtonya website njĩraga mwanake haha no akĩona ndĩna njamba njĩrĩ nĩmana tahe highlights cia maũndũ macio mothe maroiga rĩrĩa maũndũ macio mekũgwetwo rĩ ũraigua atĩa tondũ kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa wathurirwo nakĩo city nĩ maũndũ mama nĩ maũndũ mekĩkĩte nĩ maũndũ megwĩkĩka hau hatigaru tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ mwaka na kĩndũ mĩeri 6 kwĩragwo na gĩthũngũ atĩrĩrĩ Waihũra it is easier said than done na maũndũ no mandĩkwo maingĩ na makorwo ti mahingu na maũndũ mamwe no mekwo na makorwo tikuo andũ timo maũndũ macio andũ mekwendaga Wanjikũ ũrĩa tũkwĩranaga niĩ ndiamenyaga nĩ niĩ Wanjikũ na ndiamenyaga nĩwe Wanjikũ Wanjikũ ndarabatara ithũngũ icio ciothe na ndarabatara percentage icio watũthomera haha nyingĩ ndangĩnyita wa kũrĩa nyuma rũgongo ũraici ndaranyita percentage nĩ kuuga atĩa Wanjikũ arenda mũtũrĩre wake wa mũikarĩre wake wa o mũthenya ũthondekwo arenda ahote kũ afford maguta betũrũ kana fare ũrĩa ũtarĩ na ngari ũrĩa ũtarĩ na nduthi no wone fare ya kuma point A nginya point B Wanjikũ arenda one metha irio Bwana Waiganjo irio ciũkĩte metha-inĩ ahote gũthiĩ ndũnyũ egũrĩre mũtu wake wa ngima ona atekũrĩa nyama agũre cumbĩ ahote kũgũra indo icio ciothe nĩ ũkũririkana tũgĩkũra ona okorwo ti tene Waihũra arenda kuonania atĩ nĩ oro rĩu he tũratathi twakoragwo twa naironi twahingirwo nĩ thirikari ka buraki ka ngirini gakoragwo gacore karenda na kangĩ ka yerũ na ngirini yaihũragia kĩratathi kĩa yerũ indo supermarket ũgainũkana gĩcore karenda ona baba witũ athiaga kũgĩra bonathi agoka na kĩratathi kĩu tũkarĩa mweri na rĩngĩ nĩ ngiri ũmũthĩ ũyũ ngiri ona gakaria bagi karĩa tũtũ twa marangi twakĩirwo tũhũthagĩre tuo ndĩngĩihũria ngiri ona tũtingĩrũgama haha tũrĩe kĩndũ nayo ndĩngĩigana andũ aitũ marenda small scale business ciao mũndũ ũcio wĩna gĩbanda o ici ũrakĩonia ikĩmomorwo haha Gĩthũrai mũndũ ũcio wĩna kĩbanda arenda kĩbanda kĩu okĩra hau endie indo ciake na rũciũ aroke thoko imwarĩe oe cabaci ya mbaũ hau no ũmũthĩ Wanjikũ ndarahota gwĩka maũndũ macio Wanjikũ endaga rĩrĩ hĩndĩ ĩyo niĩ ndarĩ na andũ acio endaga akaroka gũkĩra rũcinĩ tene akaumagara no andũ aitũ especially andũ akĩrĩma tondũ nĩo tũngĩkĩaria ũhoro wao nĩo maraigua ũrĩa tũrauga nĩo moĩ cina cine cindano na cina cine ciringi andũ akĩrĩma nĩ andũ mekĩo mũno matioĩ atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgakinya ũrĩ wĩra-inĩ waku ũkĩendia maski ũkĩũrathwo ũragwo matioĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya ũrĩ kanitha-inĩ ũthiĩte kũgoca Ngai waku wa igũrũ nĩ ũndũ wa gũgũkinyĩria wiki ĩyo ũke na tia ngasi ũhũrwo kanitha andũ aitũ matioĩ ona ithuĩ tũtioĩ tũkiuma andũ acio thutha andũ aitũ matiamenyaga atĩ bũrũri-inĩ ũgakinya handũ gĩe na insecurities tũtioĩ atĩ project iria hĩndĩ ĩyo ciambĩtio nĩ mũgathe
na nitugicungaga muhera mutigagituhure ningi muno na mwatuhura mutuhure mugicokagia na mucii ta gwitu kangima na part of Kigumo to nitukiriganitie mau road ira yatigite yambio ni mugathe tutioi ona muthi uyu tugakuaga miri na macegera tondu ndikakorwo irikite ici ingi ni story reke nguria wa ihura witu ni mauga ni mwahe ciana ngiri 200 matu 820 although ni ndigitikia ndio ndu wa thirikari ino ingitikia unotanthi 820 ha handu wa gutohora barabara ya mau okay no kajitikiria ni direct tu na kunyia hwa na wajira kwanyu ni kangema witu ni kangema ni warugamagirwo ni micuke ni warugamagirwo ni micuke gukate ameke yothe mutiri na bara na nä må gä thurana gwa mä aka nä kå rä iria ciakĩtwo hĩndĩ ya mĩcuki na no nyende gũkwĩra bara iria ciĩka ngima no mũthĩ ũyũ na makwandĩkĩre hau nĩ iria ciakirwo nĩ mĩcuki barabara ya Iyego, barabara ya Rwathia, barabara ya Kangima Kahuhia although nĩ ĩrathũkĩte mũno ya Kahuhia Mũrang'a no nĩ ĩracokire ĩrathondekwo nayo ĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ, part of it is in Kĩharũ. Barabara iria ciatigĩte ciambio nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta imwe yayo a main road being part of Mau Road iria gĩtuĩkanĩirie Kangima na imwe thiĩte kũrĩa Tuthu kwa mheshimiwa witũ na ageithĩke Kĩũngi ona ũmũthĩ ũyũ yenjũkanĩte kĩenyo ũguo na ndĩrĩ mũndũ ũrathondeka no maũndũ marĩa marekwo nĩ thirikari rĩ nĩ miss priorities ndakwĩra ithuĩ twabataraga na ũrĩa twerĩirwo mama mboga nderĩtwo gĩbanda gĩaku nĩ gĩkamomorwo in whichever way mama mboga nderĩtwo na hau mboga-inĩ icio rĩthiaga rĩ rĩu kĩndũ rĩinũkaga nakĩo na andũ aitũ niĩ tondũ mũndũ wa gũthikĩrĩria ground ndĩ wa kĩama kĩa matũ onokorwo mandĩko-inĩ ndĩ wa gĩkĩ kĩa yerũ ndĩ wakĩo tondũ nĩ mandĩko no niĩ ndĩ rĩu ndaũnganire na andũ a gũthikĩrĩria ground na gũtinda ground na nĩwona ndacererwo hanini nyumwo andũ-inĩ ngĩmathikĩrĩria ngwendaga tũcoke ha nyota tondũ nĩ wamĩgwĩka ona itanathiĩ kũrĩ na nyota rĩ na mũnjĩtĩkĩrie rĩ tondũ ndĩ ndĩrakwama hau koguo nĩ kuonania tondũ ona kwanyu kũrĩa ũrĩ Karaũ kana gwitũ Kieni kĩrĩa kĩrona ndĩna difficulty ya gũkuithia ona thirikari ĩrĩa ĩho ndĩrageria kũũria atĩrĩrĩ angĩkorwo hihi Kangema yarĩ kuo 1963 how come mũthuranĩte mĩaka ĩyo yothe na barabara mũratetia rĩu mĩaka ĩno yothe andũ matũraga mathuranaga moneke ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndanyita no nĩwe ũtananyita ũrĩa ndaiga ithuĩ twarĩ na mĩcuki na ngumo ĩrĩa tũtũraga nayo Kangima gwitũ rĩ ĩtũire yo ya mheshimiwa mĩcuki na kũrĩ major roads ta barabara ya Iyego na barabara ya Rwathia ciatigire ciagĩthondekwo nĩ mĩcuki igĩethwo kuma scratch na ikĩrĩka na nĩ njega na nĩ tũkenaga harĩ barabara ĩngĩ tondũ mĩcuki ndagĩthirie agĩthiĩte agĩtigana nake mheshimiwa mũrata wakwa wanyandĩkĩte wĩra wĩtagwo Ngahũ nake Ngahũ agĩtindĩka hake nake na nowe Ngahũ arĩ na Uhuru wa Kenyatta na hĩndĩ ĩyo ya Uhuru wa Kenyatta nĩguo kwagĩire Mau Roads nĩ kũririkana ciaumĩte o hĩndĩ ya Kibaki no rĩu cia implementagwo hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta na harĩa itũ ya Kangima yatigĩirwo ya kũringa ici cia ũringe mũnunga ndĩrĩ rekwo ũndũ rĩu ithuĩ tũngĩoya ciria atĩrĩrĩ Waiganjo ona handũ ha tũreherwo irio cia kũrĩa rĩ kaba tũngĩrĩkĩrio barabara rĩkũ handũ ha tũinithio ndaci tondũ nyonaga ndaci igĩũka kũu gwitũ anga nĩ empowerment anga nĩ ndũ ndaci ĩkainwo mũthenya mũgima andũ aitũ makaheo tũboco andũ aitũ makaheo 200 niĩ ngiuga magana 200 mau maikare mboco cikare no harĩa andũ aitũ marathĩnĩkĩra rĩ hambe hathondekwo tondũ ĩyo yarĩ among na ndinaigua yagwetwo haha korwo nĩ ndaigua indo ici wagweta haha wauga completion of Mau Road na ndĩrĩ Kangima tu ĩnginya Mathioya ĩnginya Kĩgumo na nĩ tuĩkanĩirie nginya mũtitũ ũcio wothe wa Aberdare korwo nĩ handũ maugĩte nĩ maachivĩte Mau Road nĩ ingĩakena mũno na ũcio ũngĩakorwo ũrĩ ũhoro wa ma maũndũ marĩa mandĩkĩte haha nĩ marĩa matarĩ mama na marĩa matangĩhota kũachivĩka wega nĩ tũthiĩ Nyota my brother Nyota fund rĩ mwanake ũcio na mũirĩtu ũcio rĩ araheo ciringi 22,000 iria iramũkinyĩra 22,000 aerwo ambie biacara na Waiganjo arĩ haha mũgũri wa biacara macigũri mũndũ ũcio nĩ ekwendwo ethe kanyũmba arĩhe rent let's assume ona araiga Kĩnyũthi ta kĩu kwaragio ũhoro wake mũndũ ũcio nĩ egũbatara gwetha kanyũmba na arĩhe rent mĩeri 3 ĩrĩa ĩtagio o ngiri 22 mũndũ ũcio nĩ egũbatara kũgũra inyuthi macini cia kwenja
Rwenji na nĩ mũhakagwo nĩ inyuĩ mũkĩenjagwo nĩ mũhakagwo nyamũ mwakĩenjwo na spirit ndiũĩ nĩkĩ mũhakagwo spirit ũguo ona kwĩ maguta nyonaga mũkĩmoywo nĩ ndwaraga tũhĩ twakwa tũkenjwo mũndũ ũcio nĩ ekũbatara kũrĩha license ona ngiri 22 by the way ndingĩenda gũcicambia no mbeca icio itingĩ sustain mũndũ gwĩka biacara nacio andũ acio maraenda gũkorwo me more frustrated than they were before they have received that money mũndũ ũcio nĩ arabatara marketing acore mĩcoro nenda kĩnyuthi gĩkĩ gĩakwa nyenjanaga ũũ citingĩigana honestly citingĩigana ũhoro wa affordable housing rĩu rĩ tambo rũgamire hau nyota no nĩ ũngĩreka njarie kazi majuu he kaũndũ watonya ndũĩ tũtugire ona to ũmũthĩ ona no ndĩmwĩte ona mũthenya ũngĩ tondũ ndaigua ta ndĩranyotoka ndona tarĩ disinformation ta rĩu rĩ Wanja nĩ wekĩte ICT yes so what can you do with 22,000 biacara rĩ tondũ ari horo arĩrĩ ta rĩu ndĩna yuthi acio nĩ wega mĩaka ĩrĩa njikarĩte haha rĩ no appreciate ndĩ amabatha ofu ciana icio city ciana icio iria cinjĩgie rĩ mena their form of businesses they are doing itarĩ yo physicality atĩ tondũ ona ta rĩu mwanake ũmwe njũĩ weroire ciringi 5,000 arathondekera andũ websites and he's okay rĩu tareke tuge no rĩu city arari horo wĩgie biacara ya gũkombora you know harĩ mwana ta ũcio na ngagũcia kwa na training wako ndirahĩtia I followed that horo wĩgie training ya no ciana icio itina train na njĩra njega ndauga atĩrĩrĩ nĩ gwĩkaga research hau city nĩ kĩrĩa kĩ ground ndauga atĩrĩrĩ na njoke ngũrio kaũndũ kangĩ na mũgĩũka mũgeka ũcio research mwakora to no igua na nĩ ndahĩtũkĩire handũ macio nĩ maũndũ marĩa twarora na Gordon ona niĩ ti mao macio nĩ marĩa twarora haha ũguo nĩ ũkora ũkerwo atĩrĩrĩ they were applying tondũ kwĩna a lot of kĩndũ kĩrĩa twatĩrĩrĩ disinformation na misinformation andũ maraheana njukũ rĩmwe magathekererwo kwarĩ we mwene rĩ you apply kando iguĩte ũguo no ona tigana ũhoro ũcio kana tondũ kwĩna andũ mangĩenda kũhũra na niĩ nĩ kũrĩ ciana njũĩ cia ũtũre wĩra ũcio so you apply ũheo and there was nĩ thikũ ithatũ kana but it was done online I think something tondũ kĩrĩ beneficiary rĩ no ndarũmagĩra nĩ ũndũ wa content no reke tuge atĩrĩrĩ ciringi 22 rĩ tondũ igũkinya nginya 50,000 rĩ ciana icio irwo nĩ 330 I can track tondũ ithuĩ twĩna Gordon haha by the way nĩguo wĩra wake ndenda ũndũ wothe rĩ anjĩkaga research akanjĩkĩria haha nĩ mate gũti ũndũ ũngĩka na ciringi 22 na rĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩka tondũ ya Uhuru yaheanaga mbia cigana kana ya Kibaki wa mbere mbeca icio nĩ cia World Bank citwarĩtwo kũrĩ ayuthi ũguo itumĩte atĩ kũrĩ thirikari ya mũndũ gwĩtwo President William Ruto atĩ rĩ cirĩ ciake kana cirĩ budget-inĩ yake 22 nĩ mbeca nini mũno no mbeca cingĩcenjia mũtũrĩre wa mũndũ no toguo maici citaragĩria kuga kwa mahinda marĩa tũratũra according na mũtũrĩre twĩnaguo to mũtũrĩre nĩ ũgĩte na goro mũno wa mbere tarĩu he mwanake njũĩ ũrutagwo kwa office nĩ andĩkithĩtie kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ aheirwo akĩingĩra matatũ akĩrĩha fare ya gũthiĩ ngiri na gũcoka ngiri atigirwo na rũbaũ no ndararĩha tirwo horera ndũhorere ngũhe ũhoro practical ũhoro ũrĩa ũrĩ nĩ atigwo na kĩbaũ atigwo na ciringi 20 rĩ nĩ arĩire akĩrĩa cia raithi biũ tondũ kwenda mwĩonanio andakĩrĩ kĩndũ akĩrĩa 5 ĩyo nĩ ngiri ĩngĩ ciatigara 19 harĩ ngiri 19 rĩ magĩtindio kĩwanja kĩa Furaha mũthenya mũhigima
makihenerio aru atataru kiambuka Acha. borere Makiinithio ndaci. makirogwo nĩ kĩa hinya na iboko tutam na nĩma makiuga tutam Makigoca mũndũ. makĩmũkumagia makĩmwĩkagĩrĩra ngoga na mwĩyambo na mwĩhũrĩri ndai mwanake ũcio gũcoka gũkinya gwakwa obici augĩire kũrĩa tutam akinya gwakwa njĩria mũnene haha nĩ one term ngĩmũria nĩkĩ ndĩngĩrĩ na 12,000 nĩ ũndũ wa thabarĩ ũyũ yothe arora karatũ gake nĩ gathiru No athiĩte nĩkĩ? ndakĩrĩ kũgĩra mbeca ndũ ũrĩa ciakĩhakĩtwo ngoga Ti na ũguo. gũkumio na Tondũ gũkĩambarario rĩrĩ, you are a businessman. yes Na mwĩ haha no nginya tũteithie andũ aitũ. Idu kuona ti financial retreat. Is it? Tondũ rĩrĩ. na maũndũ marĩa ndĩraria ũhoro wamo rĩ nĩ practical of course Tondũ atĩrĩrĩ. yes Nona kĩũndũ kĩrĩa ndĩmũtarĩirie haha ndegũkinyĩte. Rĩu kĩũndũ tũkugaga capacity na competence. Ndigwĩciria mbia icio itangĩtũtwo na maũndũ ta macio. Tondũ rĩrĩ wanjĩra atĩrĩrĩ athiĩ atũmĩra thirĩ. Tiguo? No atũmĩra athiĩ kũgera 22. Tiguo oiga? Acio narĩ no kona nĩ akuĩte ngiri egũkombete. yes Tiguo? naguo biacara-inĩ rĩ koini yothe rĩ ndũĩ mbia itirĩ rũri rwa mũndũ atĩ uge atĩ ici cirĩ cia mũno atĩ ũcihakanie atĩ ici nĩ ngũrũ ici nĩ hĩndĩ irakinyire Kenya itirĩ iranungũka No wauga atĩrĩrĩ no nĩ ndĩrenda kũigua the ending. yes So acokire gwĩka atĩ na forget about tondũ rĩrĩ ndũĩ mũyuthi rĩ akinya 10 ahetwo cicia empowerment that's the point but you see now mũyuthi ũrathiĩ kwamba kũgĩra 22 nĩ wagĩrĩirwo kwamba kũmenya ona kamenyereri gake nĩ kahũrĩku karatũ gake nĩ karathiĩ gathekete chances are very high mũndũ ũcio ona mũhũrĩre wake ndarahũna na njĩra njega koguo kaba koguo kũimũ nĩ harĩ basic needs kĩa mbere nĩ gĩa kũrĩa mũndũ ũcio nginya gũ-struggle nĩ ra-struggle kuona irio cia nda ũguo kwamba gwĩka budget ya irio Ona ti rũcio license. rũkerĩrĩra Ona ti license iria ngugaga. yes rĩu maũndũ ma license mekũraihu mũno ĩtagĩ kuona toro no Wanyita. he kaũndũ ũtararĩkia na nĩ ndamwĩte tondũ mũrĩ ateti nĩ ndĩta experts ndĩrakũnyitĩra wega. nĩ kũrĩa ndĩandĩka rĩu maũndũ megiĩ Yes. kĩbiacara rĩ yes ndũrenda kũndĩkĩria ici atigwo nĩ cigana ici atigwo agĩcoka wabici rĩ nĩguo na wetha kana nĩ akuga one term kana two term ici atigirwo na cigana Twelve. kĩndũ 12,000 so ekĩte atĩa nacio ngiri ikũmi na icio igĩrĩ? 12,000 rĩ ona tuge nĩ mwanake mũnini mũyuthi Ndenda wa- na arenda gwĩka ndenda ũcio rĩrĩ wandĩkĩte. ũcio wakwa arora mbeca icio rĩ arenda gwĩka content creation nĩgetha wĩke content creation rĩ you need a good phone thimũ njega biũ ona ũkĩgũra gwa kaburei raithi biũ no gũria 18,000 ai agũria masafu kona majini akiumĩra bara akiuga atĩrĩrĩ etereire ingĩ tondũ mbeca ici itingĩigana Good. Aiga, Ndwarĩkia nĩguo tũikĩrie na Ona- ngwĩciria ona na ũngĩratwĩra tondũ atĩrĩrĩ, ngoro- arĩa ũkũu wĩra-inĩ. ecirĩtie kũiga kabiacara Arĩa ũkũu. we mwene rĩ no we mwene rĩ nĩ atendire training Akĩgĩrĩte. Atendire mbeca no na ndauga akĩneo. atĩrĩrĩ ĩtondũ tũtuĩke andũ reasonable ĩĩ tondũ nĩ kwarĩ na training ona ũngĩtonya by the way God no ũrore ũngĩtonya there were training nĩ kwarĩ mũndũ wothe warampra ndauga atĩrĩrĩ Ushasikia mũndũ ũcio waku rĩ kana ngohe homework ũthiĩ ũkamũrĩ ũroigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ mambo kwa ground ni tofauti Ni different. no ndoiga atĩrĩrĩ icio nĩ formalities no what I icio mean cia kuga your son atĩ rĩ maratũrĩinwo rĩ whoever wandĩkĩte Yes, wĩra nĩguo yes, ndakũria rĩ yes. we mwene nĩ athiĩte through training Gũtakĩrĩ gũtiarĩ training. Mũthenya no ũmwe wa Gũtiarĩ kũgĩra training. nyamũ na kũgatha mũgathe. Ĩni. bora uigire uge rĩu tuta mũraria ta andũ a matũ tũtirarĩ ta andũ a matũ na ndakwa example practical ya tondũ ndauga atĩrĩrĩ mwanake na ndauga atĩrĩrĩ niĩ ndagũbatara rĩrĩ wende ndũrarĩkia ndũkũbatara nguhe ndũrarĩkia tondũ haha nĩgetha atarĩrie ndenda tutuĩke reasonable atĩrĩrĩ Ehe. how I know it na ciana iria we ũĩ tũkorwo nacio thĩinĩ wa virtual space niĩ nĩ njũĩ tondũ nĩ maheire riboti o ene they were trained na maũndũ marĩa mareka o ene that space yao no ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio waku nĩguo ũmũrute ta an employer mwega rĩ wamũhete rũtha akagĩre mbia atarĩ trained nĩkĩ kana tondũ nĩ aiguĩte is it an attitude problem aiguĩte kwĩ mbia cia tũhũ agĩire ndĩritũ nĩ ngwenda gũkwĩra kĩndũ kĩmwe mũthĩ na hĩndĩ ĩyo na mwĩriganĩrie nĩ mũrarũgama bũrũri ũyũ
bũrũri ũyũ witũ nĩ ndeka research yakwa tondũ nĩ ndenda gũkĩrũgama na hĩndĩ ndadecide nĩ ngũrũgama ndathire ngĩingĩra kĩrathi gĩa gwĩka leadership in business. Mũndũ nĩ ũthomangĩte. Tũrĩkanire handũ ha Njuko rĩ na maũndũ ma tũhũ mũndũ athi kĩrathi. Ũgũkĩaragia maũndũ ma tũhũ matarateithia andũ. Coka kĩrathi nĩgetha ũkĩaria ũkaragia wĩna ndata. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari yeranĩire nĩ kũheana mbeca icio kũrĩ ayuthi. Nĩ ũndũ wa thĩna poverty level ĩrĩa bũrũri ũyũ witũ, I have done my own research. 70% of Kenyans today as we speak they are living mũtũrĩre wa hand and mouth. Nĩ tũrĩ ũmũthĩ rũciũ Ngai nĩ agoka. The gap between rich and poor is too wide. Na andũ arĩa makuhĩrĩirie harĩa mararĩ ũrĩa ũtarĩ wona. No amenya. No andũ arĩa me haraihu naho. Nĩguo nĩũmoire ihinda inene mũno nĩwaire waiga njo nĩguo njoke kũrĩ Grace kĩrĩa weka nĩwarega gũcokia tondũ ndakũria atĩrĩrĩ thutha wa ndakũria atĩrĩrĩ okay agĩthiĩ rĩ wamũhete rũtha nĩkĩ tu ndakũria kana thiĩ tetere-inĩ wa njĩra ndũĩ tondũ kwĩna andũ maratukania rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ empowerment na Nyota Fund ihanaine both events are the same. Nyota Fund ĩno o mathiĩ matirĩ training maheirwo nĩ kwa ndauga atĩrĩrĩ ngwendaga ũhe rĩrĩ a case in point ndũĩ ndatua kũria maũndũ macio nĩ data acio no ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ harĩ mwanake ũcio waku rĩ ndona hena mageca tiga tu gũthiĩ nĩ arĩa na agũra Safco rũgamĩra hau nĩguo tũikĩrie teke njoke kũrĩ we ona riganĩrwo nĩ rĩrĩ city kariganĩrwo nĩ Nyota na empowerment inyuĩ ta county ya Murang'a rĩ mwĩkĩte atĩa na youth ĩtondũ tugire atĩrĩrĩ fine this is the national government we na nĩ ũkoretwo kuru mĩaka 3 wakana na tiga ũguo ũrauga atĩrĩrĩ nĩ ndaithĩrania wega ciakwa cia kanyanya-inĩ ndenda mũni promote okay tigana na Nyota ona ũguo mũigana gũtirĩ mũndũ ũtanaigua inyuĩ ta county ya Murang'a rĩ kũrĩa kwa Irũngũ wa Kang'ata rĩ na we ta city rĩ ona tigana na cia Nyota we nawe wĩkĩte atĩa na youth nĩ tũrutanithanĩtie wĩra wega no mbere ya tumĩte Nyota mwanake ũyũ ũragwĩkĩra research ũmwĩre eke research na atuonie mbica ya training ĩrĩa yekirwo magĩcoka makĩheo mbeca metagwo mũthenya ũmwe makekĩrithio na by the mbeca iria ciahũthĩkire gũthondeka magongona macio presidential event that was a lot of money more than mbeca iria maheagwo kerĩ nĩgetha nyume Nyota my brother World Bank ĩkĩheana mbeca icio na ũyũ weke research ĩigĩte mwanake kana mũirĩtu aheo 50,000 cirakinyire ciĩ njunge nĩ 22 tũthiĩ Murang'a nĩ kwega mũno rarĩ kũhuti ya mbere we na mũgĩũka gũkũ rĩ at least mũkahe gĩtĩo kĩa rĩrĩ mũgeka ndũkaugĩte tũtirorarora no ndauga atĩrĩrĩ mũgĩũka kũrĩ niĩ na inyuĩ rĩ acikohoti ya mbere nĩ maheirwo 50 ndauga atĩrĩrĩ kohoti ya mbere mahe it was half and I know no nĩnjũĩ no ũigue wĩ mwago wa kũhũra na no wega ti kũhũra kabaka nĩ tũngĩtua kũhũra no tũhũre no wakorwo nona harĩa ũhoro igie you na we nĩ tweine mũno ũrogegie teknolojia na maũndũ maya rĩ nĩ kaũndũ njũĩ nĩ kaũndũ numagĩra from interest no rĩu we icio tuga atĩrĩ ona ti njega ona ihana no ndoka gwaku ndakũria atĩrĩ okay kauti ya Murang'a we rĩu rĩ icio na ti njega kũringana na ũguo rĩu nawe tuga atĩrĩ lenses accountability nawe rĩ waihũra nĩ ũratwĩra tũgeka research ona we weka research wona kĩrĩa kĩandĩke mandĩko-inĩ ũkarũmĩrĩra implementation ĩkagwo atĩa tondũ we na mwanake ũyũ waku na thirikari mũrarorerwo haha mandĩko-inĩ na mandĩko ũtikĩrĩ Mheshimiwa Grace he kũndũ ndĩrenda kwĩra waihũra no implementation kũrĩa ĩkagwo 1 minute kegie Nyota nĩgetha tondũ kaũndũ kau kena ũritũ mũno thĩinĩ wa requirement iria ci website-inĩ ya thirikari cia Nyota hena training but for me ĩyo nĩ formality no at the ground gũtirĩ training nĩ mũgitĩire mũkĩinĩra mũndũ mũcoke mũringo kĩrĩa mũrarĩka gũtirĩ handũ hana tũthiĩ Murang'a tũthiĩ Murang'a icio nĩ njega na tondũ mwĩ subjective na ndaigua kaũndũ Grace arenda kũnjegeka ta itekĩte ũtuĩria na sete nĩ ũrokire Murang'a nĩ ũrokire Murang'a ũtuĩria ũcio waku no ndauga ndũĩ Murang'a rĩ ngũgĩka gũgĩka atĩa ĩkũrora implementation ndũĩ mũtirani interview ndĩreka tondũ ndĩrenda iko na kumuria ndakiuga rero ndo agitutindika acha ndire tondũ rĩu aranjĩra taimangini arauga niĩ na mwanake na rĩu niĩ rĩ ni just ene teke tokerere mwana tondũ ndanona rĩrĩ onawe
ona inyuĩ mwana oka gũkũ mũkarĩhamanĩrĩra mũgatũtindia riũa-inĩ ona inyuĩ tũgakĩrorera ona inyuĩ mwena yuthi so mwĩkĩte atĩa kũrĩ yuthi Njamba geithie gavana wakwa Irũngũ wa na Kenyatta. pole sana by the way Ndĩmwĩre pole pole, sana ĩĩ. nĩ mũrata wakwa mũno nĩnjeragĩra nĩ mũrata wakwa pole sana Anyitũkirio no mũtandiũko na rĩu akĩrĩ ahurũkĩte oro ũguo kamwĩra agĩcokereirie wĩra no wĩra ndũngĩkĩrũgama no aratũtindĩka na no araũtindĩka nĩ tũrĩ policy twokire nayo ya gũteithĩrĩria anake na airĩtu aitũ handũ ha kũmahenia tukimera ithuĩ mũheshimiwa gavana agĩũka na policy ya kũnyitagĩrĩra anake na airĩtu agĩtũrehera kũrĩa bunge ya Murang'a na niĩ rĩrĩa speaker atarĩ kuo na rĩmwe speaker anjĩtĩkĩria nĩ ngoragwo ndĩ madam speaker na mũthenya ũcio nĩ niĩ ndarĩ madam speaker na tũkĩhĩtũkia policy ya anake aitũ tũkamoyaga gĩkundi kĩa anake 30 o wodi na wodi nĩ 35 o ihinda rĩa mĩeri 3 kanena tukamandĩka wĩra mũnini wa kũhata mataũni maitũ gũtheria kũrora iharo citũ kũrora public utilities iria cikũu na tukamandĩka mĩeri 3 no marutaga wĩra mĩeri 2 mweri wa gatatũ tukamahe kothi makaruta mũndũ kothi ĩrĩa kwenda we na gwĩthurĩra gwake nĩ kothi teriko kothi ta plumbing cia moko technical courses tukamarĩhĩra kothi mwana agathie ageka kothi na akarĩkia na tukamarĩhĩra kĩgeranio kĩrĩa recognized nĩ thirikari marĩhagĩra mbeca cigana iria irĩhagwo 3,000 4,000 4,500 kũringana na kothi nĩ ĩrĩkũ na nĩgetha mũndũ ũcio korwo kĩgeranio kĩu eka certificate ĩyo nĩ njĩtĩkĩrĩku nĩ thirikari no ethe wĩra nayo gũkũ Kenya na nja ya Kenya tũtitigagĩra njamba icio hau anake na airĩtu aitũ nĩ tũmahũraga mũndũ 10,000 na cigana 5 on top of mbeca iria mararĩhagwo nĩgetha mũndũ athiĩ akambie biacara 15,000 okay no tũrathiĩ mũndũ ũcio nĩ trained ena kothi nĩwanyita ena kothi guoko-inĩ kana certificate ya hair dressing na nĩ aheo 15,000 cia gũthiĩ kwambia wĩra na mũndũ ũcio ona tiga we rĩu mwene ona mũciari wake nĩ araneagwo rĩa njomo o mũthenya tũkarĩha mwana ciringi 300 na mwana mũciari andũ acio nĩ mairũgamĩtie na nĩ maroneka nĩ waya matũrĩinĩirwo haha na manereirwo mbeca haha na makĩruta wĩra ũyũ ũroneka na maitho nĩguo twambe tũingĩrie rĩ na ndaigua o kaũndũ na ngondũ no ũrandĩka na mwatetia 22 no ndaigua ta warĩkĩrĩria na 15 na kothi 15 kothi na wĩra no nĩ gũtarĩte licenses kando gũtarĩte nĩ gũtarĩte so 15 nĩ kũigana kĩ ona ci akĩrĩ trained nĩ kũigana kũringana na kothi asa handũ ha hena kothi waihũra na nĩ ndĩrake acha na nĩ ngenaga tigũcokera tondũ rĩrĩ augire atĩrĩrĩ ciringi 22 acitarĩra license ya nginya ndariganĩrwo no nake acoka uga atĩrĩ mũndũ athiĩ kothi rĩ na ndananjĩra kana nĩ TVET kũrĩa kũratirĩinwo thĩna witũ uma kũneo 22 ũterĩtwo geke atĩa nacio wetirwo mũthenya ũmwe kĩroko na tondũ nĩnjũ no ngũmwĩta mũthenya oro ũngĩ rĩ ona inyuĩ nĩ ngwenda mũthiĩ na inyuĩ mũthiĩ mwararũre ndeto icio mwanange na icio yanyu nĩ numagĩrĩra na ndumagĩra tondũ Irũngũ wa Kenyatta nĩ mũrata wakwa itagwo MIS you know is my friend actually tugite ona gwakinya level ngĩrĩ we will give them free virtual skills usable skills you know tukomba gũikĩria hanini tũgĩcokera kahinda tarĩ twĩna Gracity na no ndakena haha tondũ wa mbere nĩ tondũ na nĩ wega Gracity ũgũka kũrĩ ni ũkanjĩta legend nĩguo ndĩonire ngĩbatithio nĩ andũ gũkũ you are a legend ati I'm a legend na maũndũ tama na njoke njuge atĩrĩ tondũ no tũkorwo tũrĩ na ihinda inene mũno mwathiĩ kũrĩa no nyende kũmwenkare kũgĩa na kĩara cianyu nĩguo tũrera andũ nginya thĩinĩ wa kĩmũrĩ reke andũ maikare no na debate teno ta imagine mwena debate teno kanyanya-inĩ nĩ tũrĩ tũgĩa nayo bunge tũrĩ tũbunge kũrĩa kwanyu kũrĩa gwĩtagwo tiga ngorika kũrĩa kumaga nguo bathe nguo atĩ ciaranagĩra gwaku kũrĩa Olborosat nĩ gwaku tũtikĩriganĩtie hau na andũ megũtwo Njororoko nĩwagĩithio nĩ mũthuri wĩtagwo Mr. Mbatia aratũthikĩrĩria UK thengĩora ndacĩria andũ agĩkũbata ũguo tũkomba gũikĩria hanini tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya mwalimu mpya
kuzidi wamemzidi huu, labda kusavi bibi na nyingi tatu, si wa kuonjwa kumezwa labda watemwe tu, wivu ugonjwa vindekeza vimeshushuka juu. Wendo maibaringo kibinda koi, kifanya maringo akisitohoi, kawe dereva miutingo penzi letu roli, iendeshe kwa maringo tusivamie pori. Nyiapo pepe yangu mimi kifa kimimi, siwezi nyanyuka aibu na tunaga chini, sato tondo nini kunishitoa injini, kama unanipa nipe mispendi kudondishiwa jini. We bwana niende kwa nani zanyenyeza, niende kwa nani zanyenyeza, niende kwa nani zanyenyeza, niende didene, niende kwa nani zanyenyeza. La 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 la. Embedodo imelala mchangani, nimeoza si kidogo, niko hoi tapani, iwe huba uvirogo, kazi kwenu kina nyani, bana hamna gadogo, kwani kuna jipya gani? Wendo maibaringo kibinda koi, kifanya maringo akisitohoi, hawe dereva miutingo penzi letu roli, iendeshe kwa maringo tusivamie pori. Nyiapo pepe yangu mimi kifa kimimi, siwezi nyanyuka aibu na tunaga chini, sato tondo nini kunishitoa injini, kama unanipa nipe mispendi kudondishiwa chini. We bwana niende kwa nani zanyenyeza, niende kwa nani zanyenyeza, niende kwa nani zanyenyeza, nikoche wewe, niende kwa nani zanyenyeza. na iguru niguo muri wa itimo no guthiaga wikurukite urorete nathi Neumeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Eni rĩu tũgĩthiĩ kũhana ta tũgũtiga gwĩciria Gordon andũ anu tũkũmahe homework nĩndo igua kaũndũ ta kau. Rĩu rĩ Waiganjo. Yes. Wabenda kena nĩ kũrũira nĩ wakiona. Ni na nĩ mweri wa kerĩ, you can imagine bũrũri ũyũ nĩ ũgũthiĩ wega. Rĩu rĩ hihi kĩa mũico kwĩna ng'aragu kũrĩa kwanyu? Andũ agwitũ matirĩ na ng'aragu, andũ a Nyandarua. Nĩ kũrũira tondũ kwĩna number 1 na last year mararĩ na irio na thaici mena irio na mahiũ matihũtĩte. No nĩ gũkĩrĩ mawe thĩna basic mandakaragia mũno tondũ mbere ya kure itũra rĩgwĩtwo Kanjuĩrĩ kũrĩa gwitũ wodi yetwo Kanjuĩrĩ, rĩu harĩa Kanjuĩrĩ center aikaria kũu maranyua maĩ mena rũrenda rwa green na twanari horo ũcio nawe. Ndemu ĩtagwo ya Heka tondũ gũtirĩ kũrĩ kwagĩa hingo marĩa mandirirwo maĩ. Ndaigua mũkĩri horo wa barabara cia kũrĩa Mũrang'a, da compare gwito na Mũrang'a ngarigwo kaĩ twĩ igĩrĩ ngũrani. Karaũrĩ Na nĩ ndĩrĩa andũ a Nyandarua mũthenya ũmwe nĩ twaikaikara nĩ tũkũrehe thĩna tondũ ithuĩ andũ a Nyandarua tũkorwo tũrĩ maiyũria andũ. Karaũ yambĩrĩirie gũthurana rĩ? Nĩ thuranĩte mĩaka mĩingĩ mũno. That one I will tell you for sure. Yanyu nĩ arũgamĩrĩirwo nĩ JM. JM akĩrĩ Nyandarua no tũmahinda. Kũrũkũrania ithuranĩte as old as Kenya. Nĩ ithuranĩte ta Kenya.
koguo thina ucio ngicokererio andä a tå thuraga kå thä inä ya arĩa mathuranaga tondu rĩrĩ there is always an opportunity ya mĩaka 5 ona nĩ må nĩ kaũndũ tangĩenda gũcokia no nĩ batiĩ gũthiĩ kũũria atĩrĩrĩ andũ aya tondũ this time mũingĩ onaguo rĩ no nginya ũtuĩke accountable ĩtiguo tondũ rĩrĩ wauga o mĩaka 5 rĩ ta rĩu we nĩ wenda kũrũgama ĩtiguo so o mĩaka 5 o ta ũrĩa city akũrorwo ũrĩa hana nĩguo agerio na kiuga retia ĩtiguo ndũĩ gũtirĩ na ndagathurwo nĩ mũingĩ wa Nyĩrĩ agathurwo nĩ mũingĩ wa Mũrang'a wa Kanyenyainĩ then how come tondu no nducio ni umakagia muno tau nda na nginya andu amwe ara maruga madaragwa makanegena muno ngamuria no ndaragwa ri yakebire guthura no thutha o hindi ya independence so problem no ni ara mathuragwo kana ara mathuranaga no guko nda ukuria tiri so thina no tondu wagweta na njui godo ni aukimbuku maybe next week turikende to ici koguo thina no atongoria tu kasha ona muiki wa kura riona thina na niwe gwitikira tondu muiki wa kura kaingĩ nĩ arorakire mũteti aramũnengera kwa ihinda rĩu na akaga gwĩciria ũhoro wa maendeleo kana gũthikĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩna kĩoneki tondũ most of the time andũ arĩa kaingĩ maraga andũ nĩgetha mamahe raini mbeca ona matikoragwo na manifesto na agendas cia andũ kĩrĩa makoragwo bata nakĩo hihi nĩ gĩtĩ kĩu na mũndũ ũcio kaingĩ mũndũ ũranjĩrire mũndũ akĩingĩra nĩgetha agagĩcokia mbeca ciake rĩu wa gwĩtheca ndũndũkĩrĩ ruo no mathĩna no maingĩ kĩrĩa twĩnakĩo nĩ atĩ tũtirĩ na thĩna wa irio cia nda kũrĩa gwitũ tondũ mbura nĩ urĩte mahiũ nĩ mathiĩte wega no kwina mathina very serious o muthi uyu wodi ngima ito ya Kanjuĩrĩ tiga kabara kaumite handu gegwetwo Tumaini gathii ukakanyirire gakarugamira hau a whole world gutiri handu hangĩherami na nĩ kũraihu mũno mwana nĩ aciaragwo akona rami agĩthiĩ college oiga njogu horo mathama kwedu na huthana na mwana kwa nĩ ngũngũrĩka ndĩrirwo atĩrĩrĩ ati ona ni ndige gutirange muhuhi ati accountability ndio ke accountable hari mathaa mako no gakiona bwana keje ndakira muno ndito tondu na tuga ntukugikusukuka ndi tukubatara kuya ndaigua taita ndina maundu ndagacererwo na ndina maundu maingi muno mutuo wako ta maundu ngiri 44 magi gukoro maigirire hamwe iguru na ndirakira muno ndito tondu twage na ndereti njega ya guthomithia nyumba itu na andu akura gwitu ni mandu mire ngeithi muno kuri gwitwo Olkalau Nyandarua andu kundu gwitwo Olkalau Kaibaga kuri gwitu Kanjuĩrĩ Ngorika Kio Farm my sister etagwo Shirũ kwendete muno thank you man njira ngweithie muthuri etwo Mkombozi no akura kundu gwitwo Mirangi-inĩ ari muhuthanĩri wa ihoto cia mundu na nĩroragĩra IDPs muno wa kundu gwitwo Mirangi-inĩ na ndakena na thayo na nyumba itu andu twendana tuige thayo hena muthuri gutururaga gututhikagiriria etagwo Pastor Richard ni jono mutigito no your dad kwa sana jono wakidumira details cia your dad he hadu muthuri wa gorira hadu na kindeithia mena brother cheke wa kuria Ruiru the Wonders Tabernacle Church ni jono ndende mu mutugatirishi na ningi Elder Steve poleni sana site nawe ukiuga horo kaida kauna gakundera no ningicekereirwo hanini na tondu maundu maria gutwirite tunari uhoro wa affordable housing kwire uria kuraikara no andu marakiuga na turi uhoro wa wira ucio wi maju kana andu aitu ni maraherithio kana matiraherithirio maju kana ona mararihwo atia kuu marathie maju na uhoro aracia turaoigua na no wega nguririkanie nigetha njuge uhoro ati mbeca icio cia Mũrang'a twanengera mwanake akahure biashara nacio ni tumu exemptaka igoti mwaka mugima kogo ni kwota kwivanga a exempt to igoti kogo next time ri tukacinyita icio cia nyota na tunyite icio cia Mũrang'a niguo turania atiriri nungihoya ungikirira ni Mũrang'a ihoye thirikari kana thirikari ingihoya Mũrang'a tukarithi tutiigwa ni tugucemania niguo ndakiuga atiriri riu yo tutina mehinyia no twatiganira atiriri kuria kwina 2022 na kwa 15 na kothi na muciari sasa na tutinario na ciaca tukwire ati kuria gwitu harambiru cia andwari ni njoku Sunday broti ngin tukarora ikangata kia ndiri okuo ndikiri okuo ndiragiteithiriria riu tukanina nina okay asante sana thank you muno waihura ni tondu akujita guku na negwenda na ni nduona no ndahingia ni unjirite muno gwete ndiage gwete thank you kai witu akurathime na gwike wega ngiugo horo ngire andu a Mũrang'a ni ngukorwo ngitwikania matura mao okay tondu ndenda twaranirio na rucio ngakorwo Gatanga
mothe ndatwikania kigumo na ndathi kiharo na ndathi kangema gukorwo ku tukiaria gikuyu nao toro ni tukwenda gucokia riri na gitio kia mutumia wa Murang'a. Asante. Ani ni ndihothete nigetha njike uguo tutue Murang'a City ni makugeithia muno na ni mandumeire message akia makuria kangema no rumeka ni nginya atumia marangeithia atumia ni makugeithia anini atumia matingiaga no no ageithio muno na maranjira ngwire o uguo ngukwirite tukiambiriria the cost of living is very high. Okay. Na nä tå gakeria maå ndå macio twä na wandanduku å tukå mwega muno gondo nä njå nä akåbanga må no maå ndå macio na å guo twa kumå rathiä giai na kera cianyu må gena imå rä cianyu reke andå marä na kaå ndå kau accountability ukoria mundu okay ni urenda waiganjo agwikire we nawe ukoretwo gwikia kura maita maigana uhoro igie changes igie ndakirina no horo igie itoka uhoro igie ona niguo tuinuke cohire ngwenda muthie mwandike maundu maya one muthie mwire andu atiriri twina bata na maundu the following one kanyam kagire one twari uhoro igie mundu ucio urathurwo ri ni credible credibility nyaigaine mundu cio ni performance yake ri stroke track record no uyu muchere kitori nyumu ndu athomu ewege ni suitability mundu ni suitable whether kana kiama kia matu kana kia bura kana kia dofa nagitako DCP kibititako no ugire guthikiriria ti kia matu ni skiza wa Kenya nurahura acha kiajuga tiriri riu na ndehera kiama nagitongoragio ni gatho wa gacagua na ni twamugeithia na turi arumiriri yake ndauga tiriri kona kwina kiama gia KANU jogo ndio kwira kiama gitagwo jogo mugere waku wa matore mugere waku wa matuti mwega getagwo DCP riu ona ngona ku ate ciama ciothe iria ciekuo na turacihigite cio kiambetio ni DCP niwe woiga nona ngona ku atiriri tweherie maundu mega mainie na ciama ona nitumire kiure competence no competence ni uhotu waku wa na leadership and integrity mundu uyu aigirwo kigeri kia mutugo mwega ni arahetuka kadira hetuka mundu uyu imiteku tu mundu uyu tondu bunge gutiaragio na gikuyu ri na wari agethweri no aririo kienda gukena ri ena uhoti wako oversight wako represent na wako andika mawatho registrate either kana senate kana national assembly kana kule thiini wa county mundu uratwika governor ana na mataki togo ugire yes hihi no ndova maguraga na mamawe boyman no ni mauga ati ni mukumuthukira gite giaki ati kono wasi gomatha no ugire tota kuga ati ni muhiku ka ati muhiku yo tiko ndorire ndo atiriri nie nge mahoya gite gia kure gwitu kia bunge karau mutikana thure gite tonde mwana wa ngoriai tondu baba na mami makwa matiathire bunge thank you for that mundu wa Murang'a wetagwo Lina njira ngwire atiri 22,000 will feed you today but a skill will feed you forever ne ndaigwa muno ndeto cio Murang'a so yo etha karibu sana na thoko muno yongererwo matha na thina wa andu aya na andu mukanjohagira muno tondu andu aya maroka ha kungwa na ka muico tukigeithie gitungati mutongoria wa Kirima Rigathi wa Gachagua kuma Kanyanyaini na Murang'a nini ndamugeithia bado tunasikiza crowd Chohi karibu sana asante sana ureku yokodia na kauru tigo kiingira riu no na riu andu aya mekagwo atiriri wa manengera mitambo wiharirie tondu ni gucemania na maundu maingi eka undu ndaigua mwari ai na kahutia personally tondu ande kijana koguo ni kurari na nyota na ndaigua mwambisa na ngwenda kuruga ndi mwena njuri atiriri tondu ni ndaki apply teri kana hihe message itamukirire ya training hau ri hau njuga gutiari okay gutiari training mundu tutimurihite iyo ri tutimurihite ne moyu as a journalist they have a the objective ndigwa na we bipartisan na tondu communication yari kindu gigwitwo SMS ndigwa ni muretwana muretwo kina so ni ndaigwa tada ngwenda kuria muthenya ucio tutakorwo na tetire ni ngugwitira mundu thiini wa
wa department yo haha twari kaho maheni maria mahandwo ni thirikari ino aruta ri tugatirire riu thina wa andu aya ri makinya handu tugathie wega makaigiria riu utetire no ni uraiguga atiriri ndwe ni matete ugeta mutetiri ugeta ginya muyuthi ti muteti onu tondu riu na inyu mutigo kinjatha uria gweka wete mutaramu uyu aruta wira guko na ni muyuthi na ni aruga atiriri no aigua ndauga ate wete mutaramu ndauga atiriri you see it is ni issue ya credibility tondu no gukorwo ni kwarutitwo mbeca ciake cia trading cikorwo he handu cia ni wacira that is the question ni wacira wega na niguo ndoiga atiriri nduona ndinahuhania haria twarigano na setene riri ni ati akuga ngiri 22 ti njega no maraheana 50 itakiri na kothi ndauga atiriri riu wira wanyu ri tugoka rutwaria macio mangi no horo ucio mwagweta ri ni twethaga andu authentic a department and they are available na ithu twasaje ni waihora wete mutaramu na wete muyuthi wakuga uguo ona tuoneka maundu maya mwena uria ungi kimuri riu mune mwahuhia muno nani no ndimuhacha mwena uria ungi no ndacoke ngatho muno tumana waiganjo hamwe na Griseti muthenya wa muthi riu ri atirire mundu ni kurite ona ndio mukumate mbura ĩrĩa ĩgũkũ njari rĩu niĩ ndiũĩ kana ngũcuhĩrĩra parking ikwambata haha rĩ na mũkuona nĩ sasa mũgĩe na ũtukũ mwega na mũthuri ũyũ rĩ rĩrĩa arathimwo nĩ agocaga Ngai niĩ ndĩmuoya mũini mũno nĩoinaga na njĩra njega mũno na thuti cia goro mũgĩe na ũtukũ mwega good night rwĩmbo rwa Paul Waiganjo Ngai wa mwanya good night tũcemane mũthenya wa rũciũ o ta ũmũthĩ Othingunoreri uria ukoragwo naguo ingĩwĩciria mũno nĩ ũnyinainagia mĩkĩre ya maũndũ yaku nĩ ya mwanya tiganu wakwa nawe no ta thĩna igũrũ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga Iwaya yakwa no kuiganĩra rĩwe tũrĩa ngĩngĩhoragĩra nyono-inĩ cia nyina Ũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga Iwaya rĩakwa no kuiganĩra rĩwe tũrĩa ngĩngĩhoragĩra nyono-inĩ cia nyina tawe hende ya umithio ona hende ya wagio tuĩke Ngai wakwa nĩguo ingĩtingiara ũnjianjiorie nĩguo tũtwaranage itarĩ no cuke Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga Iwaya yakwa no kuiganĩra rĩwe tũrĩa ngĩngĩhoragĩra nyono-inĩ cia nyina Ũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga Iwaya rĩakwa no kuiganĩra rĩwe tũrĩa ngĩngĩhoragĩra nyono-inĩ cia nyina Ngũkĩrĩ gwatĩra ndĩno ndĩ thĩno nĩngũthũra waganu na maciaro maguo tondũ marigĩrĩrio na ruo na thĩna Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga Iwaya rĩakwa no kuiganĩra rĩwe tũrĩa ngĩngĩhoragĩra nyono-inĩ cia nyina Ũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire Ngai ngĩcingĩgwetwo ona itiguaga Iwaya rĩakwa no kuiganĩra
Ngai kore hende nyonaga wanduga no tugi Geshiria ngothe njere nego ere anoru Ngacoka ngatao konshoti shairio ciaku Kiria gekoina giane uthingu no theru Ngai wa mwana nikiongwe thureire Ngai geshinge wetwo onaitiguaga Iwaya yakwa no kuiganĩra harĩwe Tũrĩa ngenge oragira nyono-inĩ cia nyina Yore Ngai wa mwana nĩkĩo ngwĩthuurĩire Ngai geshinge gwetwo onaitiguaga Iwaya rĩakwa no kuiganĩra harĩwe Tũrĩa ngenge oragira nyono-inĩ cia nyina Yore Ngai wa mwana nĩkĩo ngwĩthuurĩire Ngai geshinge gwetwo onaitiguaga Ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe Tũrĩa ngenge oragĩra nyono-inĩ cia nyina Mugeni motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ Haleluya nĩkũina kĩgoco tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko kwamũkĩra rũgambi ikara naniĩ rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 279 hash ikara naniĩ nĩ ũtukũ mũno ndũkandige nduma-inĩ Ngai ũteithio wakwa umaga kũrĩ we gĩtugĩ kĩa mwaki ikara naniĩ iko ciakwa ikirie gũthira kwamũkĩra rũgambi ikara naniĩ rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 279 hash Hii ni the month of love na mapenzi ni ya moyo, lakini pesa ndio mabawa. This month Paul lazima ajue she's a queen of my heart. Nataka kumtreat to a romantic dinner, movies, date night, vacation, gift kibao, lakini mfuko jo goja, si mimi ni rubani wa mapenzi. Kuwa rubani wa mapenzi on shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ. Tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Utonya itũra rĩna nake akĩingĩrĩrio nĩ ajebusi na hinya makĩmũigĩra iko cia kũmũgiria tonye no Ngai ũkĩmũteithia torĩa thani ũkũndeithia matanoka kũnina Kaituĩka mũndeithia matanakinya harĩa ndĩ Kaituĩka mũndeithia nowe tu njũthĩrĩirie na ngagũtua mwĩhoko na tondũ ndũhotagwo Kaituĩka mũndeithia. Mamũthirie mũno na makĩmũnyarara makĩmwĩra no ahotwo nĩ itumumu na ithua makĩriganĩrwo atĩ wewe ũrĩa wĩthurĩire ĩrĩro no ta ĩgwĩte nĩgwĩkoragwo ĩrũngiĩ matanoka kũnina Kaituĩka mũndeithia matanakinya harĩa ndĩ Kaituĩka mũndeithia nowe tu njũthĩrĩirie na ngagũtua mwĩhoko na tondũ ndũhotagwo Kaituĩka mũndeithia. Watonya korokoro kũrĩa betũrwo hetwo na gekĩrĩrwo ihingo hinya nũmu ndakoime okire okĩmuora na ũkĩhingũra ihingo na
akĩmumagaria thiĩ ona niĩ njĩkĩra ũguo matanoka kũnina Ngai tuĩka mũndeithia matanakinya harĩa ndĩ Ngai tuĩka mũndeithia nowe tunjũthĩrĩirie na ngagũtua mwĩhoko na tondũ ndũhotagwo Ngai tuĩka mũndeithia ndũaga mbara ciakwa iria hũragwo tũhũ na niĩ ngũtungatĩre na hinya ũrĩa ũhete kũrĩa wendaga nginye thite kũhingĩrĩrio ndaima gĩkĩro gĩkĩ ngambata kĩu kĩngĩ matanoka kũnina Ngai tuĩka mũndeithia matanakinya harĩa ndĩ Ngai tuĩka mũndeithia nowe tunjũthĩrĩirie na ngagũtua mwĩhoko na tondũ ndũhotagwo Ngai tuĩka mũndeithia matanoka kũnina Ngai tuĩka mũndeithia matanakinya harĩa ndĩ Ngai tuĩka mũndeithia nowe tunjũthĩrĩirie na ngagũtua mwĩhoko na tondũ ndũhotagwo Ngai tuĩka mũndeithia Oh yes, matana nginyira matana njeka ũru mwathani matana kinya kuga ũru wakwa kana kũnjĩka maũndũ moru tuĩka mũteithia. Very nice. Rwĩmbo rwega mũno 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 rũinĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Mofia Paul na rwĩmbo rũu nĩ rwega rũkĩambĩrĩria tabarĩra ya racoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ma ladies twĩtaga racoria Wednesday crash kana ladies Wednesday na tũgagĩcokeria ngatho all the beautiful ladies arĩa me thĩinĩ wa mĩtambo na arĩa maratũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ wĩikare ũkĩmenyaga nĩ wendetwo na nĩ wendetwo mũno nyambe ngĩkũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno njega tabarĩra ya racoria ũmũthĩ nĩ tarĩki 25. Yes, mũthĩ nĩ tarĩki 22 tarĩki 25 na ũndũ ũcio nĩ wa bata nĩ gũkĩmaanisha atĩ twatigaria o thikũ ithatũ na tũkĩrĩkie mweri wa ĩrĩ nĩ mweri ũrakĩrĩ mwega mweri wagĩkorwo kĩrĩkĩrĩra na mbura koguo Ngai nĩ atwĩkĩte wega na no egũthiĩ agĩtwĩkaga wega niĩ kĩrĩa ndoka gũkũnyita ũgeni nĩgetha tũtwarithanie twĩna mathaa mangĩ rĩu mete matatũ mena ndagĩka 30 igũrũ magũgĩkorwo tũgĩtwarithania twĩ hamwe. Nairobi kurĩte andũ a Ngai mbura ĩrĩa yaura Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ tũtimĩrĩga nĩ mbura ĩtangĩ nĩ mbura nginya tũtangĩhota kweretha mbura nene mũno tũtirĩga kuona mbura ĩhana ũguo Nairobi atĩ yaura nginya mũndũ kuma harĩa ũrauma ũguo ngari-inĩ wa mbate ũkinye ũkarigwo gũthiĩ atĩa yani imekuwa mbaya lakini tunashukuru Mungu rahoya mbura teo nĩyo ĩraura kũrĩa icagi-inĩ nĩgetha rĩrĩ ĩgĩteithĩrĩria andũ kũrĩa ground nakuo ti gũthaka ũguo ndũ ekũmonderwo ta kũrĩa Ebudero gũtikoretwo gũkiura ta Ebudero gũtiurĩte ũgakĩrigwo mũno nĩ atĩa no ningĩ nĩ njũĩ hiyo na kwanyu no kũraura maũndũ makĩrĩ okuo wega hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũgĩtwarithania wega na tũgagĩthiĩ twĩ thayũ twĩ chonjo kabisa. Thank you very much nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarithania na ithuĩ. Njĩtagwo General Shohi wa Ithe ingĩre kũrĩa kwa SMS 22989 ĩtĩkĩra kũingĩra mĩtambo-inĩ tũtwarithanie wega. Ndona already mũthuri ta Nafu wa Njoro nĩ arĩkĩtie kũingĩra mĩtambo-inĩ
muthuri ta Navu wa Njoro ni arikitie gukorwo akiingira mitambo-ini ndamuona mitambo-ini vio ni ndiona nginya akijogotha. Navu ni mucogothi o ati ingiaga kumugeithia thimu ciambagiriria kuingira left right and center no kigeithika baba witu ndingigutengura ona ngerega gukugeithia. Salimika sana ukiwa Njoro. Gotire kiroto kiumanite na Ngai gikoragwo gigia kuguna mundu kiumbe na gotire kioneki kiumanite na Ngai kirekagiririo kuguna o mwena tu ni morigo ukuithagio mwena kioneki nigetha andu aingĩ nao mateithĩkage wona mũndũ wĩna kĩoneki mũteithie rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio waku kĩrote norotage no nene wa maitũ rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ kĩrote norotage no nene mũrata rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu yeha wahota gũgatũthara kĩoneki kĩrĩa Ngai onetie Jusufu gĩatũmire ariũ a nyina makĩmũmena makĩgeria rĩa mbere kũmũikia irima iriku na kĩrĩma kĩmwendia kũrĩ Amisiri matioĩ kĩoneki kĩu kĩa mũrũ wa ithe nĩkĩo kĩrĩ gĩkamahonia ng'aragu yeha amateithirie o ene hamwe na njiarwa ciao magĩtũũra marĩagĩra ũnene wake kĩrote norotage no nene wa maitũ rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ kĩrote norotage no nene mũrata rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu yeha wahota gũgatũthara no ndikoragwo kĩhurũko cioneki cikaraga ikĩraiharaiagio na kuona nyonaga arĩa marĩ mbere yakwa ngonaga ta maiganĩire ngamerirĩria onawe nĩtũĩ wega noguo wĩkaga ithuothe tũgĩthera ngoro ici gĩkeno kĩrote norotage no nene wa maitũ rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ kĩrote norotage no nene mũrata rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu yeha wahota gũgatũthara rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ kĩrote norotage no nene mũrata rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu yeha wahota gũgatũthara Oh yes, rwĩmbo rwega mũno, rwĩmbo rũthaka mũno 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 rwĩtagwo rotaga no nene. Yes, tiga kũrotaga oro ũguo,
tiga korotaga oro uguo tiga korotaga uguo rotaga na unene ugakoragwo wi mundu urarota na kaundu kaundu keho urarota nako no anyita undu ucio ni undu mwega muno rwimbo ruu ni rwa Kenia muthuri witagwo Mwai wa Kamau wa Matene. Yes, Mwai wa Kamau wa Matene ni murata wakwa muno koragwo kuria thukuru-ini wa Zitech University niwo koragwo agitongoretie kindu gigwitwo communication kana mundu uri ungikiuga niwo rugamirire maundu megie bica ya the whole thing na ni muthuri mwega muno aranjira ndimugeithanirie kwao ni kundu gwitagwo Gitaro Village ni gicagi gia Gitaro kuria kundu gwitagwo Gatundu sub location kuria Mugoiri location kuria Gatundu ward rajira ndimugeithanirie muno kuu ati ndauga Mwai wa Kamau wa Matene kuu ni mekumenya no na kigeithike muno ari okuria kundu gugwitwo Murera salimike sana muthuri rugamirire muno ende ndaturaga kuria michezoni ende ndaturaga kuria thiini wa tufa wa mathako na muthuri twagitirithanagĩa nake muno and you're doing a great job ni athuri mareka wega kurera iheo na coaches yonge twetaga mundu gwitwo he muthuri tweta Bernard Kitolo athuri acio jecio ya Zitech ni andu ega wasalimike zaidi ni watu wazuri kabisa. Thank you very much. Atiri odetaga ndona kade gwitoka Maua ma speaker alikuria kahati ya Muraradia rajira ni incoming MCA wa Muraradia na alikorwo Ngai agikinyaniria kiroto kiu giaku mundu gwitoka ma Ngai agwike wega ndona nginya riri aya andu matikigerire kawaru muno muthe mauga mugerere kawaru mutikwenda kugerera kundu kungi. Jessica Wairimu geitheka muno ndakuona. Asante sana Tony KE, asante sana umesalimika mkubwa. That is great. Ndako dona Frozi Wairimu wa kuria kundu gwitwo Karaji ona kerajire mitambo-ini muno navu ajoro ningumuonete koguo nimekuona ndagiuga ndonetwe andu akinjira kana Naikuru ni kurakiura ndiramenya kana Naikuru ni kurite ka gugitari atia ndiramenya Naikuru kukoje aikorwo ni gukiurite ni wega unjire ni kurite no wega no ngeigue ngenete muno karibuni sana muciĩ ũyũ wa Ũtugi na Ũtana 22989 reke ndore aria marĩkĩtie kũingĩra kũu na mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ kwerwo ateshohi ndenda rwĩmbo rwa Bishop Ben ndakiraga ngarĩra ngoria tandariganĩire okay nĩ ngoro caria Jeremia wa Eldoret na Tito wa Shai aranjĩra nĩ mũndũ gwĩtwo Jeremia wa Eldoret ũranjĩra ngeithie Tito wa Shai. Tito no wageithĩka aya asante sana aya nĩ mũndũ ũranjĩra okay sawa Michael Ndegwa aka waru thengio muno ndona ndumiriri yaku hena mundu uranjira Ebumbere no mbura Ebumbere South no mbura imwe tu iyo na ndiari nene aya kogu ebu ni ndakonderwo ni muthuri murata wakwa gutiraura ndakonda heo ndeto icio na ngerwo ai ebu bwana ni kama hakuna mvua bwana sijui ni nini nagata mvua inagata kufika Embu kwani mwafanya madhambi gani bwana ya aya atikiri uhoro ntu kurora ndeto nigetha tutikikana heno mbura by the way ni gukorwo igithie muno kana igagikorwo hi igithie ireragwo yahota kura nginya tariki 25 ireragwo yahota kura nginya date 25 so tutire sure kana igugithie na mbere after date 25 nigetha andu makihote gwika atia gukorwo magikihanda tondu riu ri no ukinye handu kirigwo ni atia na muthuri ugwitwo Thiongo aranjira ni matigitwo ni mama wao witagwo Simon Mugo wa Kagira wa kuria Kanunga village kuria Gatanga na aranjiraga githiko Ramithi no poleni sana mundu gwitwo Thiongo na family yothe yanyu ni undu wa gugitigwo ni mama wanyu na Ngai akimuiguire tha na muhe thayo arothie na mbere na kumumiriria
hamwe na aria othe matigitwo by the way, na ningo mundedicatera rwimbo rwi haha rwa mundu gwitwo Maguta, family iyo yanyu yothe na aria othe by the way matigitwo, tondu ni njui ni ingi muno maracakaya na riu thaa ici mararigo riu Ngai Mwathani tugucoka tuikare atia riu ningo mundedicatera rwimbo rwi haha rwa mundu witagwo Maguta, ati riria murikaraga uguo mukamisi mundu ucio mutigite, mukamisi mama ucio wanyu, mukamisi muciari, guka kana tata, Ngai amuiguagire tha na agokaga akaihuria ithenya riu hindi ria mwamubatara. Ni thaa 9 na ndagika 39 guku ni kwa Inoro, ni mucio wa Tugina Otana. Good morning. Kwandikira marua gutumire na makinye, ndakumenyithia ruo rwi ngoro na ironda iria itoe no gacionia, korwo mbirira ni kunuragwo ndakuhingurira tuinuke hamwe tuthie twakene uria twakenaga gikuo kiage guturiria ringi, ndukariganirwo rithiururukaga meciria-ini gwakiana gwatuka, mbica yaku iri onagwo ni njiarwa tukameraga uria wari mundu mwega, na tukuhure fotokopi tuguciare wi muingi niguo tukuonage, na tugwitage kuria wi ogatuo gatwitika ngoro igakenuka, wathire atia noro ndaugire kuu kari kwega atia utacokaga, wathire ukiriria mogetiga tukiugiriria mana ndungihunduka, uturia niki kiraturiria no menye ni twendaga uture muno, na ugikunirwo ruo rutari mundu ngihota kuruhita na ruhi, ndukariganirwo rithiururukaga meciria-ini gwakiana gwatuka, mbica yaku iri onagwo ni njiarwa tukameraga uria wari mundu mwega, na tukuhure fotokopi tuguciare wi muingi niguo tukuonage, na tugwitage kuria wi ogatuo gatwitika ngoro igakenuka. Nitukumicaga twainuka tuona haria twagukoraga hatire mundu, twahura namba yaku ndingiraga noria wamioyaga na gikeno kiingi, mataro na ugi iria wari nacio gitiga tutari na mututari, thie na mbere kurukoro Ngai agikenda ni njui no tukonana, ndukariganirwo rithiururukaga meciria-ini gwakiana gwatuka, mbica yaku iri onagwo ni njiarwa tukameraga uria wari mundu mwega, na tukuhure fotokopi tuguciare wi muingi niguo tukuonage, na tugwitage kuria wi ogatuo gatwitika ngoro igakenuka, wari murata na muteithurani ndwahurukaga uiguite twina thina, korwo ni guceranagirwo kuu wathire ingi turahuraga murango, korwo ni guikagio apiro ingitura nyandikagira Murungu marua, na ndimuringagiririe muno cira wakwa wambe uthikiririo mbere, ndukariganirwo rithiururukaga meciria-ini gwakiana gwatuka, mbica yaku iri onagwo ni njiarwa tukameraga uria wari mundu mwega, na tukuhure fotokopi tuguciare wi muingi niguo tukuonage, na tugwitage kuria wi ogatuo gatwitika ngoro igakenuka, ndukariganirwo rithiururukaga meciria-ini gwakiana gwatuka, mbica yaku iri onagwo ni njiarwa tukameraga uria wari mundu mwega, na tukuhure fotokopi
bituguciare wi muingi niguo tukuonage na tugwitage kuria wi ogatuo gatwitĩka ngoro igakenuka ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakĩa na gwatuka mbica yaku ĩrĩonagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega na tũkũhũre photocopy tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage na tũgwĩtage kũrĩa wĩ ũgatuo gatwĩtĩka ngoro igakenuka wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe Ekau Kajer Ekamso ndani ya Kidris tiga mahenya wetarũgama kairĩtu gaka ka Mũrang'a igagwĩtua atĩ wendũra nyona nĩ njũĩ we nĩ ũraconoka irumi watigĩire wanuma hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũtiganaga ũkĩnjĩra atĩ niĩ ndĩ mũthĩni na ndũngĩgĩikarania na ngĩa abaoyane na baba ũgũrĩrwo nyama ũiganie abaoyane na baba ũgũrĩrwo njohi ũiganie na wagĩũka kũhingũka maitho ũmenye rutaga wa ngoma kairĩtu gakorwo hana kĩondo kana okorwo kĩnungo kũrũ kana rĩrĩa twendanĩte ndionaga thĩte rĩ mũthia wanyonagia wendo ngagũrũka ndionaga tatũ gatigana ndiũĩ kũrĩa ngoma aingĩrĩire na kĩandĩkithia watho wake ũkĩngarũrũka o ta kĩmbu ũgĩtũitwo ithuĩ tũtigane abaoyane na wa baba ũgũrĩrwo nyama ũiganie abaoyane na wa baba ũgũrĩrwo njohi ũiganie no gĩũka kũhinũka maitho ũmenye rutaga wa ngoma kairĩtu gakorwo hana kĩondo kana okorwo kĩnungo kũrũ mũthũi abacia santi dadi tũtigana wathire ũgĩcuka ũkĩoana na ndogondogo igĩkonia kũgaya kĩgĩna ũkiuga tĩthĩga nĩ aruga warũgaga kĩrabu na kĩngĩ ũkĩhĩta athuri akũrũ ũkiugaga marĩmire tene nawe ũgethagwo maciaro abaoyane na wa baba ũgũrĩrwo nyama ũiganie abaoyane na wa baba ũgũrĩrwo njohi ũiganie nawe ũgĩũka kũhingũka maitho ũmenye rutaga wa ngoma kairĩtu gakorwo hana kĩondo kana okorwo kĩnungo kũrũ mũgithi ũrĩ mũnene kairĩtu mane wĩhũraga endũrĩ thoni kana rũkobe kona kona ndũcagũraga ugaga bata ngari ĩrurume nginya harĩa ĩkarũgamĩra ugaga mwĩrĩ nĩ wa gũkũthĩ matu-inĩ tũkaheo mwerũ abaoyane na wa baba ũgũrĩrwo nyama ũiganie abaoyane na wa baba ũgũrĩrwo njohi ũiganie na ũgĩũka kũhingũka maitho ũmenye rutaga wa ngoma kairĩtu gakorwo hana kĩondo kana okorwo kĩnungo kũrũ kainda kĩroraga gĩthithi kĩrore niĩ nĩ ndathimire gĩgĩaka thĩna tũgĩaka mũciĩ tũgĩciara mami na dadi nawe no kwĩyũrũria Nairobi ũkĩũragia wikendi tukũ ta kĩrore ũrĩa wachapire wahanire mũka wa kwerũ
hingũka maitho ũmenye rutaga wa ngoma kairĩtu gakorwo hana kĩondo kana okorwo kĩnungo kũrũ MC Fale egeithagia MC Shosho wa Kamau Neka Jeff Kamso Kariate Yes, rĩu retagwo Babas rĩu nĩ kamwana getagwo Jeff Kamso nĩ Jeff ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyaikuru na mũthuri ũcio akorwo anyandĩkĩra message haha 22989 anjĩra Cohi nĩ nyendete tabarĩra yaku mũno nĩ ngũthikagĩrĩria please thakĩra rwĩmbo na it's good kĩgeithanie mũno kũrĩa Naikuru kiongozi ni jeshi ya kũrĩa Naikuru na tũraugire no nginya mwaka ũyũ no nginya tũrute anake arĩa maraina buroko angĩkorwo mũndũ nĩ araina wega rĩ ũngĩkĩaga kũmũthakĩra rwĩmbo nĩkĩ ũngĩaga gũkorwo ũkĩmũpromote kana gũkorwo ũkĩnyitĩrĩra kĩheo kĩa mũndũ ũcio nĩkĩ tũrĩkanĩre na tũiguane mwaka ũyũ by the way angĩkorwo he kaũndũ kana he kaũndũ ũngĩhota gwĩkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩngĩ we koragwo mwanake ũkwĩrĩte ũmũbundithie kawĩra fulani nĩ ũrarega korwo mwaka ũyũ mwanake ũkwĩrĩte nĩ arenda ũmuonio kaũndũ fulani o kaũndũ kanini rekei tũthomithie andũ aya kuonia mũndũ ũcio ũngĩ kaũndũ kanini rĩ gatingĩgiria ũkinyanĩre ndikane ũyũ by the way ndikane ũyũ ũhoro ũcio atĩ kĩũndũ kĩrĩa ũĩ rĩ tuge we urutaga wĩra wa gũcinĩrĩra kana ũrĩa twĩtaga welding anyita tutue we urutaga wĩra wa welding tutue we wĩra waku nĩ wa gũcinĩrĩra mwanake nĩ agĩũka nĩ akwĩra ĩhĩ kana mũirĩtu nĩ oka nĩ akwĩra abana nĩ njikaire ũũ no ti kwega tafadhali ndĩrenda ũnyitĩrĩre ndĩrenda ũrore ndeto ĩno nene ũndeithie ũũ no ũngĩkĩrega gũteithia mũndũ ũcio nĩkĩ na arahoya tu o ũrĩa angĩmenya ũrĩa arĩonaga cia mũtu ũhoro ũcio ti mwega mũndũ wa Ngai koguo nĩ wega gũteithia harĩa ũngĩhota rĩrĩa wĩna time teithia mũndũ ũcio because you never know no korwo rũcio nĩ ũkagunĩka ka mwana waku agunĩke kumana na kĩũndũ kĩu wateithia mũndũ ũcio thengiũ mũno hena mũthuri wa njĩra nĩ atũthikĩrĩria arĩ kũndũ gwĩtagwo Mtongwe Barracks kũrĩa Mombatha thengiũ mũno Cohi wimbo wa Mama Edu hiyo nitakupatia Cohi wakinya mwena wa Thiriva ũgũkora Mwangi kana wa Kanyua ndi ya mitambo-inĩ na kusikiza vizuri sana reda rwĩboro wa Magi Jomo thank you very much jambo ndi mitambo-inĩ mũno gũkũ gwitũ mbura nĩ nene tũranyuaga munju nĩ kũkũ rĩu ndona kĩnjĩra nĩ kũkũ na nĩ ingĩagĩkena Gukazako wa Njoro aranjĩra tuko pamoja sana mvua iko kisawasawa wega ta wega Njoro nĩ kwega good Cohi ũhoro waku niĩ ndĩ mitambo-inĩ ũcio njĩtagwo Gaicuru thengiũ mũno Gaicuru ngumo wa kuma kũrĩa Kambathi anjĩra ako chonjo kama sungura mwerevu haya mũthĩ mwĩna mbũthĩ aya sawa mũrithi Shema Guka digital ndakuona mũnene thank you very much Alvin kuma Kirinyaga aranjĩra no mbura tu very nice salimiwa na watu yote wa Surai Nakuru ndageithĩka cio nĩ ngigĩ wa Surai nĩ ndamwone kwanya Kinyua aja nĩ mũgeithĩria mama Mathu Deda nĩ mũkungi wake na ngobu arĩ Nyandarua thengiũ mũno aranjĩra ona kekuo vio nĩ ndamũigua thank you very much 22 na mũthuri mũrata wakwa haha wĩtagwo W Steve wa Pasaka ndakuona thank you very much ona we ndakuona nimekuona vizuri sana Naikuru ũmũthĩ aranjĩra gũtiurĩte ũmũthĩ gũtiringanĩte no nĩ gũkiura Naikuru nĩ kwega nĩ gũkura ndũkaigue wĩnaga problem Ngai nĩ egũka na nĩ egwĩka wega Naikuru ndĩrĩ yaga mbura ndaigua Naikuru yagĩte mbura Naikuru ndĩrĩ icanja mate cia kwaga mbura gĩthemba kĩu
Naikuru no kuriura koguo horerai mbura yanyu nĩ gwĩkereka press ups nĩgetha mũkore. Thank you very much. 22989 rĩu nĩ rwa mũthuri ũcio ndakwĩra wĩtagwo W Steve wa Pasaka na ageithĩke mũno. Mathani magai komie no ithanĩtio nĩ wendo wendo rĩa ndĩrarĩrĩria nĩ wa mũndũ na mwendwa wake wendo no ũkũnyarire mũtũrĩre-inĩ waku wothe na ningĩ no kwagĩrĩre mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Mwanake woina mũirĩtu nĩ wega ũkinye kahora mwaki naguo wakana mũno naguo nĩ wĩtunyaga nyama wendo no ũkũnyarire mũtũrĩre-inĩ waku wothe na ningĩ no kwagĩrĩre mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Wendo naguo ndũtarĩrĩka wendo waku na ndũgatengerio nĩ mwĩrĩ ndũkae gũita ũkĩonoria wendo no ũkũnyarire mũtũrĩre-inĩ waku wothe na ningĩ no kwagĩrĩre mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Nĩ kũrĩ wendo wa mawara na wendo wa mawathakame onagia wendo wa mbia wendo no ũkũnyarire mũtũrĩre-inĩ waku wothe na ningĩ no kwagĩrĩre mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Wendo naguo wĩ cama mũno hĩndĩ ĩrĩa mũrakĩmatania narĩo rĩrĩa mwahĩtania aratama nĩ ũrekanĩri wendo no ũkũnyarire mũtũrĩre-inĩ waku wothe na ningĩ no kwagĩrĩre mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Wendo naguo wĩ mũcanyike na arĩa mũciaranĩirwo andũ anyu na arata aku mũikare mũrĩ ogĩ wendo-inĩ wendo no ũkũnyarire mũtũrĩre-inĩ waku wothe na ningĩ no kwagĩrĩre mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Wendo wakwa ndakũhĩtĩria kwaria mawũingĩ njoere nawe rĩrĩa wahĩtĩria ndari yakwa ngakũrekera wendo no ũkũnyarire mũtũrĩre-inĩ waku wothe na ningĩ no kwagĩrĩre mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Akĩragua Yes, tumwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo W Steve wa Pasaka. Oh yes,
Thaici nĩ thaa mũgwanja rwĩmbo rwĩtagwo wendo mũthuranĩre thaa mũgwanja tigĩtie rĩu ndagĩka ĩmwe nĩ gũkinya ĩrakinya. Asante sana we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, we ũratũigua arĩa hothe ũkĩrĩ, asante sana. Ngũririkanie wĩtĩkĩre kũingĩra kũrĩa gwa star 770 hash. Yes, kuria nĩ gwa cheza ndĩenda wĩingĩre kuria gwa cheza kuria gwa cheza ũraingĩra ona ũtoĩ by the way mũvira ndũkaigua atĩ wĩna thĩna ona hanini, ona ũtoĩ mũvira ona hanini ũrabatara kũingĩra kuria nĩ tondũ gwa cheza ũrateithĩrĩrio kũigĩrĩra wega beti yaku nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo AI nera gwĩkĩra analysis yaku wega ĩgagũthuthuria ũgĩkinya nĩ kũigĩrĩra kana ĩgĩgũteithia kũigĩrĩra ugakorwo wĩ mbere mũno kĩrĩa niĩ ndĩrenda wĩke nĩ ũthiĩ hinya star 770 hash star 770 hash. Wona wahinya 7 star kana star 770 hash ugukorwo wĩ mbere mũno na niĩ kĩrĩa ingĩkũria tafadhali nĩ wĩingĩre kũu nĩ gwa cheza na cheza kũrĩa ũrateithĩrĩrio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo AI na nĩ ũĩ wega AI ndĩrĩ yahĩtia mũcitikie ndũgakorwo atĩ we nĩwe wa mbere atĩ ũgũkorwo ũkĩaga gũkorwo ukĩrĩa wega nĩ tondũ wa gũkorwo ũtarĩ na correct score kana ũtarĩ na kũigĩrĩra kũrĩa kwega. Kĩrĩa kĩaga nĩ ũgĩthiĩ harĩa nĩ ũgũkora quick bet, kwĩna single bet na kwĩna multi bet. We wathiĩ rĩ ndũgũkiuga nĩ mbeca cigana ũrenda kũigĩrĩra, ũgacoka ũgatigĩra kĩndũ gĩgwĩtwo system ya AI ya cheza ikũrutĩre wĩra. No wĩigĩrĩre quick bet, single bet kana wĩigĩrĩre multi bet. Wacagũra star 770 hash ugakorwo wĩ mbere na kĩririkane cithi no igũkuĩre meciria koguo thaka wĩna wĩigĩrĩrĩki na ndũgagĩthake angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18. Cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number ya BK 0000856. Oh yes, tutana rogia ithaa njĩtĩkĩria ngũririkanie atĩ rĩu rĩrĩa multiplier ciaku ciongerereka gwa shabiki.com we no nĩ gũthaka nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩthaka mĩthako ĩrĩa wendete rĩu no wĩgwatĩre mĩeke mĩingĩ ya kũhotana. In fact wĩna mweke wa kũhotana ciringi 50,000 oro mũthenya kũngĩgatuka he mũndũ ũrainũka na 50,000 Kenyan shillings o mũthenya na ciringi 500 kiumia gĩgĩthira. Gũkũ nĩ gwa shabiki.com kũrĩa ũraingĩra ũkoya gatege gaku ũgakambatia na wongerera multiplier ciaku no woe by the way tutege nĩ tũingĩ mũno kũrĩa gwa shabiki.com koguo we ũgũcagũra karĩa gegũgũkenia wakambatia make sure nĩwe wambatia igũrũ biũ nĩgetha ũkiumagare na ciringi 50,000 tondũ 50,000 oro mũthenya na kiumia gĩgĩthira akorwo nĩ wagũkorwo wambatĩtie igũrũ biũ ti waragithie na nuthu milioni maũndũ maku magĩkorwo me sawa. Ngĩra kũrĩa gwa shabiki.com ũtuĩke millionaire na kuongerera multiplier ciaku wega maũndũ magĩkorwo me very nice. Yes, no kĩririkane atĩ gĩthi no gĩgũkuĩre meciria koguo thake wĩna wĩigĩrĩrĩki gĩothi gĩkĩ gĩtiagĩrĩire gũkorwo gĩgĩthakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na shabiki.com ĩramatagwo nĩ BCLB license number ya PG 0001082. Ndamũgwanja ĩhandĩte wega rĩu na ndagĩka 2 njĩtĩkĩria twambe tũrũgia ithaa wona twarũgia ithaa nĩ tũgũikorwo tũgĩgĩthiĩ twarana oro wega. Ririkana ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa twĩtaga wa Ladies Wednesday koguo ndĩna nyimbo kĩheri cia wanadada. Mimi niko na nyimbo kĩheri ya wanadada kwa sababu tunapenda wanadada ama vipi bwana, si ndio? Ndamũgwanja na ndagĩka 3. Good morning. kwamũkĩra rũgambi ikara nani rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 279 hash. Ikara nani ne utuko muno
kwamukira rugambi ikarana rwa kahura thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 279 hash. Hii ni the month of love na mapenzi ni ya moyo, lakini pesa ndio mabawa. This month Mpoa lazima ajue she's a queen of my heart. Nataka kumtreat to a romantic dinner, movies, date night, vacation, gift kibao, lakini mfuko jo goja, si mimi ni rubani wa mapenzi. Kuwa rubani wa mapenzi on shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Rucini gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega. Kuri mwenda bururi wagire no nginya mumiurire no nginya andu matige kugutara. Tabarira ya kuhagaria tukurehagira maundu megi uthii wa na mbere. Koro bunge ni thiaga online o muthenya ringi. Tunengerwa budget ya digital. Uteti utonga wa bururi agirathi icicio iciongereirwo 200 per kilo. Kumaanisha mundu na container mundu ari ari igoti rya 400 kuriha milioni 6. Urimi oro mwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa ria mbere, ria keri, ria gatatu ni ria ndereti na ria kuinikiriria ria muthia tugithie mawira-ini maitu. Hado tinde guku no koya turaria ri. Niki gutuma thirikari kamukujita yo jikare thia njute maoni makwa. Kenyitanire na ithue Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambiririo o nginya gatano thiini wa tabarira ya kuhagaria thinashara nginya thainya rucini. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩio ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
Oh yes, rũnĩrĩ wa mũndũ gwĩtwo Eri Reviro rwĩmbo rwĩtagwo wĩ mũtugi rũgĩtũkinyĩria rĩu wega nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 13. Good morning. Very nice. Na hatirĩ ũrĩtangaja maũndũ nĩ mega biũ gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa ũtugi na watana niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithafethi. Asante sana rathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ. Thank you very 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 much. Na good morning, asante sana. Oh yes, tukiambĩrĩria ũnjĩtĩkĩrie ngũririkania rĩngĩ ũhoro wa cheza rĩa gũtua mũhotani na gũgwĩkĩra analysis. Rĩu to mũthĩ kwĩna ngucanio cikĩrĩ kuo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo UEFA Champions League playoff, na nĩ second leg tondũ ya mbere nĩ ĩrathakĩtwo kiumia kĩngĩ. Yathakĩtwo actually ciumia igĩrĩ. Rĩu thaa ici ĩno ĩngĩ ĩrathakĩrwo ira rĩu no mũthĩ. So ngĩingĩra kũrĩa gwa star 770 hash nĩ ũkũhota gwĩkĩrwo analysis wega. No akĩigua kwĩna icio cia Champions League, kwĩna championship, kwĩna ngucanio nyingĩ mũno igũkorwo igĩthaka mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũingĩra star 770 hash. Wona waingĩra hau ha star 770 hash ũreke AI ĩrute wĩra wayo, nĩ tondũ kũrĩa gwa cheza analysis na ũthuthuria wothe. Rĩu to mũthĩ kwĩna ngucanio ya Atalanta na Borussia Dortmund, kwĩna Juventus na Galatasaray, PSG marathaka na Monaco, Real Madrid na Benfica, na nĩ ũĩ game ĩno ũrĩa yahanaga kũrĩa rĩrĩa meriga kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Lisbon kũrĩa kwa Benfica. So twetereire mũno kuona ũrĩa gũgũthiĩ, no nawe hau wetereire kũhotana, ebia wetereire ingĩra kwa star 770 hash. Wona waingĩra kũu gwa star 770 hash ũhorere, nĩ tondũ maũndũ namo nĩ mega, maũndũ nĩ very nice, maũndũ nĩ mega. Rĩu to mũthĩ Atletico Madrid nĩ mahũra kĩrabu gĩtagwo Club Brugge, so nĩ maqualify na aggregate ya kĩndũ gĩgwĩtwo 9-1. Leverkusen mauma 0-0 na Olympiacos. Leverkusen nĩ mahũrĩte Olympiacos na bao 2-0. Now Inter Milan maremererwo nĩ gatimu ga kuma kũrĩa Norway getagwo Bodo Glimt, kamahũra aggregate ya 5-1. Inakuwa mbaya tena kabisa. Mahũrwo na aggregate ya kĩndũ gĩtagwo 5-2. So Bodo Glimt imequalify. So nĩ ũndũ wa maya na mangĩ maingĩ ma kwĩhotanĩra rĩ, na gũkorwo ũkĩrĩa indo ũgakorwo wĩna kanyamũ gaku wega rĩ, imagine ũkĩhotana ũteithĩrĩirio nĩ AI. Hinya star 770 hash. No kĩririkane by the way kũrĩa rĩ kwĩna quick bet, kwĩna single bet, kwĩna multi bet, no kĩrĩa ũgũcagũra gũkorwo ũkĩenda gũkorwo gĩka atĩa, ũkĩenda gũkorwo ũkĩhotana wĩna kĩ. Koguo hanyũka star 770 hash ukorwo wĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo pesa tamu, kitu mzuri, pesa mzuri na ni star 770 hash. Tukauga wacha mashini fanye kazi bana, wacha mashini kufanyie kazi, wacha AI icheze kama AI no kiririkana ndũgagĩthake gĩkondo kinyĩtie mĩaka 18 gĩthi gĩkĩ kana gĩthi nĩ ũgĩkuĩre meciria. Koguo nĩ wabatara gũthaka wĩna wĩigĩrĩrĩki. No kiririkana cheza nĩ njĩtĩkĩrie na ga telefoni BCLB license number ya BK 0000856. Kwa hivyo jipange bana, cheza kama wewe, wacha maneno mingi bana, cheza kama wewe, kama ni aje. Very nice. Thamo kwa jaina ndagĩka 17 mũthenya wa mũthĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti twĩna Reverend Mwangi. Ndĩrenda twanĩrĩrie rĩrĩ nĩ ũkũririkana twakinyĩte harĩ pillars iria ingĩrũgamia mũciĩ waku, kĩhiko gĩaku pillars, na tũgĩkĩaria wega tũgĩkiuga atĩrĩrĩ pillars ici no nginya igĩkorwo cikĩrorwo wega, na tũgĩkĩrana wega no nginya tũgĩkorwo tũgĩcirora wega, na nĩ tũgũkorwo tũgĩka ũguo mũthenya wa ũmũthĩ sawa. No nginya nĩgetha tukorwo tukĩrĩkĩrĩria ndereti yo wega sawa. Koguo ndenda wikare oro hau nĩgetha tutwarithanie oro wega. Tũgũkorwo twĩna mũtungatĩri na njĩra ya thimũ ikiuga nĩ kwĩhanda thaa cigana, ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 8. Kwa hivyo ukae pale, mambo ikuwe fiti na mambo ikuwe sawa. Ama kuna vitu vingine bana, si ni hivyo tu. Sawa. Rwĩmbo rũu nĩ rwa kada ĩtagwo rĩrĩ BM Wanjao, rwĩmbo wa my ladies.
twiki mwendwa rĩrĩa twarĩ anini twĩ cukuru tũtekũmenya nĩkĩ gĩatuohithania tũkiuga tũgũtũra twĩ hamwe twanenaneneha twamenya nĩ wendo tũkĩhĩta nĩ tũkahikania thakame citũ na cikĩiguana irio kĩingĩrira thĩtigawe nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria rĩrĩa twĩnawe mwendwa ngũgwete moko ndakũrora wega nĩ nyonaga ngamenya ombirwo nĩ tondũ wakwa koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩgĩa kanja ndarora maitho maku makengi wega na tũmagego twaku twairiria ndahoya mũno mũno ngoro-inĩ yakwa ndũkanagĩa na ũngĩ ũndirike nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria maingĩ mũno niĩ ndĩriragĩria nyũmba njega mĩtoka na mbia na mangĩ maingĩ itoĩ kana nĩ ngona ndũraga o njĩrĩgagĩrĩra ona kũngĩkinya tĩ ndikamona na ndũre nawe maica-inĩ ndari ũndũ ũcio wiki nĩ ũnjiganĩte nongenage niĩ na ngaiganĩra nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria wendo ũyũ witũ no ta thabarĩ kwĩ hĩndĩ kũrĩgĩaga irĩma na rĩmwe gũkagĩa na mĩikũrũko na rĩmwe no kũrĩtenderaga no macio mothe matũkora twĩ hamwe ũhĩmbĩrie na niĩ ngũhĩmbĩrie ona manenehe kũrĩ kĩrĩma wendo wakwa no tũrĩtoragia nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria Auntie Maggie ithanĩria London mũndũ akĩgwa gĩkũgĩa na mwĩthuka kĩngĩaga kunwo nĩ kĩbuthaga wendo ũyũ witũ rĩu ũrĩ gũkũra ĩtĩkĩra mwenda tũhikanie tũthiĩ kũrĩa aciari akwa makũmenye nawe tũthiĩ kwanyu makamenye matũrathime na matũhe rũtha tũthiĩ tũmaciare meyonage nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria 90K Kaithĩka baba Samuel Gĩcia Ithania US Wabogo wa Mwangi Thengio nĩ kũnyitĩra mwanake ũyũ Santa Tamu wa Rumba wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ
ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Oh yes, ngwĩrire no nginya tũga promote iheo rũrũ nĩ rwa mũirĩtu wĩtagwo Njeri wa Mũkindũri. Na Njeri wa Mũkindũri no nginya twĩtĩkanĩre nĩ araina wega rwĩmbo rũrũ nĩ rwangenia. Njeri wa Mũkindũri is singing nice nĩ kairĩtu karaina wega onawe nĩ waigua. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Tiga Mũhahe. Wagũtinda ũgĩthiĩ kwĩra mami witũ atĩ anga nĩ nyuaga no wakwĩrire ndoĩ na makombe twakĩambĩtie tene twĩna cũcũ. Ai. Ndi wambia ambĩrĩria gatene tondũ twathomaga nawe gĩtombo kure imarĩ ona tũngĩrĩa mũhũa ũmwe ũngĩrĩ wakinĩ wakwa no bibinya wanjia nĩ irakumithia gĩtĩo no bibinya wanjia nĩ irakumithia gĩtĩo. We rũroka wega rũrathiĩ wega rũu ndika nĩ warũigua we inakupelekaje hiyo by the way inakupeleka namna gani? Kuboeka master ni kuboeka master kana ni kuboka master kuria Kiambu Kiumbu Kiratina Mwea pamoja sana na mũndũ ajira we kau nĩ karĩa cohi kau nĩ kararĩa nĩ kamũirĩtu tagwo Njeri wa Mũkindũri. Njeri Mũkindũri ndageria kũrora kana ena rwĩmbo rũngĩ ruothe ndirona ndona oro rũu ndikĩũĩ Njeri wa Mũkindũri kana nĩ egũkĩina rũngĩ kana rũu harĩ andũ meho mainire rwĩmbo rũmwe rũkĩhiti makĩ no rũu rũtikĩrĩ rwahiti rũtiũĩkaine mũno wĩiguaga mũndũ aina rwĩmbo rũmwe ũkaigua nĩ akirire nĩ athire ndũkarigagwo nĩ atĩa. Haya ũndũ ũgwĩtwo Tom Kang'ethe mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Tom Kang'ethe akoragwo kũrĩa Atlanta Georgia. Mitambo-inĩ mũno aranjĩra nĩ atũthikĩrĩria na tusikiza vizuri kabisa. Thank you very much Tom Kang'ethe mũthuri mwega na mitambo-inĩ asante nĩ atũthikĩrĩria arĩa kũrĩa Atlanta Georgia. These are very good guys. Thank you very much. Ndona rĩrĩ ũndũ anyandĩkĩra message ya atĩ soi ĩra mũtumia wakwa atĩrĩrĩ nĩ kurire ani anga nĩ ngondĩ na arata bani ũyũ tiga no harĩa arĩ mũrata wakwa nĩ ingĩamwanĩka ĩra mũtumia wakwa nĩ kurire ndĩ bypass ndingĩhota gũtwarithia ngari na maĩ marĩa me bara mwĩre amawe ndaranjoera thimũ. Ita imagine nĩ we nĩ wahũrirwo nĩ mũrata waku nĩ akwĩra atĩrĩ so heka ũndũ ndĩrenda ũndeithie my friend. I want to be honest. Arevi by the way kĩndũ kĩmwe na arevi ambagĩrĩria ũngĩigua mũrevi akwĩra I want to be open and I want to be honest. Nĩ so hĩndĩ bypass nĩ kurire na ngari na ndingĩhota gũtwarithia ngari na maĩ marĩa me bara. Ndĩrona tũrundurundu ndiũka nĩ ũrĩ wona ngari ũgĩthiĩ gĩcicio gĩkĩ kĩa windscreen gũkiuraga kaingĩ agĩkorwo nĩ kĩhĩngĩcaga nginya mũndũ nomori mũrevi kaingĩ nĩ magiagwo. So he mũthuri ũyũ mũrata wakwa aranjĩra atĩ hũrĩre mũka ndĩmwĩre atĩrĩrĩ bypass ndakarigwo kũrĩa arĩ no nĩ mbura yurire makĩria nĩkĩo ekũremwo nĩ kũinũka. Ũngĩka atĩa ko nĩwe niĩ ũrerwo hũre thimũ mũciĩ kwa mũthuri ũyũ uge mũtumia wake nĩ friend yakwa, is a family friend. So what do I do? Atĩ hũrĩra mũtumia mwĩre atĩrĩrĩ umwĩre ndĩ bypass no nĩ kurire biũ ndingĩhota gũtwarithia ngari na maĩ maya. That's funny. Mũtumia ũmenye kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ gĩtĩo gĩakwa nĩ gĩaikũrũka. Anyita ũguo tondũ ndegwĩciria ndĩ wĩra egwĩciria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ kũnyua mekũnyua na mũthuri wakwa macoka meciria mathiĩ makagane mathiĩ ũmbani marĩ erĩ rĩu nĩ cohi ũratũmĩrwo ahũre thimũ ici. Rĩu niona korwo nĩ niĩ ingĩenda gũteithia rĩ no hũrĩire mũtumia ndĩmwĩre gĩra mũthe ehana ndũkanetĩkĩre we hota kũingĩrĩria haro-inĩ ta icio wĩkore wĩ thĩna-inĩ mũritũ mũno thĩna ũtangĩhota gũcũma. Sawa era mũndũ wanjũria atĩrĩ cohi rwĩmbo rũu rwa Njeri wa Mũkindũri rĩ rũretwo atĩa? Rwĩtagwo Tiga Mũhahe. Yes, rwĩtagwo Tiga Mũhahe by Njeri wa Kama. Yes, Tiga Mũhahe by Njeri wa Kama.
rwimbo rwega muno muno ni ndimwitaga Njeri wa Mukindori ni rwimbo ruthaka very nice good riu ri hena mundu ajira niko tuned jitagwo Jabez wa kumothaya hena mundu rajiretagwo Mwaura Karanja enda ndimugeithirie Njoroge Mugatundwe Sawera kuria Naivasha Michael Mwangi wa kuma Darasha gatho kuri RMS ni guthikiriria ground okay sawa vipi niko ndani MK Melvin Kahanya mitambo-ini kuria Matara ya Nyeri tetu salimia watu wote ihithe wakae ndani Kanyiri wa kuma Muthuru wa thoko thengio Michael wa kuma Mugotio arenda rwimbo rumwe rwa Bishop Ben sawa ciothe ni ngucirora Mose wa Kamwangi tunakusikiza tukiwa hapa na kwa Makena Mugoka Base kuria Kigajo mvua imesema tutahoma asubuhi aya ona inywa ndo ajamba muhingiririo na ibura kirige nyamu skumeni tu ndiye kumutwarite hau Maina Kawangoi kuma kundu gwitagwo Githima kuria Olmoran arajira demoini ingikate nyimbo ciakwa cimukinyire kama iko YouTube si uniandikie inaitwaje kama iko YouTube wewe niambie inaitwa namna gani niambie inaitwaje mundu wa Marani ndujire rwitagwo atia YouTube na nitafanya hiyo kazi nyingine uacha kuogopa bwana mimi ni mtu mzuri bwana kama unajua iko YouTube just talk to me tell me negetha ogekorwo wi chojo riu no turathie wega vio turathie very nice na umuthe ngikuria na muthenya wa ladies na muthenya wa ladies ni muthenya ukoragwo wi mwega ti muthenya wa harania muthenya wa kuhorera kwaria gutindikana kwenda vizuri ndauga ngunengereria ruru ni rwa muthuri witagwo Gicure wa Bethi na gikunengagireria ru tafadhali make sure gikunengagireria ru make sure ni waingira kuria gwa shabiki.com ni tondu turauga atiriri riria multiplier ciaku ciongerereka gwa shabiki.com thaka mithako iria wendete ugathaka wigwatire mieke miingi ya kwihotanira no wihotanire ciringi 50 o muthenya kana ciringi 500 oro thutha wa kiumia ni guthie kuria koya gatege ukabatia ukamake sure niwe wabatia gatege kau iguru vio hatiri mundu ungi wagatwara iguru vio na we ugaikorwo wi mbere ririkana shothi no igukuire meciria koguo thake wina wigeririki na giothi giki tigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 na shabiki.com iramatagwo ni BCLB license number ya PG 0001082 Kwani ndanaruona na wanaruona narumenya nakuo no rirutiigukura naguo thino riaga mwene atene nie ngukoma gwitarumite kindu aratako thina no taonje atene nie ngukoma gwitarumite kindu aratako thina no taonje ndutaga wira gwaku musara itangihota kugweta kigoica kirĩmwe ta ithagu rĩa ngũkũ kĩratũ nĩ kĩmwe ta ihũngũ rĩa ng'ombe na no ndĩrendwo ikanie ndue baba na maitũ na njoke ndware cia rũracio na no ndĩrendwo ikanie ndue baba na maitũ na njoke ndware cia rũracio Ngai wakwa kiuria ikuria Ngai wakwa kiuria gutara irathimo tondu nicio nyingi ciumaga iguru iri ndinangie nie ngutara irathimo tondu nicio nyingi ciumaga iguru iri ndinangie nginyagia ngarikia maitũ athomithitie na thĩna gĩthomo gĩtarĩ kĩandeithia maratathi ndũragia ithandũkũ na ndathiĩ gwetha wĩra nyambe ndute yaki atĩ ciringi mũrĩkwo nengĩ na ndathiĩ gwetha wĩra nyambe ndute yaki atĩ ciringi mũrĩkwo nengĩ
njoragia ciũria nyingĩ rĩrĩa ngũtukana na mũingĩ ndona andũ marĩ na indo nyingĩ makĩrĩa indo ciao makenete na ngahoya Mũrungu andathime no tonga nyone cia kũrĩa na kwĩhaka na ngahoya Mũrungu andathime no tonga nyone cia kũrĩa na kwĩhaka. Kũria Ngai wakwa kĩũria ndikũria Ngai wakwa kĩũria ngũtara irathimo tondũ nĩcio nyingĩ ciumaga igũrũ irĩ ndinangie niĩ ngũtara irathimo tondũ nĩcio nyingĩ ciumaga igũrũ irĩ ndinangie. Niĩ waikia kiugo na wauga atĩ ndirĩ hakiri atĩ korwo nĩ ndĩingĩrĩ na indo ciakwa ke ngwĩre na maindo irĩ moko reke ngũhe kiugo woni-inĩ ũrĩ njacĩ na gũtirĩ mũnini mũkĩa reke ngũhe kiugo woni-inĩ ũrĩ njacĩ na gũtirĩ mũnini mũkĩa. Mũirĩtu amenera rangi na wanjĩra ndwaragia na ndwairũ rangi wa ngothi ũngĩgũragwo nduka-inĩ ndakomba ndĩhage tarũni ũirũ wa kĩratũ nĩguo thaka wakĩo na kwerũ hatikuo mũnyaka ũirũ wa kĩratũ nĩguo thaka wakĩo na kwerũ hatikuo mũnyaka. Kũria Ngai wakwa kĩũria ndikũria Ngai wakwa kĩũria ngũtara irathimo tondũ nĩcio nyingĩ ciumaga igũrũ irĩ ndinangie niĩ ngũtara irathimo tondũ nĩcio nyingĩ ciumaga igũrũ irĩ ndinangie. kwamũkĩra rũgambi ikara naniĩ rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 279 hash. Ikara naniĩ nĩ ũtukũ mũno ndũkadige nduma-inĩ Ngai ũteithio wakwa umaga kũrĩ we gĩtugĩ kĩa mwaki ikara kwamũkĩra rũgambi ikara naniĩ rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 279 hash. Hii ni the month of love na mapenzi ni ya moyo, lakini pesa ndio mabawa. This month Mpoa lazima ajue she's a queen of my heart. Nataka kumtreat to a romantic dinner, movies, date night, vacation, gift kibao, lakini mfuko jo goja, si mimi ni rubani wa mapenzi. Kuwa rubani wa mapenzi on shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Aikaria gakoe nginya gĩkoe
gatito o nginya gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ladies and gentlemen, Papi Chulo. Mokirire kana moki inyire tene iti mokurite kana tuigi ire nyuku ndamuria ciuria ini mukunjokeria okorwo twi amwe njoe aguo kona iguru ijuria imonyua kana no mwathani agocwo iuria ono kukana no Jesu mwendete imugucokia kana nĩ mũraigua guoya kana ndithoni tukĩrũine na mĩeu ikuria wayikire kana tugwite mubithi waikanirie kana gwitire karusi kakakolo itondu kugutha igini umuraceirie kana nĩ marebe onire wa ikuria iwakuiki kana nĩ waikĩrĩirio kana onawe ndũrĩ kamwana ga gũcomo na ga ngoma ĩmũgũcokia kana nĩ mũraigua guoya ikana mukiugo ihorio toine na mĩeu ĩmamũigata twanai nĩ ũteithagia ikana tiwe wĩtaga gĩtungati ĩwaingatĩirwo thigithi bote bae wa ĩwa mbũri kana warĩ mũkawa esa na ithe tinyue mwendanire muoreire nĩkĩwateo amwanika social media nĩmũgũcokia kana nĩ mũraigua guoya kana mũkiuge ihorio tũine na mĩeu gĩkĩthurano nĩwe wokĩrĩte tene ĩtawa mũthura ĩhiwe nĩ ũmuonaga ũcio
naigua weta sweetie baby ina nikiareka na ibuku ria kuria begi wapoi ikigatuma wiguthithie kuruniti ana wavatha niatwikire kiumbuio ni mugucokia kana ni muraigua guoya rudishia kwa mitambo ana mukinya ihorio tuine nami Klala Simon Salimia Engineer Hadasa Wapi Mami Chulo Fundi wa loho ya papi Wasole Weka maombi juu Wapi kule ubizi Sikonia Lost Bonjolo Mashari ya wazimu Ndakudale wa Mavonzi Salimia Siliaka Kanyoto AKA Madahen Kakakulo Wapigale Stanzi Stand on the beat Aikaria gatura Ginya getura Gathangari O ginya muthangari Oke nĩ moiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mwathani twĩ mbere yaku tũgĩgũthaitha ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ nĩ kũrĩ mũndũ woimire kwa gĩcagi agĩũka Nairobi ĩno gwetha wagĩrĩru angĩ nao magerie mataũni mangĩ tondũ kwĩragwo kumagara nĩ kũhĩga no makinya kuo maũndũ makĩringaiga makĩaga gũikara tũrĩa merĩgĩrĩire mũtũrĩre wa taũni cio kĩritũha ngoro ciao ikĩinama na angĩ magĩkua ngoro nĩũgũtherema ũgũkwĩra kũu Isakahandire na riũa na kĩgetha kĩrĩa wahutia na moko gĩtuĩke gĩaku harĩa warangithia magũrũ kĩgwatĩra tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wotani ndũkainũkio gĩcagi tondũ nĩ warwara ndũkainũkio gĩcagi kwanyu wĩ ithandũkũ nĩ kũrĩ mainũkĩtio marĩ ithandũkũ-inĩ moima gĩcagi rithona rĩu nĩ mwĩrĩ aingĩ nĩ mainũkĩtio magakuĩre gĩcagi no magĩũka Nairobi marĩ na mwĩhoko nĩ mekuona ciao na magateithia andũ ao mwĩhoko na matanya makĩmagarũrũka mwĩhoko na matanya makĩmagarũrũka nĩũgũtherema ũgũkwĩra kũu Isakahandire na riũa na kĩgetha kĩrĩa wahutia na moko gĩtuĩke gĩaku harĩa warangithia magũrũ kĩgwatĩra tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wotani ndũkainũkio gĩcagi tondũ nĩ warwara ndũkainũkio gĩcagi kwanyu wĩ ithandũkũ
mundu tari merirĩria make na mundu arutagwo gĩcagi-inĩ mathĩna weka mathabu marĩa mũhatĩkanĩte na gũtirĩ kĩndũ mũngĩoya gĩtwo kĩanyu Ngai wa ciana cia thĩinĩ ũrotũiguĩra tha nĩ ng'aragu na thĩna itũ ingataga gwitũ nĩ ng'aragu na thĩna itũ ingataga mũciĩ nĩ ũgũtherema ũgũkwĩra kũu Isakahandire na riũa na kĩgetha kĩrĩa wahutia na moko gĩtuĩke gĩaku harĩa warangithia magũrũ kĩgwatĩra tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wotani ndũkainũkio gĩcagi tondũ nĩ warwara ndũkainũkio gĩcagi kwanyu wĩthandũkũ twaikia moko thĩ Ngai reke tumena kĩndũ amaitũ tigĩthomo kana kũrĩmĩrwo nĩ kũrĩme Nairobi magĩtungumania na no metereirwo kũrĩrĩo Mũrang'a moĩkaine mokire Nairobi ya mbeca gũtirĩ mũndũ wĩrĩkagia atĩ no mage na tondũ Ngai nĩũtunganagia mĩnyaka tũiguĩre tho reke tũgĩe na kĩndũ gitũ nĩũgũtherema ũgũkwĩra kũu Isakahandire na riũa na kĩgetha kĩrĩa wahutia na moko gĩtuĩke gĩaku harĩa warangithia magũrũ kĩgwatĩra tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wotani ndũkainũkio gĩcagi tondũ nĩ warwara ndũkainũkio gĩcagi kwanyu wĩthandũkũ ndũgũtherema ũgũkwĩra kũu Isakahandire na riũa na kĩgetha kĩrĩa wahutia na moko gĩtuĩke gĩaku harĩa warangithia magũrũ kĩgwatĩra tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wotani ndũkainũkio gĩcagi tondũ nĩ warwara ndũkainũkio gĩcagi kwanyu wĩthandũkũ mwathani Oh yes, rwĩmbo rwega rwĩtagwo nĩ ũgũtherema rwa Bishop Ben, rwĩmbo rwega vio atiri ũrĩtangaja nĩ rwĩmbo rwega. Thank you very much, asante sana. Uri mũciĩ wotugina ũtana gũkũ nĩ kwa Inoro, asante, thank you. Ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria wĩ harĩa hothe ũrĩ. Thengio mũno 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 nĩ gũcagũra Inoro, thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thank you very much. Wewe ni mtu ya power, wewe ni mtu ya nguvu. Thank you very much. Rĩu nĩ thaa mũgwanja, thaa inyanya ĩtigĩtie ndagĩka ithano, thaa inyanya ĩtigĩtie ndagĩka ithano. No gũkũririkania wĩingĩre kũrĩa gwa cheza nĩ kũhihinya *770 hash. Waingĩra gwa cheza kũrĩa wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩigĩrĩra na kũhotana, nĩ tondũ kũrĩa ũrekĩrwo analysis wega nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo AI, na AI ndĩrĩ ehĩngĩca, AI ndĩngĩkũhĩngĩca. Koguo wekĩre ũrabatara gwĩka nĩ gũthiĩ hau kũhihinya *770 hash. Wahihinya *770 hash, maũndũ maku megwĩkorwo me maũndũ mega, nĩ ũgwĩkorwo wĩna mweke mwega wa gũkorwo ũkĩhotana kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo cheza. Na kũrĩa kwĩna multibet, kwĩna single bet, kwĩna quick bet. We nĩ gũcagũra ĩrĩa ũrenda akorwo ũkĩigĩra, na ũgacagũra ũkauga ũrenda kũigĩrĩra mbeca cigana, ona waigĩrĩra maũndũ maku magĩkorwo me sawa sawa. *770 hash kũrĩa gwa cheza. Oh yes, ikiuga nĩ kwĩhanda thaa inyanya tũranyitanĩra na Reverend David Mwangi tũgĩthiĩ na mbere na kĩndũ gĩgwĩtwo kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ itugĩ iria ũrabatarania gũkorwo wĩ nacio. Itugĩ iria ũrabatarania gũkorwo wĩ nacio thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku nĩgetha kĩhiko gĩaku kĩrũgame. So tũgĩcoka twĩna mũndũ gwĩtwo Reverend. Kanyiterera derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera kandogamia wega na igoro derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera derere kanderere ko kandirera kandogamia wega na igoro uturire
kandogamia wega na igoro kandirerera kandirerera kandogamia wega na igoro ndagwa ni joya tene kwena gwarenke shakwa muthe keroro inainini ajoya kinyide kugurugwa kwa iga ucio niwe modo ereri kanderere kokanyiterere kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro kanderere kokandirera kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro Jeraine mambete mitego ya ewo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe modo ereri kanderere kokanyiterera kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro kanderere kokandirera kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro nakionza igango inera itakorarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio ewe niwe papa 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 ya kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu nyogegetie ngoro yakwa ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu nyogegetie ngoro yakwa kwamukira rugambi ikarana rwa kahura thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 279 hash kwamukira rugambi ikarana rwa kahura thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 279 hash. Hii ni the month of love na mapenzi ni ya moyo, lakini pesa ndio mabawa. This month Mpoa lazima ajue she's the queen of my heart. Nataka kumtreat to a romantic dinner, movies, date night, vacation, gift kibao, lakini mfuko jo goja, si mimi ni rubani wa mapenzi. Kuwa rubani wa mapenzi on shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes.
Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ. Tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Angirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndirigathika mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinashara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Oh yes. Rwĩmbo rũu nĩ rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo Kinyia Mũico, nĩ rwĩmbo rwa Evangelist Bernard Gatuthu rũkwamba rũhorere oro hau. Ngwĩtĩtio rwĩmbo rũu nĩ mũthuri wĩtagwo Chege wa Ndafu arĩ kũrĩa Gĩtengera, akanjĩra tũrũdedicate kũrĩ family yothe ya Ashville Logistics hamwe na family ya Haman Waweru ũrĩa ũĩkaine ta Mkosti. Ratuire arĩ ndereba wa kũndũ gwĩtwo Ashville Logistics nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩtigwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Haman Waweru kana Mkosti akorwo akĩhurũka mathaa mangĩ, na poleni sana. Ngai aromũiguĩra tha, Ngai arohe family ĩyo yake, family ya mũndũ ũgwĩtwo Haman, family ya Ashville, jeshi yothe poleni sana. Ngai arokorwo akĩmũhe thayũ na athiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria rĩrĩ mũracakaya. Yes, tũgĩtigana na icio reke rĩu tũingĩre. Nĩngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na tũgĩthiĩ na ndereti itũ, na
Reverend kana mutungatiri ugwitwo David Mwangi wa kuria CFF area ya Kahawa West. Tukoretwo twi na gathabari keho kanene, gathabari ga gukorwo tukirora maundu megie ituge ni twakambiririe last week ituge ciegie kindu gigwitwo iria ingirugamia kihiko giaku na nijo mutungatiri oni mutungatiri. Good morning. Good morning. Wi thayo no igwika wi muhoro biu wi muhoreru wega biu wajita hede gukura gatuma nigetha thondeke mumera tondu mumera wa muthuri nduhikuka na ihenya no oyaga kahinda no oyaga kahinda ungiukira no nginya wigo muthuri akororanga maita meri matatu nigetha ukaria raini ugacoka raini riu wega nikio ngukwitite tumae tondu ngumenya tupindikire mitambo-ini nigetha tuthi na mbere hamwe na muthikiriria niguo niĩ ndikĩrĩ mwega na Ngai akĩndathima mũndũ gwĩtwo Cohi. No horo ũcio nĩ mwega na ngugĩte atĩrĩrĩ toko kũrĩa Kahawa West gũkiurire no menya Nairobi ũmũthĩ gwakiura mbura ĩmwe ya kimataifa ndiũĩ kana nĩ ĩkinyĩte mwena ũcio. Reke ngwĩre Cohi Ngai atũririkanĩte na njĩra nene mũno yarare kiura na ũndũ ũrĩa ũkĩmakagia gũkũ gwitũ kwa gũkiura thitima area ya gwitũ ndimenyaga ithiaga kuo nĩ ciũraga. Haya thitima nĩ ikoragwo cithiĩte rĩu gũkũ gwitũ ndĩga handũ gatuma-inĩ no Ngai no mwega. Ngai nĩ mwega kiugo gĩtingĩrũgama no nginya tũngĩthiĩ na mbere. No nginya tũthiĩ na mbere. Karibu sana ndienda ũgeithie andũ aya coke warĩkia ngeithi ũgĩtũhoithie nĩgetha tũthiĩ na mbere. Niguo nigetha tũgĩthiĩ twakinyĩtie ituge ngwĩciria cia twarĩ gĩa gatatũ rĩu. Twarĩ gĩa gatatũ no nĩ wega tũkĩhutia hanini harĩa twambĩrĩirie. Nĩ tũkwambĩrĩria. Karibu sana mbeo mageithie. Thengio mũno nĩ ngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria witũ rũciinĩ rwa mũthĩ wa Inoro harĩa hothe arĩ bũrũri-inĩ witũ mabũrũri ma nanja tondũ nĩ magĩthiaga gwetha na kũu nja kana kũmatha na ngĩtagwo Reverend Mwangi hunjagia na kanitha wa Christian Foundation Fellowship na tũgĩkoragwo Kahawa West kanitha witũ rĩu harĩa tũrathomera nĩ haha wahĩtũka ribaro hau ũguo nĩho kanitha witũ rĩ na mũndũ akĩhĩtũka ũguo nĩona akĩbaũ barabara-inĩ na gwĩciria ndagĩtambũrũkia na mũthikĩria witũ angĩgĩũka no tũthome wega Sunday na Wednesday nĩ ngoragwo obici ũmũthĩ rĩu ũmũthĩ nĩguo ũmũthĩ ndiraga obici nĩ ũndũ wa gũgĩteithania tondũ ihinda rĩrĩa andũ mendaga Biblia igĩte andũ erĩ nĩ agũkĩra mũndũ ũmwe nĩguo aciugo mũgĩcohi ngwenda gũkwĩra ũngĩũka wĩna thĩna mũndũ ũngĩ agũthikĩrĩria thĩna ũcio nĩ ũcũthĩkaga nuthu yaguo nĩguo ona tiguo mũthũngũ augaga a problem shared is half solved. Good Okay rĩu nĩkĩo gĩtondonire nĩ wega gũkoragwo mũthenya ũcio njikaraga kũu nginya thaa 8 na rĩu mũthikĩria witũ agĩkwa rĩa round aigue na kaũndũ atibataa kũhũrĩra thimũ no akĩhũri thimũ ya njĩra nĩ agũka nĩgetha tũkĩhota gũteithania nĩguo nĩma rĩu Cohi reke tũhoe tũthiĩ na mbere na topic itũ. Karibu Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twĩna gĩkeno mũno mũno twĩna thayũ mũingĩ tũgĩcokia ngatho mbere-inĩ yaku Ngai nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha baba witũ na rĩu nĩ watũhe mũthenya ũngĩ Mwathani twĩna mĩhũmũ Ngai nĩgetha tũkũgocithie tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩatũmire ũtũmbe-ithe wa maroho maitũ. Nĩndĩya gũcokeria ngatho nĩ gũtũma maitho maitũ mone ũndũ tũngĩona maandĩko-inĩ tũhote kwĩruta hamwe na mũthikĩrĩria na tũhote gũteithĩka na ũmenyo ũrĩa Ngai ũtũhete thĩinĩ witũ. Ngai ndahoera mũthikĩria witũ na nĩndahoera mĩtambo ĩno Ngai wĩtĩkĩre mũthamaki ahote kũiguĩka wega ũtarĩ cii nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Ke mũgambo ũkinyĩrĩre mũthikĩrĩria witũ na ciugo iria Ngai tũngĩaria kuma rĩu nginya tũrĩkie baba mũthingu wĩtĩkĩre ituĩke ũteithio na ciake wĩtĩkio kũrĩ mũthikĩrĩria nĩ tondũ ũmenyo waku nĩ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ witũ. Ngai gĩtũrathime baba tũkĩambĩrĩria nginya tũrĩkie reke guoko gwaku gũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na nĩtwacokia ngatho. Amen. Karibu sana thengio mũno Cohi nĩ ngũthikĩrĩirie kidogo tu na ngũtuĩka nĩ ngũiyĩtwo nĩ gatoro nĩ gekũhurĩtie nĩ twarĩ haha hĩndĩ wengĩ na tũkĩaria ũhoro wa ituge nĩguo ingĩtũma kĩhigo kĩrũgame nĩgetha gĩtikae kwagaga na tũgĩkĩrana atĩrĩrĩ tondũ gwĩkahika kidogo nĩguo tũgĩkĩrana nyũmba yothe ndaihu na igũrũ nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo mũthingi na tũgĩkĩrana atĩ mũthingi ũcio ũngĩhandwo wega nĩguo ũnyitaga ituge mũthingi nĩguo ũnyitaga ituge
na tugikiuga ati turaringithania nyumba na muture tondu family ni nyumba na ungihando muthingi mwega nyumba iyo ni koraga wina itugi cia bata muno na itugi ici tukiaria horo wacio ithiaga generation to generation uguo hindi ria muthikiria witu angiaga kura muthingi wake wa nyumba angiaga kuhanda muthingi wega ciana nĩ ikarĩra na kũrĩa thutha na tũgĩkuti mandĩko handũ thĩinĩ ibuku rĩa macakaya ciana cia Isiraeli ciarĩraga ikauga atĩ maithe nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho no mahĩtia mao nĩ matũmaga mahũrwo nĩmo nĩguo koguo kiu nĩ kiu kĩandĩkĩtwo nĩgetha gĩtũteithie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũngĩhĩtia gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire ihinda rĩrĩ mũndũ gwĩtwo cohi nĩma na kũrĩa thutha kĩrĩkĩrĩro-inĩ tondũ kĩrĩkĩro kĩ bata mũno gũkĩra kĩambĩrĩria nĩ kũrĩ mũndũ ũkarĩra handũ nĩguo na tũgĩthoma kiu kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 11 mweri wa gatatũ kĩrĩa kiugaga atĩ gĩtina kĩngĩnyenya kana kĩngĩthũka when the foundations are shaken na gĩthũngũ gwĩciria yugaga atĩ mũndũ ũrĩa innocent ndangĩhota nĩguo rĩu koguo gĩtina nĩ kĩa bata mũno tondũ nĩkĩo gĩtũmaga nyũmba ĩgĩe na itugĩ nĩguo na nyũmba yothe ĩgũthiĩ kũnene nĩ yonekaga nĩ ũndũ wa itugĩ iria irahandwo na itugĩ ihandagwo nĩ mũthuri na mũtumia nĩguo na nĩkĩo tũgwire atĩ nĩkĩo Ngai augire atĩ mũndũrũme nĩ agatiga ithe na nyina manyitane na mũtumia matuĩke kĩndũ kĩmwe tũgĩgĩthoma Malaki 2 mũhari wa 11 gĩcohi ũngĩririkana kiuga atĩ kĩoneki kĩa Ngai mũno kĩarĩ gũciara ciana igwĩtigĩra Ngai ĩyo nĩ Malaki 2 mũhari wa 15 na kiuga atĩ mũndũ wothe wĩna roho mwega nĩ kũrĩ mũndũ ũtigarĩte wĩna roho mwega ũngĩciara ciana igwĩtĩĩa Ngai irĩtigagĩra Ngai koguo rĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩoneki kĩa Ngai gĩa atĩ family mũndũ gũtiga ithe na nyina kĩoneki kĩa Ngai kĩarĩ maciaro rũciaro rũrĩtĩaga Ngai rũrĩkumagia Ngai tondũ tũmbĩtwo nĩ Ngai nĩgetha tũmũgocage we are here to worship him nĩguo rĩu mũndũ wothe ũkũrega gwĩkĩra gĩtina kĩa family yake cohi na nĩkĩo twĩ haha nyũmba ĩyo ndĩngĩkorwo na itugĩ njega na nyũmba ĩyo guoka kĩrũgũkanio no nginya kĩrĩ gũitha nyũmba ĩyo nĩguo na mũtũrĩre nĩ mbara nĩguo njugaga na mbara ĩrĩa nene mũno ngĩrikana hĩndĩ ĩyo tũkĩaria tũgire atĩ mbara ĩrĩa nene nĩ ya kũingata ũrimũ tondũ mũndũ atũraga I wish I knew ona andũ aingĩ family nyingĩ cohi mũndũ nĩ ũkuona akiuga niĩ ũkaigua mũndũ atũraga na ariko nĩ ndoĩ tondũ nyũmba nĩ yamomokire nĩ yagũire ndĩngĩcoka na rĩngĩ nĩguo rĩngĩ nĩ mũndũ agĩthiĩ akĩhikania na ahikania kĩrĩa acaragia ndariona tondũ nyũmba yakagwo na ũũgĩ nĩguo twathomire nĩguo nĩma rĩu koguo nĩ wega mũno mũthikĩria kũnyita ciugo ici na harĩa hathũkĩte Jeremia 6:16 nĩ yugĩte nĩ wega gũcoka magana-inĩ ma njĩra nĩguo Ngai nĩ ahega mũndũ chance ya gwĩcokera nĩgetha one harĩa hathũkĩte nĩguo nĩma na nĩ twakĩaria maũndũ maingĩ mũno cohi na tũgĩkĩona ũhoro wa mũthingi wa Ngai nĩ tũgĩe na family njega irĩtigagĩra Ngai ĩgocaga Ngai na njĩra ta ĩyo nĩguo rĩu koguo twakĩrĩkia na kuga atĩ nyũmba yakagwo na ũũgĩ na tũgĩthoma thĩinĩ wa Thimo 14 mũhari wa mbere harĩa kiugĩte atĩ mũtumia mũũgĩ nĩ gwaka akaga nyũmba yake nĩguo no ũrĩa kĩrimũ nĩ gũtharia tharagia na moko make nĩguo koguo rĩu nyũmba yakagwo na ũũgĩ na ũndũ ũcio tũgĩkiuga atĩ rĩu nĩho twatonyire mĩthingi-inĩ cohi tũgĩkiuga atĩrĩrĩ gĩtina kĩa mbere kana gĩtugĩ kĩa mbere gatagatĩ ga itugĩ ciarĩ ho mũgwanja ndendaga kũgweta tũgĩkĩgweta gĩtugĩ kĩa mbere nĩ Ngai nĩguo na tũkĩona Bible yambĩrĩirie na kĩndũ gĩtagwo o kĩambĩrĩria nĩ Ngai nĩguo nĩma ũguo family yothe ĩregaga gũkaribisha Ngai mũtũrĩre-inĩ family yo nĩ ĩgĩa na kaũndũ gatarũgamaga wega na no nginya gũkoragwo na thigithigi nyingĩ itarathira kũgĩa na Ngai gũkorwo na Ngai nĩ kũgĩa na indo ithatũ wisdom knowledge and understanding indo icio nĩcio itũmaga mũndũ ahote kũrekera ũrĩa ũngĩ mũndũ ahote gũcaria njĩra ahote gũcaria solution nĩguo rĩu koguo Ngai nĩ kĩndũ kĩa mbere Ngai nĩ kĩndũ kĩa mbere kũhoyaga hamwe kuonia ciana kũhoya kuonia ciana nĩ kũrĩ Ngai rĩu ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno na nĩ kũrehe Ngai thĩinĩ wa family nĩguo
na mundu wothe wika gundu ucio kirikiro giake korwo gikiga ni akona matunda mega thiini wa family yake na tugithoma thaburi igana ria 27 niguo 127 cio himo hari wa mbere na tugikiuga atiriri tiga nyumba yakirwo ni Jehova ri ameaki marutaga wira wa tuhu ameaki aria matari na Ngai marutaga wira wa tuhu niguo uguo mundu arega kumenya gwita Ngai na nitwogire atiriri cio ikono uririkane yes Ngai ndangithi kundu ataretwo ema tondu kwina undu tungiprove mandiko-ini kundu kuingi twonire Jeremia ari thina-ini ari muohe Jeremia 33 na Jeremia ari anabii aria maririo ni Ngai akameraga ati ndakwiyona utari watonya nda ya mami wanyu niguo na agikwamura utari uraciarwo na agigutua munabii na Jeremia ni agucoka akore thina-ini akohwo yes na ni munabii niguo uguo gutiri mundu tangicona thini mundu gwitwo cohi no njira ya kuma thina-ini njira ya kuhota magerio ni kumenya gwita Ngai riu Jeremia 33 ungithoma wega Ngai amwirire Jeremia akimwira Jeremia nie ni Ngai uria wina hinya uraria thina niki ndunjite ngunia maundu manene utari waona niguo uguo nuona Ngai aramwira njita uguo waga kunjita ndiguku uguo nikio mandika mugite uri uhoyaga niwe uheagwo niguo uri umathaga niwe wikaga atia wonaga niguo no uri urikarika murango no uhinguragirwo niguo uguo nyumba itakwo ni Jehova ameaki marutaga wira wa tuhu niguo riu nikio gituga kia mbere tuonire ndikwenda gutariria muno cohi tondu family yothe itari na Ngai ni onekaga ndariri na muturire wa mundu ndubitwo aikare atari na Ngai niguo wona waga Ngai no nginya kugia na Ngai ingi irio ri na magirira niguo na icio itiri no teithio tiga Ngai wa tumbire cohi mwanadamu hajaumbwa akae bila Mungu na mundu wothe wikaraga utari na Ngai ni onekaga ndariri ciake niguo Nikuo no thaithe muthikiriria ati onia ciana nyumba ya Ngai yes rera ciana na muthingira wagire na njira itikauma mwana ni karatathi gatari kandike na muciari niwe wa mbere wandika karatathi kau niguo nindagwetire ngiuga ati thukuru ya mbere ni muciari na mutumia nio ni family kana thukuru ya mbere ni family niyo rutaga mundu muthiire Tere mwana ni anitwo thukuru muciari niwe upati gwikira muthingi mwega thiini wa mwana niguo na muthingi mwega ni Ngai ni twagicokire tukiona number 2 tukiona ati ni good communication yes mawasiliano mazuri kiuga mawasiliano mega ni kuri mawasiliano matari mega kana na njira ingi kwaranagiria mundu na uria ungi niguo uri kwaraniria mungeraniria mwage suruhisho mwage gukorwo mutira gutiri undu murakuria mutingikuria undu communication ni ya bata muno thiini wa family uikaraga thi mukwaria horo wa cioneki hamwe niguo uikara thi mugacuka ciana cianyu na njuku njega ateire ho mutingicirano ni muracibangira maundu mega niguo nima na mukonaga mundu muru na mwega mukamenya mugucobu thina wake no mwaga communication ciana icio ni kerira thutha na ni kamubure mamukaga inyu ni nyumutatuonire majirere njega tondu muciari niwe mwarimu wa mbere niguo no hindi andu mamena na show yatire communication maundu maya turamaria nigetha riri at least tukire muthikiria witu young father young mother uria urabiria family daikeno tondu ni kuri andu matuthikagiria ni kuri aciari mena ciana ikinyite hau tiri iramenya niki kiratuma family ithuke niguo uguo miario communication ni korwo njega muno na rimwe communication tondu ni gukoragwo na andu marimwe mundu wothe ni akona muthenya wake wa andu macoi niguo na ni ari muthenya wake wotheri ende akwagia nduma ni kwagaga ni andu ni magia na conflict na kwagia conflict ni mafati uthondeka ngoro matigakuo ni kiundu kiu ya ciaro makamenya na megusolve problem ciao nigetha communication ikorwo njega tondu kwaga communication ucici ni ukumomoka niguo uguo ni twakionire gitugi kiega muno gya gwaka family ni communication yes and a good communication neno ni topic nene muno ya communication neke ngwire na ina area nyingi muno uguo muthikirie ni wega athie enjere we mwene amirore wega amirore wega muno arore ni kumata communicateaga
tondu ni kuri andu in that area mundu aguthaga mundu uria ungi dosi amuhitiria mekuri na mwaka matari maraniria mundu agokaga mutumia agaikiria mutumia irio thani-ini gutiri kwaraniria muthuri ariumaga thiite uguo gakora mutumia ndarahangira muthuri wake uria kwagiriire tondu he kindu giokire gigikira ruirigo niguo ruirigo ru rubatie kuninwo ni guikara thi kwaraniria in fact na ngigweta thiini wa Isaia ugithoma Isaia haria bisia ni Isaia emotedu eke ni 18 hau uguo niguo ona ngai uria ukai twaranirio na giko kwina mehia communication ni kindu kia bata muno niĩ nĩ nyonete mũtũrĩre-inĩ wakwa mĩaka-inĩ ĩrĩa ndĩ kĩhiko-inĩ kwaga kũnyita ũritũ ngoro kana kũgĩa na takataka kũiga ngoro ciragũthũkia ngoro ngenyihia ngetĩkĩra tũikare thĩ twaranĩrie na nĩho nderie mũthikĩria nĩ wega rĩmwe cohi mũkehera rĩria ĩrĩa mũrĩ mũkenda gũthondeka maũndũ manyu mũthi handũ keruru-inĩ mũikare thĩ mwĩrane rĩu nĩkĩ tũreka nĩkĩ ũndũ ũyũ nĩ handa na mũndũ etĩkĩre mahĩtia make cohi tondu thina uria munene ni kuri mundu wiyumagia kioko niguo ugakora mundu ucio aitia ni mukire no ndaretekira na communication njega ni korwo na guthikaniriria niguo na gwitikira mahitia cio ni ndanona thini wa family yakwa maundu macio matumite tuikare wega na ngahota guikara na family yakwa na njira ria njega na ngona maciaro nginya kuri ciana ciakwa na ngai acire niguo mathagu-inĩ ma niguo utikiagaga ringi na ringi uritu ari mundu no uyu ungi kurigana na mundu kuria aciarĩirwo ito ni kurata kwa Musa kwari marakara muno iyo no mithingi na nĩ yarehire thĩna mũno tondũ Musa nĩ ũkuona nginya nĩ arageria Ngai ũũ rĩu koguo nĩ wega mũno kũrora ngoro ya mũndũ tondũ communication nĩ ĩhotaga kũgĩa thĩinĩ wa family nĩ gũthondeka ngoro nĩguo cohi mũndũ wothe nĩ athondeketwo nĩ Ngai ũndũ angĩcrash maũndũ marĩa matagĩrĩra mathire na age kũmaririkana kana amatũrie ngoro-inĩ nĩguo ũguo tũkĩra mũthikĩria ũhoro wa communication no ũhote kwĩyandija niĩ nĩ njũĩ mũndũ no ahote kwĩyandija ona wĩna marakara ũmagirĩrĩrie we wĩkontrol we mwene nĩguo tondũ Biblia handũ igĩte atĩ mũndũ wothe ũtũĩ kwĩgirĩrĩria nĩ ta mũciĩ mũmomoku mũndũ wothe ũtũĩ gwatha ngoro yake nĩ ta mũciĩ mũmomoku koguo nĩ kuga atĩ mũthuri kana mũtumia angĩremwo nĩ gwatha ngoro acohi-inĩ kwĩna andũ aingĩ mũno maratũthikĩrĩria nĩguo mũndũ angĩremwo nĩ gwatha ngoro yake kana agakuagwo nĩ marakara kana agakuagwo nĩ kĩ-emotional ĩngĩũkaga hĩndĩ ĩngĩ mũndũ ũcio ndarĩ hĩndĩ angĩkorwo na communication njega ndĩrenda kuga atĩ in this area ya communication mũndũ nĩ abatiĩ gũthondeka ngoro ongori igũrũ mũno ũgwagwe rĩrĩa atirĩ mũnyũ waugire atĩrĩrĩ cohi atĩ mũthuri angĩũka igũrũ na mũtumia ũke igũrũ no ũkũhorerio ngwĩciria nĩ wangana ngũrũ gĩcoka rũgĩkĩina mũgithi rĩu na ũrĩa guothe rĩu nĩ tondũ cia motaro rĩ itiaga kũhĩtũkĩra matu-inĩ ũkaigua we na point na mũndũ wothe nĩ anyitaga kiugo akurĩria handũ akauga kweri nĩ batiĩ gũikaikũrũka nĩguo especially mũthuri tondũ maandĩko maugĩte inyuĩ athuri mũikarage na ũũgĩ na atumia anyu ũkamenya ndũbatiĩ kũhaicia mũno kwĩhũra gĩthũri tondũ we nĩwe ndereba ya mũciĩ rĩu koguo communication cohi nĩ ya bata mũno nĩguo na kwaga kũiga marakara ũkona atĩ kana rĩu rũciũ ya gũkiranĩra yananina mĩciĩ nĩguo tondũ mũndũ athondekaga kiuru na njĩra ciake rĩu hau tio twagĩtonyire point ya gatatũ cohi gĩtugĩ gĩa gatatũ kĩndũ twaugĩte nĩ kĩ gĩtugĩ gĩa gatatũ nĩ gĩa gatatũ nĩguo rĩu twarĩ rĩu gĩa gatatũ rĩu rĩu twarĩ hau twarĩ gĩa gatatũ gĩa gatatũ kĩarĩ gĩa gũteanaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ gũteanaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩu nĩ gĩtugĩ kĩa bata mũno thĩinĩ wa family gũtirĩ mũndũ ũtabatiĩ gũtĩa ũrĩa ũngĩ cohi na kĩnyume gĩa gũteana nĩ matharau mũngĩtonyia matharau mũndũ na ũrĩa ũngĩ hatirĩ gĩtĩo kĩage rĩ he kĩndũ gĩkũhera thĩinĩ wa family na gĩtugĩ kĩu nĩ kĩarenga nyũmba nĩguo na nyũmba ĩyo yathiathia kwaga gĩtĩo no ĩkũgwa na gũteana nĩ hau nginya kiugo-inĩ nginya mĩarĩrie mĩarĩrie-inĩ in fact athoma kiugo rĩrĩ rĩu kĩu hau wagweta mĩarĩrie-inĩ nĩguo ũngĩthoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa wa Efeso rĩ wa Efeso ngwĩciria nĩ inya harĩa 29 tathoma hau nĩ kũririkana kĩu nĩ kĩa bata tũkĩarĩria
tukiariria muthikiria witu muthenya wa umuthi Efeso 4 tathoma haria muhari wa 29 29 29 ikauga atiriri tigagai kwaria ciugo njuru na tunua twanyu no anyita hucohi ati tigagai kwaragia ciugo njuru na tunua twanyu ati kaba mwaragie ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire nĩguo itume arĩa maciguaga magĩage na wega wa Ngai. Nwana kiugo kĩu nĩ kĩa bata mũno cohi nĩguo hĩndĩ yothe mũndũ nĩ abatie ũrakarĩte ũmenye ũtige kwaria ciugo njũru na kanua warakorwo ũkerekereria tu ũgetana ciugo itagĩrĩire ciana ci haha rĩu ũgakora mũndũ ũcio nĩ aga gũtĩa ũcio ũngĩ tondũ nĩ aramwĩta ciugo kaigua rĩngĩ nĩetanire ng'ombe rĩu ũgĩtana ng'ombe hikagia ng'ombe nĩguo nona ũgĩta mwana kiugo kĩrĩa ũgwĩta rĩ wambe ũrore nĩ ũreĩta ũguo na tuona ha kiugo ya gweta mũno atĩ nĩgetha cigunagia arĩa maraigua na acoka yarĩ kĩgwa atĩrĩ nĩgetha mahote kũgĩa na wega wa Ngai we are carriers of grace nĩ ithuĩ tukuaga grace ĩyo yokire na Ngai ĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ na mũndũ angĩruta kwaria wega nĩwe ũhandaga ũtugi ũcio wa Ngai kũrĩ ciana kũrĩ mũtumia na nyũmba ĩyo nĩ ĩhotaga kũrũgama wega nĩguo ũguo gĩtĩo nĩ gĩtugĩ kĩa bata mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ ũhoro wa gũtĩana cohi nĩguo mũthuri abatie gũtĩa mũtumia wake na mũtumia nake atĩe mũthuri wake na heshima inaleta kitu kinaitwa ni dawa ya hisia dawa ya hisia ni medicine to the emotions. Good. Yes. Nona hindi ciugiria wahũthĩra njega cia gũtĩa na kũrĩa mũndũ nĩ aiguaga kaũndũ kega mũndũ kũrakarĩte pempe gacoka thĩ cohi akahorera niĩ njaragia maũndũ marĩa ndanona nĩguo ona ndĩna ruo mũndũ ngamenya ndikwaria ũru rĩngĩ nĩ hĩtĩirio no tondũ mahĩtia nĩ mokaga handũ hothe harakuo cohi hatiagaga manegene na nyũmba yothe ĩrakwo gũtiaga mahĩtia mahĩtia macio moka reke macũbwo na gĩtĩo gũtĩana mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩguo ũguo gĩtugĩ gĩkĩ nĩ kĩa bata mũno cohi o mũndũ nĩ atĩage ũrĩa ũngĩ igerio rĩa mũthuri rĩkorwo rĩ kĩndũ gĩtagwo kwaga gũtĩa gũtĩa nĩ kũnyarara nĩguo na igerio rĩa mũtumia nĩ kĩndũ gĩtagwo kwaga gwathĩka nĩguo mũthuri na nĩ mandĩke ũhoro ũcio nĩ mwandĩke thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro atĩ inyuĩ athuri tĩagai atumia anyu kana endagai atumia anyu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ cohi mũthuri wothe nĩ abatie gwĩtũrĩni kũhota gũtĩa tondũ ũndũ ũcio nĩoneka nĩ wagĩte ũngĩona ũkĩandĩkwo nĩ kuonania nĩ kũrĩ hĩndĩ kanitha ũcio wandĩkagĩrwo nĩ wonekaga gũtiarĩ nĩ kũmaanisha hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ matiekaga ũguo koguo nawe mũthuri ũyũ ũrĩngĩrona nĩ kũrĩ mahĩtia maroka nĩ ũndũ wa gũtĩana wĩturĩini gũtĩa ũcio ũngĩ na gĩtĩo heshima ciutumwo nĩguo mũthuri ariugaga nĩma cohi andũ mangĩtĩana rĩ nginya mĩario-inĩ mĩkĩre ya maũndũ kĩnyararo kĩehera rĩ Ngai kũrĩ ũndũ ekaga nĩguo rĩu koguo gĩtugĩ gĩkĩ nĩ kĩa bata mũno kĩa gatatũ rĩu gĩtugĩ gĩa kana cohi rĩ nĩguo na ũkĩnjĩra getha harĩa tũngĩcokia ciũria gĩkorwo nĩ kũrĩ ciũria tũtigarĩrĩrio twambe tũthiĩ nĩ ngũkwĩra gĩtugĩ kĩngĩ nĩ kwĩhokana mũndũ na ũrĩa ũngĩ cohi ũkehoka mwendwa waku gĩkĩ nĩ kĩa bata mũno ningĩ nĩ wona wehoka mũndũ ũngĩ mwĩkũwĩra nĩma mandĩko nĩ maugĩte mũtigekwanĩre nĩgetha na inyuĩ mũtigekũĩrwo mũtigekwanĩre nĩgetha na inyuĩ mũtigekũĩrwo ũguo nĩguo mandĩko maugĩte ũguo cohi kĩndũ kĩega mũno nĩ kwaga nĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩhokana nĩguo kwĩhokana kũrĩ kwehera gũtonyaga gwĩkwanĩra na gĩtugĩ gĩkĩ kĩeherete thĩinĩ wa bamĩrĩ andũ maikaraga magĩciranagĩria ũru ũyũ nĩwe ũratũkunyanĩra ũyũ nĩwe ũreka ũyũ nĩwe mũũru mũthuri amwegara hanini mũtumia akauga mũndũ no kwathire gũcaria atumia ũciathiĩ kũmbana ngagwathiĩ kwa ngagwathiĩ kũ
angĩcererwo ũkaigua meciria marĩa wĩciragia no makuonia kana nĩ ũrehoka mũthuri waku na mũndũ wothe nĩ abatiĩ gũ-trust kũmba trust thĩinĩ wa ũrĩa ũngĩ ũrĩa araikara nake ti atĩ nĩ gũikaraga na mũndũ na hakiri-inĩ ciaku ũraikara na mũndũ ũrekwĩra ũmba trust tondũ reke ngwĩre cohi nĩguo hĩndĩ ciothe to nginya mũndũ athia character nĩ gũthiĩ ciũmba ithiaga ikĩũmbanaga andũ magathiĩ nĩwe maandĩko maugĩte atĩ ũngĩcera na mũndũ mũũru rĩ nĩ akũgwatagia mũtugo mũũru nĩguo koguo mũthuri no abatiĩ kũgwatia mũtumia wake mũtugo mwega nake mũtumia nĩ abatiĩ kũgwatia mũthuri wake mũtugo mwega nĩguo ũngĩona andũ mendanĩte biũ na magakorwo makĩhokana rĩ andũ acio mathiaga makahuanana andũ mendanĩte biũ na makehokana ũngĩrora mũndũ ũcio ũkora niĩ cohi kũrĩa andũ maugaga mũtumia wakwa nĩ my sister nĩ ũrĩa mwendanĩte twendanire nginya cura ikĩhuanana we cohi nĩ ũrĩtuona wendi ũrĩa noguo ndĩrakwĩra nĩguo ndũĩ haha andũ matikĩonanaga no kwaria maragenagĩria nĩma nĩguo cohi wenda mũtumia waku mũndũ mahuananaga biũ kuonekana nginya mwarĩrie nginya mĩkĩre ya maũndũ tondũ mwendanire mũkĩnyuana gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩhokana nĩguo na kwĩhokana nĩ gũkorwo gũtwaranĩte hamwe na wendo gĩtugĩ gĩkĩ nĩ kĩa bata mũno na mũthikĩ nĩ abatiĩ kwĩrora mũno kana nĩerehoka mũndũ ũcio ũngĩ ona gũtuĩka he kaũndũ nyonete cohi kwĩhokana nĩ gũthianga nĩ kũbildwo gũkũ tondũ we woka twanyitana nĩgetha rĩu cuma ihote kũharũkana rĩ nĩ gũthiaga kĩperiodi kĩnene na no wega gũkĩgeria gũkuhĩhia kĩperiodi kĩu tondũ mũtiratigana na ũndũ ũcio andũ marĩ kwĩhokana ũndũ ũcio wendo nĩ thiĩ ũkĩũmbĩkaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kĩu nĩ gĩtugĩ gĩa kana cohi nĩguo na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuona hatirĩ thiri cia hinya ũkĩhokana hatirĩ gũcukanaga nona hakuna maisha ya siri mũtũrĩinĩ ũgakorwo gũtirĩ ndũrĩ na hitho nyingĩ icio nene ningĩ maũndũ ndũrĩ na atĩ thimũ nginya nĩ ũhithire nĩ wamĩikia ũrathiĩ nayo ũhithĩte ũru mũno ndĩkonwo nĩ mwendwa waku nginya mbeca reke ngwĩre cohi tondũ mbeca nĩ thĩna ũngĩ mũno na ũcio kwĩhoka nĩguo kaingĩ ũrehaga thĩna mũno na by the way nĩ tũrĩkinya twarie hau he hĩndĩ ndanagĩa na discussion haha na mũthikĩrĩrio haha ya kana mũndũ waku nĩoĩ ũrĩhagwo cigana kana thaa ici mũndũ waku nĩoĩ your finances na ndaiguire magegania especially arũme nĩ marĩ na mũrũgamo ũcio mũtumia ndabatiĩ kũmenya kĩrĩa ũthũkũmaga mbia itionagio atumia ndeto nyingĩ rĩu kũringana na culture rĩ nĩ kumanaga na rwaro rwa ihiga rwa mũndũ harĩa umĩte ũgakorwo ũguo nĩguo wa brainstormirwo nona your foundation harĩa njugire atĩ maithe maitũ matirĩ ho rĩu either makorwo nĩ makuĩte kana marĩ ho no harĩa mũrĩ mũtirĩ nake ũrĩa mũreka mũtirĩ nao rĩu nĩ inyuĩ na mũtumia nĩguo kaingĩ na kaingĩ maũndũ macio nĩ maumaga na rwaro rwa ihiga tondũ mũciari nĩwe role model nĩguo he andũ gwetire ndauga atĩ mwana nĩ karatathi gatarĩ kandĩke na ũrĩa mũreka nĩ kwandĩka karandĩka na ciugo iria ũraria nĩ kwandĩka ũrandĩka ngoro-inĩ na mwana nĩguo tondũ rĩrĩmĩ nĩ karamu kandĩkaga nĩguo na kandĩka mũno kaingĩ na kaingĩ kũrĩa andũ matakorwo tita pencil matifutaga rĩu ũkwandĩka na ũndũ ũcio ndũgathira rĩu koguo ndĩrenda kuga atĩ maũndũ maingĩ ta macio tũragwĩta ma mbeca nĩ kũringana na mũthingi wa mũndũ ũrĩa areretwo ũgakora nĩ arĩ na hitho nyingĩ ogo nĩ mũtumia ũgakora arĩ na hitho ciake ti maũndũ mothe nĩ hendaga rĩmwe hatuĩka surprise itikũrega tondũ ningĩ ona Ngai nĩ arĩ hitho ciake no nĩ wega rĩu haha nĩ ha wisdom nĩguo ona nĩ ndĩ hitho ciakwa na ona nĩtwendanĩte na mũtumia wakwa mũno nĩguo no nĩ ndĩ hitho ciakwa rĩmwe ngamũre akona surprise na akona wisdom yakwa harĩ ciana ciake na ti kĩndũ ngũkĩhitha atĩ mĩaka yothe nginya atĩ nĩ kũrĩ ndanaigua kũrĩ mũthuri ũhithaga nginya ng'ũndũ ciake agakua cigathiĩ kwa asset recovery ĩtagwo
ati ni ndari undu angika ati gutire mundu angira riu agatuika hitho no yake niguo nima riu hitho imwe ri iteithagia tondu indo icio geiteithia na andu angi ndwire mutumia ng'ondu ciaku muthuri mwega ni aragia kauga riu ri ni nyendaga guikare yo na agakira mundu arona ni mugi hathiaga o haikaraga o na ungena kimwana kigima ugagicera ngi wake na hae kanyamu riu tondu Ngai ni akirathimaga mundu niguo nima riu kindu kiria kibata muno tuma hari muthingi wake wa trust trust ithiaga nginya ati ni ukwira mundu kamuthitho gaku haria kari gathabari kau gakiri karaihu no ni wega gukomba tondu hindi ciothe trust ingigwa oro ucio nyumba iyo ndithiaga na njira njega niguo ni uma tondu mundu ahuragia na hake etiguo cohi nima he hindi twiriga kugia na discussion ha wajokia kunene muno tukagia na discussion ya riri horo witagwo tari we ni njui wina account bengi wina kundu wina property ciaku na nginya bengi na ki so haria thi mundu ni eragwo atiriri wandikithie next of kin kana mundu uria ungiamukira indo ciaku niguo kuringana na research iriga gwikwo ri atumia aingi guku Gikuyu-ini mandikithagia ciana kana sister ciao kana aciari no mundu ucio ni muhiku no arume ni uguthii ugakora mundu rume nderagwo ni andu o athikiriria haha ati mundu rume andikithagia kihi giake kiria gikuru kwandikithia mutumia andikithia kihi kiria gikuru kana mwari uria mukuru ati wihokanu gucio hatiri umiranu ucio hakuna cohire ke ngwire ucio ni thina muno andu matimenya ni ndwire mararera niguo nima tondu riri cohi ningiaga kwihoka mutumia wakwa tondu ni gukaga undu utaraire ri ni na mutumia wakwa ni twina authority thiini wa family niguo muthuri angehera atehokete mutumia wake ri akoro arera kimwana utongana kiondekithite next of king ri na mutumia niwe wina authority tondu uria munene ni urathimaga uria munini muthuri ari kwehera mutumia ni watiga na irathimo niguo mucicio no athuka niguo ya mutumia ucio akehera barere agakorwo muci ya ciana icio ri igakorwo inene muno ni cioneka maundu ta macio niguo tondu authority ri kwehera kuma hindi yo ri ni ukora ri kwaga na ke freedom kingi indo ikambiria kuhurunjuka igakurumirira ciothe to ni wagire gutuika ni wagire kugena trust niguo nima trust ni njaga ni gitugi kia bata muno thiini wa family show ni tukaria topic ihoro iyo ni twimicokera tondu ndaigua i nyamu very very nice very deep na ni njega muno niguo nima riu koguo trust ni njega ni ndira kwira muthike gitugi giki ni kia bata ingigwa thiini wa family no kwaga trust happy na oneness ema na haria hena oneness God command blessing ekirathimo giathagwo ni Ngai irathimo ni mithemba mingi ni hari kirathimo gia gwicariria na kiria kiari kia Jacob na Esau niguo ukaruta thogora nigetha kirathimo kiu giuke no ni hari kirathimo kiu gitagwo commanding gwathiririo kiu ni kiu kaga ni tondu wa andu ukorwo mena oneness so hindi ya wothe wona ni kwaga oneness na hindi ya kwaga trust atiri na oneness na riu he kirathimo ono ngenda Ngai ndangikomandi na Ngai angiaga gukomandi kirathimo kiu hatire muoyo niguo so hiyo ngithoma Thaburi nguonie kiugo 133 kiugo wi muno Thaburi 133 tathoma ina mihari itatu tutathoma nguonie hau reke ndimithome 133 ni tukona topic njega muno haco ya kwarania mundu no ri ungi yes rauga atiriri ni uhoro mwega atia ona wigikeno atia andu aria mari amwe guikarania o maiguaine no ta maguta mathaka me mutwe makinyururukania na nderu o nderu ya Haruni
magakinyururuka nginya ngingo-inĩ ya kanjũ yake. Ningĩ ta irera rĩa Herimoni rĩrĩa rĩgũagĩra irĩma cia Zayuni. Amu nĩkuo Jehova athanĩrĩirie kĩrathimo na nĩkĩo muoyo wa tene na tene. Nĩguo kiugo kĩu atĩ Ngai akomandaga blessing na nĩguo muoyo wa tene na tene rĩ. Nona harĩa ambĩrĩrie Harũni agweta Harũni mũthuri tondũ nĩwe mũthuri nĩwe mũthĩnjĩri. Aringithanio nĩ ta ndeu magaikũrũka nderu-inĩ ciake, ngingo nĩ mũtumia, nguo nĩ bamĩrĩ, nĩwona nĩguo igaikũrũka magũrũ irathimo-inĩ indo cianyu. Atĩ kũu nĩkuo Ngai ethaga muoyo, kĩrathimo kĩa muoyo. Nona muoyo nĩ kuga atĩ ũndũ wothe ũrĩka nĩ ũgũtũra na nĩ ũkũrehe maciaro tondũ kĩndũ kĩ muoyo nĩkĩo gĩciaraga. Ũndũ ũcio wonekaga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo gũkorwo na oneness na trust. Trust yehera gũtirĩ na oneness. Nĩguo gĩtugĩ gĩkĩ kĩna maũndũ mega mũno coro. Rĩu tũngĩthiĩ gĩtugĩ gĩa gatano rĩ, nĩ gĩa kũrekanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Handũ hothe harakwo nĩ hakorwo na kwa kũiguana. Nĩ hakoragwo na ngumuthũrano ciĩho kidogo. Thigithigi nyingĩ ciumĩragia. Na gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩaga gũikara thĩ mahote kũrekanĩra ũrĩa thigithigi icio ciaumĩra marekanĩre, ningĩ nĩgetha hagĩe na communication rĩ. Nĩguo harĩ maũndũ megũthũka. Na kũrekanĩra reke ngwĩre ndũkoragwo wĩra mũnini. Na nĩwe Mwathani augĩte ndũkarare na marakara. Tondũ warara na marakara he mĩrango ĩhingũkaga. Nĩguo nĩma. Mwathani augire tũrekanagĩra maita maigana cohi na nĩnjũĩ nĩ ũĩ. 7 times 77. Icio nĩ thikũ cigana 140k? Icio na ti 140 nĩ 7 times 4 something 449. 7 times 77 539. Ni 539 kana ni 539. 539 o muthenya kwanza. Rĩu gũtigũkĩonania atĩ o muthenya wĩrage mũndũ sorry. Ndwagĩrĩire hatirĩ gĩtũmi oro gĩothe gĩa gũkua marakara nginya rũciũ. Ũguo nĩguo harenda kũmaanisha. Nĩguo kũrekana nĩ wega mũndũ gũkorwo ngoro ya na ihenya ya kũrekanĩra. Tondũ na Ngai witũ angĩagũtũrekera kengũre cohi. Ndona ndiĩ tũngĩka. Niĩ nawe niĩ tũraria ha tũtingĩrĩ ho rĩu. Tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwehenia tũrehenia. Nĩguo ona mũndũ ũcio ũngĩ worotaga mehia morĩa ũngĩ rĩ, amwĩrotaga na kĩara kĩmwe, no ithatũ nĩwe ciorotete. Atĩ nĩwe wĩna mahĩtia maingĩ gũkĩra ũcio ũngĩ rambũrĩ mũcio ũngĩ. Nĩguo na nĩkĩo harĩa trust nĩ wega mũno kwaga gwĩkũanĩra. Niĩ ndĩrakwĩra mũthikĩrĩria gĩtugĩ gĩkĩ gĩa kũrekanĩra nĩ kĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ. Nĩguo mũthuri nĩ wega kũrekagĩra mũtumia wake tondũ wendo ũhupagĩra mehia maingĩ. Nĩguo gĩtugĩ gĩkĩ nĩ kĩa bata mũno cohi. Kũgĩa na ihenya kũrekanĩra. Na kũrekanĩra no nginya ũriganĩrwo. Ũriganĩrwo biũ na onongwo rĩngĩ nĩ ũtihirio harĩa agĩrĩ na thĩna. Nguraro nĩ kũhona no ũrigageria kũriganĩrwo. Ũriganĩrwo biũ kuga atĩrĩrĩ, kũriganĩrwo nĩ kuga atĩrĩrĩ. Nĩguo onongwo kĩrema kĩho rĩ, hatirĩ ruo rwĩkoro-inĩ. Nĩguo no mũndũ wothe ũrekanagĩra na arĩ na ruo ndarekanĩire. Na koguo he kĩrathimo matangĩona. Nĩguo kuohanĩra nĩ ndawa ya nguraro cia kĩhiko. Nĩguo kuohanĩra nĩ ndawa ya nguraro cia kĩhiko. Kuohanĩra nĩ ndawa ya nguraro cia kũrĩa mũtihanĩtie ũkarekera mũndũ ũkareke ho nĩ ũkahora. Hĩndĩ ĩyo andũ matigũtigana, matikũrũa cohi, matigũikania ciugo tondũ marekanĩire. Na no nyende hihi ũgwete o kaũndũ harĩa aya nĩ akuohagĩra nĩ mwaragia no mahĩtia macio rĩ matũraga mandĩkagwo handũ. So tuge rĩngĩ tondũ mũndũ nĩ mũndũ no ũthiaga ũgakĩhĩtio rĩngĩ. Rĩu thitango yaku ĩkarutĩrwo rĩu nginya bairo iria ingĩ
nĩ ũkũririkana angana nĩ wamenya no tũrarĩtie rĩu ndeto icio ciga ũkareherwo rĩu mũkwa wĩ wothe wa gũcoka o kũrĩa 2024 ka o rĩrĩa wahĩtĩtie. Rĩu mahĩtia mamwe manakorwo kwĩhiko-inĩ mũndũ gwĩtwo cohire nĩguo nĩ mũndũ ũmwe gatagatĩ ka andũ erĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo dustbin. Yes. Dustbin ĩikagio kĩndũ kĩrĩa kĩũru. Ngoro-inĩ ũgakorwo na kanyũngũ. Amũhuko wĩikagia gĩtakataka nĩ warumĩrwo. Nĩ wekirwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa thĩna ũgaitũrũra kĩndũ kĩu gĩothe wonũra ironda cia tene nĩ kĩndũ riganĩrwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega andũ maratũthi thabarĩ ndaihu na njugire ĩno nĩ nyũmba na nyũmba yothe ĩrathi kũraihu nĩ yendaga mũthingi nĩguo na nĩ wendaga ituge. Rĩu no nginya mũndũ wothe gĩtugi gĩkĩ amenye atĩ ndũkagĩa na kũigaga maũndũ ngoro-inĩ nĩguo maũndũ ma mĩaka yothe maũndũ wekirwo nĩ inirwo tondũ tũkĩarĩtie ũhoro wa inirwo haha maũndũ anga mwathire kwanyu ũrĩa nĩ shopping yekirwo kũrĩa kĩaga kũigana na ndeto nyingĩ ciendaga gũteanĩrio tondũ nginya mũndũ akorwo agĩka maũndũ mothe mũndũ ndarĩ ũhũthũ wake. No nyende kwĩra mũthikĩrĩria atĩ kĩhiko gĩtũraga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo kwehanĩra na kũriganĩrwo. Nĩguo ndũkaige dustbin cohi thĩinĩ wa ngoro. Ndũgetĩkĩre gũkorwo na dustbin thĩinĩ wa ngoro yaku. Ndũgetĩkĩre gũkorwo na dustbin gũikara takataka cia mĩaka ũndũ wahĩtĩirio mĩaka ta ĩrĩ gwate ũnorikana hĩndĩ ĩmwe ng'ania cohi itwarĩ kana anga gwathire ũrikana ũrĩa wanjĩrire ndeto cia mũndũ rĩngĩ mwetanire mwana wanyu arĩ primary na rĩu nĩ mũndũ wĩ gwake no ciraririkanwo. Rĩu gũtirĩ kũrekanĩra nĩguo na gĩtugĩ gĩa kũrekanĩra kĩngĩaga andũ matithia kũnene na nĩ kĩagithagia andũ gũkorwo mena wane. Koguo gĩkĩ nĩ kĩbatiĩ kũrorwo mũno thĩinĩ wa family nĩguo na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga Ngai akĩathe kĩrathimo andũ marekanĩra no maga kũrekanĩra ngwĩre cohi ũndũ ũmwe ĩno tumbĩtwo nĩ Ngai tũrutage magongona. Hello nĩ ndakũigua biũ tũragũthikĩrĩria biũ tumbĩtwo nĩ Ngai tũrutane magongona gĩcohi no tũranyitana nĩ tũranyitana biũ ndũratũigua. Hello nĩ tũrakũigua ndũratũigua. Hello Bishop Reverend Reverend Kaibora Reverend reke tũmũcarie oro rĩngĩ ngwĩciria nĩ network yathiĩ ũguo yathiĩ thĩ. Reke tũkorwo tũgĩcaria Reverend Mwangi o rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na ngwĩciria nĩ wagĩkorwo ũgĩthoma oro kaũndũ ngwĩciria we nĩ wakorwo ũgĩthoma oro kaũndũ. Reke tũcaranie na Reverend ngwĩciria nĩ thimũ yakorwo ĩgĩkĩrehe problem. Reke tuone kana nĩ tũkũmũnyitia wacha tuone kama tutampata o rĩngĩ tondũ ngwĩciria nĩ network yagĩthiĩ ũguo yakĩgwa nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa. Hello Reverend. Yes tũtikĩũranirwo. We ngwĩciria nĩ wote gũtũiguaga ithuĩ tũratigwo haha tũkiuga nĩ tũrakũigua. Ngwĩciria nĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa mbura-rĩ network ĩgagĩthiĩ thĩ no ndĩrĩ na thĩna nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Rĩu ngwenda kugatĩrĩra cohi kũrekanĩra nĩ kwega nĩguo ngwenda kũrĩkĩria hau nĩguo na gĩtugĩ gĩkĩ nĩ kĩbatiĩ kũrorwo mũno o family o mũthuri na mũtumia akarora gĩtugĩ gĩkĩ nĩgetha generation ĩrĩa ĩgoka ĩkona role model. Rĩu gĩtugĩ gĩatarĩ tondũ na thataithĩte cohi mũno kũrĩkia rĩ. Reke tũkorwo tũkĩoya ciũria nĩgetha rĩrĩ tũtikakĩage ningĩ gũgĩkorwo tũgĩcioya nĩ nyonaga ciĩ cia bata mũno. Nĩ cia bata mũno tondũ nĩ tũrona kũrĩa andũ maratũthikĩrĩria. He mũthuri ũmwe mũrakaru mũno wanyandĩkĩra njĩra atĩrĩrĩ ũyũ ndiũĩ nĩ atĩa ũyũ no ndĩmwĩrire akũhũrĩre warĩkia auga atĩrĩrĩ hena ũrĩa tũkoretwo tũkĩarĩria yani slang iria ciaragia gũkũ atĩ na mwanaume akigongewa na ajue anafaa bado kufurahia nĩguo anyandĩkĩra anjũria anafaa bado kufurahia. Rĩu kũgongewa na kĩĩ reke ngũthekerere kidogo. Okay kũgongewa nĩ rĩrĩ
kugongewa nĩ mũtumia athiĩ nja aume nja no menye akigongewa na ujue unafaa kufurahia kwanja amĩũria na marakara maingĩ mũno etagwo Thiongo no kone mũgongere ndangĩhĩtia arĩo harĩa agereire thengi mũno no kĩũria kĩega kĩu orĩtie nĩguo ona angĩkĩũria na marakara he bata gũcokia cohi nĩguo ni njugaga maũndũ mothe rĩ mandĩkĩtwo Bible-inĩ he mũndũ wetagwo Hosea ndikane Hosea mũndũ ũcio nĩ maĩte nĩ mũtumia wake na mahikanĩtie na ageka maũndũ mothe nĩ acokire kiuma gwake na agĩthiĩ kĩrabu na akĩone athuri angĩ na Ngai acokire akĩmwĩra athiĩ amũgĩre kĩrabu na agĩthiĩ akĩrĩha thogora na kamũgĩra ũrĩa ahikĩte na kamũcokia gwake arĩtwo nĩ Ngai rĩu angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ amũrekeire rĩ ona we to ũkĩmũrekere koguo tiwe wa mbere ũgũkorwo wa kũrekanĩra ũhoro ũcio tiwe wa mbere na ũngĩkwendete mũtumia waku ngwĩre ũndũ mũcohi nĩguo nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria kaingĩ na kaingĩ maũndũ macio ma kũgongerwo rĩ ona ti kwenda kwa mũndũ ũcio nĩ harĩa tũkoragio ũhoro wa mĩthingi kĩndũ gĩtagwo pattern ya family bloodline kĩndũ kĩrĩ thakame-inĩ rĩu ngĩrora family yakwa Daudi rĩ he mũndũ wa harĩa tũrauga atĩ maithe nĩ mehirie rĩu Juda nĩ ahingũrire mũrango ũrĩa wonaga barĩa ya Daudi ĩgereire ũgakora Daudi nĩ oragaga mũndũ nĩgetha oe mũtumia wa mũndũ arĩ na maũndũ macio Sulaimani otake Sulaimani kwanza nĩwe wehereirie ũngĩbuata kapata-inĩ kau rĩ Daudi arĩkia kwĩria raisi nĩ aherire mũno nĩkĩo Ngai augire nĩ nyonete mũndũ wĩna ngoro ta yakwa nĩguo ndarwaga weakness arwaga mũndũ wenda kũbunja rũrĩa rĩera kuga atĩrĩrĩ cohi ũngĩkona mũtumia waku nĩ aranyua njohi na njohi ya mũtumia nĩ njũru mũno ũngĩkona mũtumia nĩ arauma nja kana mũthuri nĩ arauma nja rĩ ũngĩtuĩria thĩinĩ wa kaũndũ kau gekuo nĩ karainĩ gakeho ti kwenda gwake na gĩkĩ nĩ kĩũndũ abatiĩ kũbaiti nakĩo na magongona na akĩruganaga namo nĩguo ũcio ti kwenda gwake tondũ akĩhika kĩhiko ti kũgeria geragia nĩ endaga gũkorwo aiganĩire no nĩ harĩ kĩndũ gĩtonyaga mũndũ akaiga kapati gakwa gagecomora nĩguo ũkona mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria gwĩka maũndũ matagĩrĩire koguo nĩ abatiĩ erekere mũndũ ũyũ na macoke maikare thĩ na agerie kũmũhoreria ta Hosea na nĩ ekũhorera kĩu nĩ kĩmwe nĩ njũĩ Thiongo nĩ akena hena rĩrĩ na nĩ wageithio nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Father Patrick Waweru Njoroge wa kũrĩa Kĩrĩnyaga aranjĩra atĩ ngwĩre nĩ ũmũtete mũno nĩ tũkwaranĩria tondũ ndĩrehoka twĩna namba yake nake no wahũrire thutha ũyũ arauga ngũgeithie mũno nĩ twanageithania nake na nĩ ndageithĩka mũno Patrick yes he ũngĩ ũroria atĩrĩrĩ haha ni I've grown up no tathikĩrĩria message ĩno yothe I've grown up being called stupid useless and all the words you can imagine they came from my mother's mouth my father's mouth I have never loved myself. I'm learning to love myself again. But the problem is, I am now a father. How do I become a father that I never saw being done on me? Kada itago Jared. Thank you. Jared, yes. Danadikaria gikoyori atwadikira Jared. Okay, Jared, thank you muno. Jared tondũ njũĩ no ũkorwo agĩtũthikĩria tũkomete na nĩ wega ũndũ wothe mũndũ agereire rĩ agereire rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha akĩmenya aregũrĩra rũrĩa mũciari ũcio ũngĩrora gwake rĩ onake ũguo kũrĩ kaũndũ arereirwo kuma kwao internet ĩyo gĩũka ĩgwatanĩtio ta ũrĩa ngwetire ũhoro wa kwa Musa maraka ma Musa matiaumĩte harĩ we nĩguo maumĩte kũrĩ babu zao na waganu ũthiaga nginya rũciaro rwa kana ũgakuo
Thiaga ũgwatanĩtio nginya rũciara rwa kana. Ũndũ ũyũ wa kũrumwo nĩ ithe agetagwo indo icio ageragwo ndagĩrĩire ndarĩ hakiri. Ciugo icio no wekĩre mĩhaka na ũndũ wa kwĩhoka Mwathani. Nĩguo. Tondũ Biblia igĩte maũndũ marĩa ma tene mathiru, mũndũ arĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ maũndũ ma tene mathiru nĩ mangĩ merũ. Etĩkĩre nĩguo kũrĩ no kuma hĩndĩ ĩyo. Nĩguo. We ake foundation njega thĩinĩ wa family. Na thi kũrĩ andũ a Ngai arĩa mena hinya. Gwĩre ũndũ ũmwe mũndũ gwĩtwo Shohi. Mũndũ gwĩtwo nĩ arumire ciana ciake kũrĩ ciana atire ciana ciake cirathime. No mũndũ gwĩtwo Isaac. No nĩ Isaac kana ndirarika kana Isaac kana nĩ we wetire ciana ciake nĩ Israeli. We ciana ciake nĩgetha cirathime 12. No first born yake nĩ arakarire nĩyo mũno. Nĩ kwa ensure wake. Akĩmĩruma na tondũ arĩ na greatness akĩmũruma ciugo ciarĩ nditũ mũno. Nĩguo. No hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Ruben akũrire nĩ acokire gĩcemania na ndungata ya Ngai Musa. Na ciugo iria arĩirio ikĩwithitũrwo nĩ Musa. Na nĩ ngwĩra ndĩrariganĩrwo rĩtwa rĩu. Arĩtwo Jared. Jared ngũmwĩra atĩrĩrĩ. Ũteithio wake wa kũitĩrwo ciugo icio tondũ cimume thutha. No ihote gũthirĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩguo. Ũcio angĩguhĩrĩria kana twaranie no ndĩmũtare kidogo. Na tondũ nĩ madĩna madarenda cigatambio makĩria ma harĩa ciana ciake cirĩrĩ. Yes. Ngwĩciria no wegeke ũguo ũrauga akwarĩrie na ningĩ advice akwarĩrie mũno. Ũcio angĩnjaria tondũ ũcio rĩ nĩ akũbatara that bitterness ndĩkaikare thĩinĩ wake. Nĩguo. Tondũ atambukisha watoto wake. Nĩma. Na kĩrĩa handĩirwo ndagetĩkĩ kũhanda kũrĩ ciana. Nĩguo. Yes. Rĩu Reverend no amenya tabarĩra ĩno ĩkoragwo nyonaga ta rĩngĩ nginya thiaga kũrora mathaa ngarigwo atĩrĩrĩ ikaitwo mathaa kana namna gani. Tondũ ũthiaga ũguo ka enjoy ũkakorwo nĩ ũkuirwo ũkariganĩrwo mathaa nĩ mathire. Nĩma matengera ithaa rĩgathira tũkona tarĩ ndagĩka nini. Ithaa ritũ nĩ rĩainĩkĩrĩra. Nĩ ndona ndĩrathira Shohi. Na ngwĩciria next week Ngai ateithie nĩ tũkoerera kaũndũ kangĩ. Nĩtũkoera kaũndũ kangĩ karĩa Ngai egũtũteithia. Mũndũ ũngĩkorwo ena kaũndũ kegiĩ topic ĩyo kaũndũ angĩenda gũkorwo agĩka atĩ nĩ njũĩ nĩ egũkwarĩria nĩ ũgũtũhe namba. Nĩ ngũheana haha. Ngũhe kamweke gaka rĩu nĩgetha ũtũrĩkĩrĩrie na ũtũhoere ũcoke ũgĩtũhe namba na ũgĩtwĩre kũrĩa ũtungataga. Thengiũ mũno Shohi. Nĩracokia ngatho nĩ tondũ wa mweke ũcio. Asante sana. Na ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria gĩtagwo Reverend Mwangi. Yes. Hunjagia na Christian Foundation Fellowship kana CFF. Na tũkoragwo Kahawa West. Ũngĩũka harĩa thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta Referral. Nĩguo. Ũguo area nĩho kanitha witũ ũrĩ. Nĩguo. Na njugire Wednesday nĩ tũkoragwo ofici ũmũthĩ ũkuma thaa 2:30. Mũthikĩrĩria witũ angĩhũra nĩ ngũmũdirect harĩa ofici ĩrĩ. Nĩguo. Na no agĩũke tũteithĩrĩrie tũgũtũrera na mũthuri ũcio woria kĩũria kĩa bata mũno. Nĩguo. Na gĩa kũhota kũrehe kĩhonia thĩinĩ wa family yake. Rĩu ngwenda tũhoe. Nĩguo. Nĩgetha ngĩcoke ngĩheane namba Shohi. Asante. Na no nyende kwĩra mũthikĩrĩria ndaheana namba nĩ atige kũhũra tondũ thaa ici ingĩkĩambĩrĩria kwaria na nĩ thaa njega cia kũhoya. Nĩguo nĩma. Rĩu no akĩhũre na hau mũthenya kana akĩandĩke ka message. Nĩguo. Na rĩngĩ mũthenya nona ndĩkĩrĩ na andũ kanitha-inĩ koguo nĩ kaba akĩandĩke message-inĩ. Ka message nĩko kega nĩguo. No akorwo nenda gũka yo nĩ nguoya. No ya kũnjũria ciũria to mũthĩ no nemwo nĩ gũcokia. Nĩguo tondũ ũrĩ na andũ angĩ kũrĩa ũratungatĩra. Mũthenya nĩ ngũkorwo na andũ. Nĩguo nĩma. Reke tũkĩhoe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twacokia ngatho mũno tũrĩa tũgũkũhoete haha mbere Mwathani. Nĩ watũhe mweke Ngai witũ wa kwaranĩra mũthikĩria witũ. Noguo tũracenjania ciugo na Shohi nĩgetha twake mũthikĩria witũ nĩgetha family tuke cia kũrũgama. Nĩtũĩ mĩciĩ ĩkĩhona Ngai witũ na bũrũri witũ nĩ ũkwagĩra. Na ũrĩa andũ mena morũrũ ngoro-inĩ Ngai nĩ megũthira nĩ tondũ mĩciĩ yagĩra Ngai wa matu-inĩ. Nĩ ũgwatha kĩrathimo na watha kĩrathimo maũndũ marĩa tũtarĩ namo Ngai witũ nĩ mekũgĩa na hinya na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũtũũra mũtũũrĩre Ngai witũ wĩriragĩria tũtũũre. Nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai mũtũũmbi nĩ tondũ nĩ wĩkaga maũndũ macio Ngai. Rĩu Mwathani tũrenda gũtigana haha na Shohi. Mbere nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa mĩtambo ĩno mĩhũrani Ngai wa matu-inĩ. Mũthamaki wĩtĩkĩre kũmĩrathima ĩtũũre tondũ nĩ kũhete mweke Ngai. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Baba wa matu-inĩ. Twenda gũkũhoya mũthenya ũyũ warĩkia gũtũhe. Mwathani ihingũra mĩrango ya rũcinĩ Ngai tũkĩona mĩrũri ya riũa.
ona makindu garigana muthikiria witu rucini rwa muthe amakiria uririkana family icio irathingitha ni tondu wa kwaga itugo icio turagweta na ingi nyingi muno Ngai wa matuini nitwakuhoya muthenya wa muthe baba tuonekere Ngai tuhotanire ona guturuga nitugucemania na kanitha-ini mwathani utangituhe uge tutingihota Ngai wa matuini tuma Ngai tuone ciugo iria ciikanagira hinya ni tondu we ni twiciragia meciria mega na mathayo tũrĩa kũrĩngĩra ũgũco tũrathima muthenya wa mũthĩ mwathani ũrathime muthenya wa mũthikĩria Ngai wa matuini akiumagara ugĩte tũtiumagara tũgĩcoka Ngai ni wakorwo hamwe na ithuĩ ona cohi Ngai wa matuini akiumagara mũthamaki nĩ ndahoya wĩtĩkĩre kũmũrathima gũtingĩaga ũndũ arũgamĩtie ngoro-inĩ yake Ngai wa matuini tĩkĩra kũrũgama nake nĩ tondũ Ngai nĩ atungatagĩra andũ aingĩ hĩndĩ ya ũkaha mĩtambo-inĩ ya Inoro nĩ tũrathime ũtigani hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre Ngai kũrathima atongoria othe a Inoro kwambĩrĩria SK Macharia na family yake Ngai tondu niwe utumite murango uyu korwo wiho ni ndu uria Ngai wa muhaire kioneki giki mwathani twacokia ngatho ni twagutia Ngai tukihe mutho watuhe muthenya ungi no tugacokia ngatho itho wa maraho maitu tondu we utuheaga mithenya niturathime tugitigana cohi mitambo ene thina mbere kwitikirika bũrũri witu na nja Ngai wa matu tondu wi mwega na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Asante sana Bishop. Yes. Twacokia ngatho muno ĩ niguo. Thank you very much. Riu namba yaku na kuria utungataga? Namba yakwa nĩ ndĩrakĩriganĩrwo kwa ricohi namba yakwa nĩ 0721 936 yes 332 0721 936 332. Thank you so much. Yes, kanitha noro haria bypass haria kiria Kahawa West Kahawa West aurifaro yes hau niguo hau niho tuthomagira muthikiria witu no kiono muthi twi ofici na muthikiria ukatuguteithia muno makiria cohi niguo nima ritwa riako tware David Mwangi na asante sana kwita tambwe ni kindu kia bata muno ni wega riu na mungicemania na mundu ndangirigo no ucio. Thank you sir utinde wega Ngai akurathime Ngai enda kiumia kiria kingi no tukonana. Thank you muno nawe utinde wega cohi Ngai agwike wega. Thank you na Ngeithie unginyerie kuria shirika CFF kuria Kahawa West makinyeria wega muno cohi. Asante sana. Ende mweyo ni njuyo no gikoni ukorona kanitha ri mugi tucera andu marore mundu twaragia nake ri ni ndikumirira itegukwira o uguo pa ndikena na mugambo waku ni witikirikiraga muno cohi ni mugambo muno igwikaga kiaria mundu na oru wa ngoro niguo ngoro yaku ni theru muno no turi andu ucio ni getha Ngai aturi akurathimite. Amen, amen. Thank you muno ntwakena. Thank you, God bless you tinde wega. Asante good day. Thank you. Ucio tuma nake tago Reverend David Mwangi ni muthuri mwega muno muthuri mugi maundu megie muciĩ ri ungimeciria rimwe no ukinye handu nawe uge maundu megie muciĩ matirabatara by the way muciĩ ugire kumenya muciĩ ni mwega kana marriage ni njega kana kuringana na woni waku tani urecaria mundu wanatigana na mutumia yes resound ya mundu muciĩ wake wa breakire either mahitia make kana mahitia ma mutumia tani urecaria you ask the opinion etha kenda na ina ndagĩka 6. Good morning. Ndĩraikarĩte thĩ o handũ ngĩtarania ndĩraigua roho-inĩ wakwa ngĩthĩnĩka na ndeciria oroko nĩ ũtũũro wakwa ndĩrona nĩbataire ngwĩre o Ngai kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩwĩcokerire mũno nĩngeragia mũno ũtũũro-inĩ ũyũ ona ngerutanĩria ũtungata-inĩ nĩnjĩraga andũ ũhoro wa ũtugi waku no harĩ na ũndũ ndindĩkanaga naguo kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩwĩcokerire mũno
ndĩkanie ahorĩrĩ ndeharĩria kwĩgwatĩra ũndũ goko gathararĩria irathimo kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩwĩcokerire mũno tirĩa mbere na tirĩa kerĩ ndanona ũhingũrĩire mĩeke ona mĩnyaka no hena ũndũ araũkagoka ngũtha muoroto wakwa wothe ũkaringaiga kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩwĩcokerire mũno gĩcoka gĩaku nĩ kĩrĩ na ũhoti guoko waku Jehova nĩ kũrĩ hinya kũu igũrũ mũno nĩ ũgathagĩrĩrio tondũ gũtirĩ ũndũ no mũkũremaga kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩwĩcokerire mũno kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩwĩcokerire mũno kwamũkĩra rũgambi ikara naniĩ rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 279 hash ikara naniĩ nĩ ũtukũ mũno ndũkandige nduma-inĩ Ngai ũteithio wakwa umaga kũrĩ we gĩtugĩ kĩa mwaki kara kwamũkĩra rũgambi ikara naniĩ rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 279 hash Hii ni the month of love na mapenzi ni ya moyo, lakini pesa ndio mabawa. This month Mpoa lazima ajue she's a queen of my heart. Nataka kumtreat to a romantic dinner, movies, date night, vacation, gift kibao, lakini mfuko jo goja, si mimi ni rubani wa mapenzi. Kuwa rubani wa mapenzi on shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ. Tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Angirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ
ũndũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma ndigandĩka mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kenyitanĩra na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
ona mĩthabibũ ya kwĩhoheane gũciara meciria ma mũndũ marigagwe kũrora naku maririkanie Ngai augĩte ndagatũtiga no nĩarĩũkaga Ngai ũcio ũngathanagĩka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ ũngĩgakinya wone Ngai wariganĩire ta Isiraeli ũgaikara mũno kombo-inĩ wabegwo ciraya kũu nduma-inĩ gũtumanu ũtheri wake wamũrĩko karegeanya no nĩarĩũkaga Ngai ũcio ũngathanagĩka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ nĩarĩũkaga Ngai witũ nĩarĩũkaga ndagacererwo irĩko cia Ngai augĩte nĩ na meni no arĩ kuoya na guoko gwake kũrĩ hinya nduma noyo tuku rũcinĩ no kũrĩ gĩa ngemi ciagĩgũtwara nginya harĩa ũbatiĩ gũkorwo no nĩarĩũkaga Ngai ũcio ũngathanagĩka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ no nĩarĩũkaga Ngai ũcio ũngathanagĩka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ no nĩarĩũkaga Ngai ũcio ũngathanagĩka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twĩrĩire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ Oh yes, rwĩmbo rwega mũno mũno rũrũ rũinĩtwo nĩ Beni Ndung'ome na madam ũgwĩtwo J Wambui. Rwĩmbo rwĩtagwo nĩarĩũkaga. Oh yes. Rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 9:22. Yes, tũgĩthiaga ora na mbere na no wega ngũririkanie wega wĩingĩre kũrĩa gwa star 770 hash. Kũu nĩ gwa cheza kũrĩa gwa cheza ũraingĩra ukareka mashini ikurutira wira ntondu mashini ya cheza irakuhe mweke wa gukorwo gikirwo thuthuria waku mwega ni kindu gigwitwo AI
ugagikorwo ukigirira beti yaku na wina mwihoko ati beti yo yaku ni gukorwo gikuhe mweke wa gukorwo ukihotana ni tondu kwina quick bet, kwina single bet, kwina multi bet. We no kiri urenda bata ni uhinya *770 hash ureke AI irute wira na hatiri ati undoge ni kuingira kuria gwa cheza ukareka AI igakurutira wira na ugakorwo wewe mbere ni *770 hash ugakiririkana ati ciuthi no igukwire meciria ndugathake utari na miaka 18 na guthi na iguru na cheza ni jitikirie ni BCLB license number ya BK 0000856. Yes, na turioro hau nguririkani uhoro wigie kuingira kuria gwa shabiki.com. Yes, ingira gwa shabiki.com uthio thake mithako iria wendete utwarithie gatege ukorwo niwe highest multiplier. Ni tondu ni ugukorwo na mieke mingi ya kwihotanira ni tondu oro muthenya kwina ciringi 50,000 na ciringi 500,000 oro kiumia. Koguo we ni njui no wende na no uhote kwambatia gatege ugatware oro vio ukorwo niwe the highest multiplier. Uhetuke na 50,000 gukiuga ni gutuka umuthi na kiumia giki gigithira uhetuke na 500,000 Kenyan shillings. Thino gigukwira meciria thaka wina uigirereki yothi gike gitiagirire kuri mundu takinyetie miaka 18 na shabiki.com iramatagwo ni BCLB license number ya PG 0001082. Tha kenda ina ndagika 24 deda riri ikiuga ni kwihanda na nuthu uguo tha kenda ri ikiuga ni kwihanda uguo na nuthu joe thimu ciaku jigwe kana warahukire na muno ndenda kwamba kumenya ka no kuraura kwanyu na kondoria tito wa cai kana Nairobi no iraura ai ndakigana kunjokeria no ndenda muno kumenya no kuraura by the way kana nigikiire tondu reke ngwire mbura iria iningire ngiingira ai ndienda itheru nayo ona kavanyume guku tha inya we abana ndingirigwo ni mbura iyo ritaringi we uraumoro haha parking kuingira haha is a problem bana ndingĩtĩkĩra kurĩrwo rĩngĩ koguo tanjĩra by the way kana kwanyu no kũraura kana gũikarĩte atĩ niĩ nĩ ngũkena ndaigua kana kwanyu no kũraura nitasikia mzuri ngũigua wega no mũnyandĩkĩre kũrĩa gwa 22989. muthegi waku no shegete befanya koro yakwa akinya ukaiguaga kenda ya igoro ya mathena rekaga kanua gakwa gakoigaga baba ndungata yaku nĩ ngenu.
ngendo ciakwa kwĩhokete na ndũrĩ wagakũthikĩrĩra kĩndũ hakinya ũngaiguaga kĩnda ya igũrũ ya mathĩna rekaga kanua gakwa gakoigaga baba ndungata yaku nĩ ngenu. Ciakwa ciothe na no gĩtĩo gĩakwa gĩothe kĩrĩ hakinya ũngaiguaga kĩnda ya igũrũ ya mathĩna rekaga kanua gakwa gakoigaga baba ndungata yaku nĩ ngenu. Wabateire maini Oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Geita maithori ndagutuira ndimunyinyi wanakeini irora mbere ngiona nduma nogithikai kuriurioi rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya Karira maithori maingĩ nogithikai kũrĩũrĩo rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya kawe ũrĩ reke ngwĩre tiho rũciũ ũgakorwo. Mamurage na makemwendia atueke ngombo nogithikai kuriurio rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya
kiagĩra rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhinya kawe ũri reke ngwĩre tiga rũciũ ũgakorwo rĩ hĩndĩ twariaga gatheria andũ aitũ tugakoma no rũciũ rwitũ rwarĩ rwega tondũ Ngai atũraga muoyo rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩre hinya kawe ũri reke ngwĩre tiga rũciũ ũgakorwo rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩre hinya kawe ũri reke ngwĩre tiga rũciũ Oh yeah, so tumwetaga Johnny Ndungu rwimbo rwitagwo rũciũ rwaku. Rwimbo rũu rũkũ-inspire. Let it inspire you. The rũciũ rwaku nĩ rwega makĩria na nĩ rũthaka makĩria na nĩ rũkagĩrĩra. Bata no wĩhe hinya na wĩyũmie na wĩtindĩke nake Ngai rĩ. Ngai no kũruta ũcio ũngĩ. Good morning, kwĩrwo atĩa? How are you doing? Ndenda kũigua kana nĩ warahũkire. Hello. Hello. Kwĩrwo atĩa mũnene wĩ mwega? Ninde mwega muno kwa watu makirenyaga. Karibu sana. Tũgwĩte atĩa we? Oko nyitha Njobi wa Mukindũri. Aya, wĩtagwo Njoki wa Mukindũri? Wa Njobi wa Mukindũri. Oh. Wa Njohi wa Mukindũri. Wa Njobi tawe. Wa Njobi tani? Yeni wa Mukindũri. Karibu sana wa Njohi wa Mukindũri. Ndakena muno wothe nĩ kũingĩra Njobi. Karibu sana. Urenda kwarahũra ũ? Enda kwarahũra mũrĩithi wa Akiamũtuĩra. Ati urenda kwarahũra ũ mũrĩithi wa Akiamũtuĩra? Na mũndũ wa muna wa muna. Na wa muna wa muna. Aruse wa ciana kũrĩa Kĩrĩnyaga. Njoke ngeithie mũndũ ũngĩ ũrĩa wa kũrĩa Tũbĩrĩkue. Good. Mothe ndamagĩithia mũno. Thengio mũno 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 mũno. Ndakena mũthĩ nĩ kũingĩra. Asante. Aya. Ndenda twaranĩrie nawe. Jarĩria 0722200720 0722200720 Jarĩria jigue. Hello Inoro. Hello. Sorry. Kwĩrwo atĩa? Ehe. Karibu sana Wavuraji. Karibu sana. Urenda kwarahũra ũ? Neshira papa. Wagua Beni. Itawa Marogo. Ndeye Umeke. Kama na kanero wati Boroa. Na Doni Githena na Beni Githu. Kama na ni dawe kula Kĩrengero. Kama sister ni na Beni kula Kĩrangari. Gĩkũyũ. Othe magũkene gũkĩra hamwe na tũkaneke wa kĩrĩa wa Marigiti. Wagũkene gũkĩra ũtindie wega. Good, thank you. Mũthenya mwega. Aya, 0722200720 0722200720 Jarĩria. Nĩ warahũkĩte we. Hello Inoro. Hello. Atĩa mũnene? Niĩ ndiĩ na kaũru mũnene. Niĩ ndĩtagwo Mũgo wa Binda niĩ. Kũrathiĩ atĩa kũrĩa ũrĩ Mũgo witũ? Gũkũ kwanja ndiĩ kana nĩigua yurĩte. Ĩringanĩte kũringana kũrĩa Kĩnyona? Ona gũgacoka gĩa Kĩnyona rĩ. Rathimĩtwo kũrathimwo ĩ. Nĩ kiure nĩ rekwo yure. Mũthĩ gũtũrathika mwanake mũthuri witũ wĩtagwo Dikoni Mwangi wa Kamũgacĩ Mũiria ĩ. Dikoni wa kanitha witũ mwega nĩ tũkũmũhurũkia ĩ. Nĩ akĩhurũke thayũ. Tũmũgĩra harĩa hetagwo Gĩthumo Mocarĩ.
Nĩtwega. Nĩguo hatiri ati undu ungi. Rĩu mũndũ wĩtagwo Akamano wake njoyo kĩrĩte gũkĩra ĩ. Maina wa magũrũ na mũndũ wĩtagwo wa Gacere mũkuriba mũrũngarũ Nĩguo. Ya ngoma mũkonda kariganĩra na mũndũ wĩtagwo Njũgũna wa Leco gĩthimũ kĩa Noe. Ĩ. Mano ina ina thakeo kwa Katina University. Aha. Mwaigi wa Njũgũna kesho okĩte gũka Nĩguo. Na mũndũ wĩtagwo Njoroge wa Mĩguĩri. Ha. Acio othe makĩara ũkana mwana wa Beni wa Matara. Asante. Ukigĩa na mũthenya mwega. Good. Ucio nĩ mũthuri wa kũrĩa kũndũ gũgĩtwo Kenya. Hello. Sorry. Wero atia Tito? Kora mũno bana witũ Indio gũgũtũtikire na thayo biũ twambura nene. Aya no ĩraura nginya ndagĩka ĩno. Iurĩte mũno atĩwĩte haha. Ngai nginya thaa ici. Nginya thaa ici ndakwĩra. Rĩu nĩ kuga ndirainũka. Nĩũkũgera haha ũringe gĩkombe mani. Ona hakumĩra rĩu tiga ũguo kuma studio nginya harĩa ngari irĩrĩ. Mũndũ nĩ aronera. Ndakwĩra nginya kwarahĩte maria. Anyway, hatirĩ ũhoro. Gũtigũkĩũria nĩyo tũragia. Nĩtũrahoyaga. Tirĩ ũndũ ũngĩ twarahũrane. Nĩtwarahũre mũgwambi ndamũigua kũu Ya papa arĩ mũrũngarũ na Jeni wa Gĩthĩga Wakamano nake Kenya Mwangi Ndawa na Furaja wa Kikopere. Kĩrĩnya wa Hiroti na Njoroge wa Kĩhuyo. Ndĩye Menge na Matũngũra rĩ Nyonjoro Othe nginya Thauri wa Injinia na Karĩnjai na Basagatibarĩ. Kabisa. Tatijie thayo na Kanyeki wa Thabibũ na Kenyatta wa Macungwa. Na Kenyatta wa Macungwa na Kĩhĩngo wa Itũngũrũ Kai munaga ngũ ndaigua tarĩ mũndũ ũratũra ngũ hau. Aca nĩ Noigua ndawa ĩrĩa yendagio nĩ Kimu. Ndawa. Rĩu nĩwe nĩ iye nĩ ũrathondeka nĩwe thondekagwo ũguo. Haya nĩ mĩtĩ ĩbecũragwo. Aca nĩ rĩrĩ. Nĩ njinja. Na ndimũ na andũ ikarũrwo. Igatherũkio. Nĩ ndamĩona ndawa ya homa. One ĩrĩa iguaga Kimu wa ndawa endagia. Rĩakĩgeithie mũno rĩageithĩke mũno. Nĩwe nĩ raturwo ũrathondekwo rĩu. Asante sana. Thank you. Thank you mũno. Ũcio tũmwĩtaga Tito wa cai akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Marigiti na no ndĩrakĩigua agĩthondeka ndawa cia mĩtĩ. Ndawa nĩ mĩtĩ kana ama mĩtĩ nĩ ndawa. Aya hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu tũrathiĩ wega mũno. Thaa ici nĩ thaa 9 na ndagĩka 40. Karibu sana. Put your
wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Isoka ire gothira hinya weru-inĩ ũyũ ndiarĩ ndũrekwo niĩ ndathiaga Kanani gũkũ kwarĩa kũhĩtũkĩra destiny harĩ Kanani hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya na ruoko ũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elijah kiuma Karimeli akigeye nyage tengera kule paradisi ya Ambu korona uningere kiamai no ndware nginye na ihenya nyume ani endoraga anite tanda korogeirwo ninjue na mati ya hudho no ange utheka hinya waku no njoe unjikie mbere thina wapocoke na thutha hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya na ruoko ũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elijah kiuma Karimeli akĩgeia nyage tengera kũrĩ paradisi ya Ambu ngoro yakwa nĩ mbarathi ingia na isa no nĩ kwĩragwo kũrĩa ũruĩ na matigo kĩenda kwa mwene ngoro nĩ mũtumie na nda no amenye no mĩeri kenda acogie mwana na gĩkeno Jehova njeroheria hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya na ruoko ũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elijah kiuma Karimeli akĩgeia nyage tengera kũrĩ paradisi ya Ambu ndĩrabatara hinya mwerũ ndĩrabatara ihutia rĩaku gĩa hinya wa gũkwamũka njoyo nĩ guoko kwa Jehova mathagu mamere mangĩ ngie na wĩthĩta wa nderi nyumbuke hĩtũke thĩna ũyũ nyonaga mbere yakwa hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya na ruoko ũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elijah kiuma Karimeli akĩgeia nyage tengera kũrĩ paradisi ya Ambu hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya na ruoko ũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elijah kiuma Karimeli akĩgeia nyage tengera kũrĩ paradisi ya Ambu Oya socio tumwetaga Sami Irongo rwĩmbo rwĩtagwo werũ-inĩ werũ ũyũ na nĩ matũtigo gĩikara werũ-inĩ ũcio rĩngĩ nĩ tondũ Ngai nake nĩ egũtwĩka wega na no egũthiĩ agĩtwĩkaga wega ona makĩria thank you mũno mũndũ gwĩtwo Tom Kangethe asante sana ndakuona
Aya ndona mundu gwitwa Kamano wa Kirere, thank you very much. Arajire mitambo-ini muno ya tuthikiriria ajadi morahurire patron Dr. James Muriithi wa Kang'ara HSCOGW na mamu wao gwitwa Agnes Njoki Kamano na derode mageithie muno. Rĩu niĩ hatiri ati undu ũngĩ nĩ kumagara rĩu ndenda gũkorwo ngiumagara. Mũndũ gwitwo wa Karura nĩ arĩkĩtie gũkinya studio. Good morning. Good morning. Good. Nĩ wakinya? Nĩ ndakinya. Njewe hana atĩa ngũmĩtigĩte ĩthũkĩte ũrĩa ũũ atĩ ndikwenda nginya kuona nja rĩngĩ. Nĩ mbura ĩrĩa kurĩte. Theci gucie nĩ ũgunyu ũrĩa gũkiurĩte. Ũtukũ guothe nĩ gwatire gũkiura mĩena mĩingĩ. Kurĩte mũno. Tondũ no kũgunyu. Kũrĩa Nyandarua kwanyu ũkĩigua rĩ nĩ kũraura kana ũraigua gũikarĩte namna gani? Ndiũrĩa rĩratuĩria. Actually diurĩti ũhoro kana nĩ kũraura kana gũtiraira. But I think nĩ kũraira. Nyandarua kũgĩa kũndũ nderwo gwĩtagwo Embu. Embu gũtiurĩte. Ona kĩ? Embu rĩ gakujanyesa. Kana nĩ maraiga nguruko. Ndĩtingĩaga mwena ũcio rĩ ndingĩaga ĩmwe kana igĩrĩ. Nyina ũrĩa angĩcioka rĩ tondũ no mũigithia kũu nĩguo ndomũrie kana nĩ acionaga mĩena ĩyo. Nĩakũhe ũhoro ũcio. Nĩagũkwĩra rĩu rĩ ndũkĩgĩe na mũthenya mwega mwĩna mũndũ gwĩtwo Mama Wangeci. Asante. Mũgĩtindĩke tabarĩra ya thererũka wega. Asante. Ngai enda rũciũ no mũthenya tũrokanĩre. Thank you. Asanti utinde wega na Ngai akũrathime. Muthikiriria nawe ukigena na muthenya mwega. Ngai akwende na gwike wega. Have a good day. God bless you. Utinde uria ukwenda na Jehova akinyanirie kiroto kiria wina kio. Kiu aroka gukorwo giukira wina kio ri Ngai agikinyanirie. Tuonane siku ya kesho kiroko gia tene. Have a good day. Wenda kuneana karugendo kawitikio wetagirira Ngai utoyago kare matuko maingi utari toro ugiciria thamiri yaku nekwira ngendwa goka kamwihoko gakanyio kaigua kunoga notana kwa ngoro agakoya na iguru ringi ahanginyite timonyaka ni thogora tenaire maitangĩhota kuonia andũ atĩ Ngai agacihumbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku arutwo a Jesũ kwĩndĩ mehingĩire kanyũmba-inĩ marigĩtwo megwĩka atĩa maike maitho nja makona oragani oria tono na igo itwĩtĩire na itana twa Jehova kahotana agatũtua wĩira mwerũ ngĩthomeka ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tenaire maitangĩhota kuonia andũ atĩ Ngai agacihumbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ahanginyĩte timonyaka tenaire maitangĩhota kuonia andũ atĩ Ngai agacihumbĩra na thangahotana icoki rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ĩgithĩ kwendwo nĩ Ngai nĩ kũrĩ cama nĩagũteithagia andũ othe meroreire agagũkinyia kũrĩa thũ itenda gũkinye namo makũmbĩ makwaka maiyũria ũtonga hingo ciothe ikahingũka ũgatherema o ũndũ wambia agatũma ũkinyanĩre ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tenaire maitangĩhota kuonia andũ atĩ Ngai agacihumbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki
icokiria ngai nĩ yothona nĩ nyoroku rĩrĩ igũrũ rĩrũ rĩgakũhingũkĩra kĩrĩa ũnogete nĩ gweterera kĩhingio ũkariganĩrwo nĩ irema na nguraro kĩrĩa wahanda ngai akĩhũrithie maita ũkerira matukũ mothe ũkirĩrĩirie kana wĩrire kũmenyana na mũkũũri ahanginyĩte timũnyaka nĩ thogora rĩna irema itangĩhota kuonia andũ othe ngai agacihumbĩra na tha ngahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria ngai nĩ yothona nĩ nyoroku ahanginyĩte timũnyaka nĩ thogora rĩna irema itangĩhota kuonia andũ othe ngai agacihumbĩra na tha ngahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icokiria ngai nĩ yothona nĩ nyoroku Weru
Asante sana Judy Masila agitukinyire wega cihadite wega thaa 10 cia rucine thiini wa tabarira ya guthereruka Good Morning muthikiri wa Inoro hari hothe ukiri thiini na nja wa bururi witu wa Kenya thikiri gunyite ugeni rucine rwa muthenya wa umuthi ari muthenya wa Wednesday ni Wednesday ya muthia muno makiria ya mweri wa keri tugicokeria Ngai ngatho muno makiria ni kureka ona mweri uyu uthire wega no thire na thayo. Karibu sana ni jitago wa Karura wa Nyuto na twina one and only Wanjiro wa Fausto. Good morning mwathani agoshwa mwihoko ni ati wi mwega urairie thayo na riu ni warahuka wina Ngai thiini waku na ni wihariirie nigetha tuigue kiugo kia Ngai ni wihariirie nigetha tuhoe hamwe na makiria turathimwo turi hamwe tukihoera muthenya wa umuthi tondu uria tuhotaga kurathima muthenya ni Ngai uria tungihota gukurathimira muthenya waku na gukuhitha ni mwathani ni tukuhoya kuhithwo niwe na makiria ni tukuhoya muthenya wa umuthi utuke wega no tino ukorwo uri muthenya wa mwanya ndukahanane na mithenya iri ingi ukorwo uri muthenya wa mwanya muno makiria Otogo akarura koragitwira umuthi tariki 25 mweri wa February 2026 tukera Ngai ni thengio ni undu wa Wednesday ciothe atuhete mweri wa February Wednesday ciothe inya ikirathimo. Amen and amen and amen. Tukoba turugishiro itha tucokereri na koguo ndugathi kuraya muthikiriri wa Inoro. Kwamukira rugambi ikarana ni rwa kahura thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860 279 hash ikarana ni leo tuko muno doka dige tumaini Ngai o teithio wa umaga kwamukira rugambi ikarana ni rwa kahura thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860 279 hash kwambiriria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucine nginya thinacara cia rucine tugithereruka na nie Wanjiro wa Fausto. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. O rucine gwathera
tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bururi wagire no nginya mumiurire no nginya andu matige kugutara. Tabarĩra ya kuhagaria tukurehagira maundu megi uthii wa na mbere. Koro bunge ne thiaga online o muthenya rĩngĩ. Tunengerwo budget ya digital. Uteti utonga wa bururi agirathi icicio iciongereirwo 200 per kilo. Kumaanisha mundu na container mundu ari ari igoti rĩa 400 kuriha milioni 6. Urimi oro ndomwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa keri, rĩa gatatu ni rĩa ndereti na rĩa kuinikiriria rĩa muthia tugithie mawira-ini maitu. Hado tinde guku no koye turaria ri. Niki gutuma thirikari kamukujita yo jikare thia njute maoni makwa. Kenyitanira na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kuhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Wakati wa Ayubu ulipo mtambulisha, hapo ndipo ninajua wewe ni Baba. Wakati wa Ayubu ulipo mthibitisha, hapo ndipo nilipojifunza kuwa ni Baba. Wakati wa Ayubu ulipo mkamilisha, hapo ndipo ninajua wewe ni Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Peke yako nimejua wewe ni Baba. Nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Kama ulivyoruhusu mabaya yaje kwangu, ndivyo uruhusu na mema yanifuate. Kama ulivyoruhusu aibu ije kwangu, ndivyo uruhusu heshima inifuate. Kama ulivyoruhusu magonjwa yaje kwangu, ndivyo uruhusu uzima unifuate. Kama ulivyoruhusu mabaya yaje kwangu, ndivyo uruhusu na mema yanifuate.